Irama de Gaida,
Ibu kuine ya mwao ina tondu munene nani gyore moigwana uratutire Niko asinia biso humaina niko mwaneta okena nigetha tuhoe Wahoerwo nĩ gwĩtĩkĩria evangelist witũ wa Bĩithi ngũhe ndagĩka ithano kĩo twarĩrie kiugo kĩa ndagĩka ithano twarĩkia ũguo no kũheana mũtaratara ũrĩa tũkuona mwĩrĩ Mwathani arogoco Ngai tũhoe Ngai mwene hinya wothe we gũtũũraga muoyo Ithe witũ nĩ tuoka mbere yaku na mbere ya Mũrungu Jesũ Kristo oba tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ gũtũkinyia hau tũkinyĩtie Ngai witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rũgendo rũrũ Ngai witũ Baba o ta ũrĩa watũheire wĩra ũyũ Mwathani nĩ tũragatha rĩĩtwa rĩaku na tũgakwambararia mũrĩithi mwega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte gũkinya harĩa hagĩrĩru na kũrĩkĩrĩria nĩ tondũ wa hinya na tha ciaku ririkana kahinda-inĩ gaka Mwathani haha tũrĩ Jehova ũtwĩkĩre hinya maita hinya nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani coka ũririkane ndungata yaku tia kĩbishopu Ithe witũ Baba akomete haha Mwathani na nĩgetha Ngai Ithe witũ tũtuĩke a kũmũkua na gũthiĩ kũmũhurũkia o harĩa tũmũharĩrĩirie nĩ tondũ wa kwenda gwaku Mwathani nĩ tũretia hinya tũgagwĩtia gũtongorio nĩwe ona tũgagwĩtia Ngai Ithe witũ rũgendo rumanĩte na kwenda gwaku nĩ tondũ nĩ tumĩte kũraihu na nĩ tũgũthiĩ kũraihu ũke Ngai Ithe witũ Baba tũitĩrĩrie maguta maku ma thayũ ma wendo na ngwatanĩro twahoya ũguo tatũ-inĩ waku no Mũrungu Jesũ Ithe witũ nĩkĩ twahoya na twacokia ngatho amen Thank you mũno Senior Bishop ikara haha tungatĩri megũikara arĩa nao megũikara marũgamĩte ũguo mũthenya wao wa kũrũgama aya angĩ wona handũ gũikara thĩ ikara haha mbere hena iteti haiyũru wĩra ũyũ nĩ wa baba witũ ithuothe na arendete andũ othe nĩarendete mũhĩrĩga wa Sara wa Ibrahimu na nĩkĩo ndakiuga wambĩtie kuona kanya tondũ rĩngĩ mũhĩrĩga wa Sara no wage wĩra ũngĩ ũka ndagĩka ithano tu wona ndokĩra ũmenye nĩ ciathira karĩbũ mũno akibishopu nĩ ndakuona urũkĩra hau na Mwathani nĩekũmwĩka wega twahe o kaũndũ kau kanini ga gũtũmĩrĩria karĩa tũkwĩrwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai ndĩmũtarĩrie ũrĩa tũgwĩka Mwathani agocwo Jesũ akumio tũrũgame ndagĩka ĩmwe twĩne kĩbungo kĩa rwĩmbo ũnyite na guoko tikarage nawe ĩhuĩire mũtĩ Hey!
asifiwe. Rĩu ithuothe nĩ twahoya ihoya atĩ Mwathani angĩona ũru mbere itũ atũhithe. Arĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha. Kiugo kĩa Ngai kĩndutaga na gĩkanjarĩria ũhoro wa mũrata warĩ mũrata wa Jesũ na etagwo Lazaro. Na hĩndĩ ĩrĩa Lazaro arwarire, kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga mwarĩ wa nyina nĩ mamenyete ũrata wake mwega ũrĩa matumĩte na Jesũ. O ta ũrĩa na ithuĩ twĩna ũira wa atĩ mũthe ararĩ mũrata mwega na mũrata wendete thayũ na mũrata wendete andũ othe. Mwathani arokumio. Na hĩndĩ ĩrĩa arwarire agĩkuhĩrĩria gũtindĩkwo tu nĩ mwĩrĩ, nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ wa gũthĩnio na nĩ wa gũikara ũkĩnyarirĩkaga. Mũrũ wa nyina nĩ matengereire na magire magĩkaĩra Jesũ na makĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa maitũ nĩ arwarĩte. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Na rũgano rũu rwothe nĩ tũrũĩ. No nĩ harĩ kiugo ngwendaga tũgayane na inyuĩ kĩrĩa Jesũ amerire. Mwathani arogocwo. Akĩmera atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa macokire Jesũ akinya kuo, makĩmwĩra mũrũ wa maitũ nĩ arĩkĩtie kũhurũka. No Jesũ nĩ amenyete ũhoro ũcio. No nĩ harĩ ciugo amerire akĩmera atĩrĩrĩ, ĩtĩkiai na nĩ mũkuona maũndũ manene. Mwathani arogocwo. Agĩcoka akĩũria, mũthiĩte mũkamũiga ha? Nao makĩmwĩra ona nĩ anungĩte. No kiugo kĩa Ngai kĩnjĩraga atĩrĩrĩ, amerire atĩrĩrĩ, nĩ mwĩtĩkĩtie nĩ akariũka. O ta ũrĩa nĩithuĩ tũretĩkia atĩ mũthee nĩ akagĩa na ũhoro ũcio wa kũriũka hĩndĩ ĩrĩa maroho ma andũ arĩa atheru nao makagĩa na ũhoro ũcio wa kwĩtwo. Mwathani aroneneha. Na hĩndĩ ĩrĩa mamwĩrire maragia ciugo icio, Jesũ ciugo aririe akiuga atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo, ĩtĩkiai na nĩ mũkuona manene. Mwathani aroneneha. Nĩma nĩ tũtigĩtwo na nĩ marĩ twehereirwo nĩ baba witũ na nĩ twehereirwo nĩ mũthee witũ. No nĩ wega twĩtĩkie atĩ kanitha wa gospel ndũnatigwo wĩ ũtheri. Twetĩkia nĩ tũkuona manene. Mwathani aroneneha. Tondũ wendo ũrĩa mũthee arendete andũ othe naguo nĩguo tũgũthingatia na nĩguo tũgũikara naguo. Na hĩndĩ ĩrĩa athire agĩkora Lazaro hetwo na matama ma gĩkuũ, arogocwo Mwathani, akohwo wega na agakomio kaburi-inĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa etirwo, rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha, hĩndĩ ĩrĩa Lazaro etirwo o ta ũrĩa mũthee aretirwo, Lazaro nĩwe waiguire mũgambo wa Jesũ agĩtana na Lazaro agĩtĩka. Na Lazaro arĩkia gwĩtĩka, Jesũ akĩaria ciugo akiuga atĩrĩrĩ, muohorei. Mwathani aroneneha. Ona niĩ noguo ngwenda kwaria, tuge atĩrĩrĩ, nĩ tuohorei mũthee. Mwathani aroneneha. Bamĩrĩ na kanitha wothe na andũ arĩa othe twĩtanĩtio na mũthee, nĩ twĩtĩkĩrei tũmuohore nĩgetha ngahurũke na nĩgetha wĩra ũrĩa ararutaga na ithuĩ tũthingatie thayũ na wendo ũrĩa mũthee witũ ararĩ naguo, nĩ tondũ ararĩ kĩonereria kĩega na Mwathani wa muoyo aramũrathima. Hĩndĩ ya tene gĩthomo gĩkĩ gĩtirakoragwo gĩkĩamũra atumia, no baba witũ nĩ ũmwe wa kuga magakĩheo wĩra na agĩtiga mabanga akiuga matigathiage harĩa gĩthĩnjĩro, magaikaraga haha mwena-inĩ no makarutaga wĩra wa Ngai. Na wathoma Luka 8 nĩ ĩrandeithirie mũno. Luka 8 ĩroiga atĩ Jesũ atwaranaga na atumia aya na thĩinĩ wao nĩ atwaranaga na atumia na matangĩtwo hau. No kĩrĩkanĩro kiuga atumia arĩa Jesũ atwaranaga nao nĩ arĩa marĩ arute ngoma. Ũguo rĩu arĩa marutwo ngoma nĩ maraheo wĩra wa Ngai. Arĩa matarĩ ngoma ĩngĩmathĩnia makĩruta wĩra wao. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda na mathaa tũrenda gwĩtĩkĩra atĩ rĩu nĩ tũkwambĩrĩria kuona mwĩrĩ. No nĩ harĩ andũ me haha tũkwĩrĩte tũmaheo ndagĩka 5 anyina wa ndogo na nĩguo nĩ gũkinya marakinya haha nĩgetha tũthiĩ. Mũthiĩre witũ ũmũthĩ onokorwo nĩ tũgũtarĩirio nĩ transport manager, tũtikũrũgama handũ, no kũrĩa tũgũtarĩrio njĩra ĩrĩa tũgũthiĩ. Tũrĩthiĩ kũrũgama ona hau ika tũkũrũgama harĩa Jackson kana tũkũrũgama ha, no nĩ tũgũkĩrwo harĩa Gĩthioro, no nĩ tũkwĩrwo. Ndĩrenda tũgĩe na mũtaratara ũyũ. Andũ arata nĩo mekwambĩrĩria kuona mwĩrĩ, mona tone andũ a kanitha tũrĩrĩkĩrĩria na bamĩrĩ, nĩgetha andũ a kanitha makorwo makĩina rwĩmbo na arata makorwo maikarĩte hakuhĩ nĩgetha mateithĩrĩrie bamĩrĩ kũmanyitĩrĩra. Githĩ hau ti hega? Hau hangĩ ngwendaga okorwo he mũndũ ũtarĩ na ngari wa Steve weha transport manager witũ, okorwo ndũrĩ na ngari, mũndũ ũtarĩ na ngari wa guoko igũrũ
hau hena ũmwe no ũmwe tũtarĩ na ngari hena ũngĩ sawa nĩ ũndũ wa mathaa reke njĩtĩkĩrie tũgĩe na ihinda rĩa kũhoerwo twana mwĩrĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka no gũthiĩ na tondũ twĩna kĩbishopu haha nĩngwĩtĩkĩria ũke haha baba witũ tũhoere na ũgĩtũhoera twĩtĩrie rũgendo tũhoere rũgendo tondũ twana mwĩrĩ tũtirĩcoka haha no gũthiĩ tũrĩthiĩ githĩ hau ti hega tũtikĩmũhũrĩre rũhĩa gĩũka na ũkĩgweta rĩtwa Bwana asifiwe. Amen. Ndamugeithe inyothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwega. Rĩtwa nĩ Archbishop Daniel Ndung'u kutoka Buruburu. Bwana asifiwe. Amen. Na mũthuri ũyũ ũkomete haha niwe ũranjitĩrĩirie maguta ma gũtuĩka Archbishop. Bwana asifiwe. Amen. Na nĩtũgĩikaranĩtie nake o Nairobi na mweri ũyũ wetano nĩacerire gwitũ kanitha-inĩ mena mũthuri ũngĩ wĩ haha na agĩtũhe ciugo cia bata mũno na agĩcoka agĩthiĩ agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ orotie kĩngĩre we tondũ nĩ ũkũire ta niĩ ũrĩa ũgũkua mbere athikie ũrĩa ũngĩ. Bwana asifiwe. Gĩciugo icio ngĩigua ta ndarĩkua no Ngai agĩcoka akĩnyonia ũguo nĩguo kũrĩ. Rĩu nĩkĩo mũrakĩnyona oakorwo harĩ andũ matanjũĩ nĩkĩo mũrakĩnyona thikaganĩte na inyuĩ nginya rĩrĩa wĩra ũyũ wothe ũrĩthira. Mwathani agocwo. Rekei tũhoe. Ngai tũhoe tafadhali. Jehova Ngai ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩndagwĩta ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ mũtheru wa Isiraeli. O we Ngai wa arĩa me muoyo ithe witũ nĩ ũndũ ha wĩra ũratũheire na ũrona nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũũruta. Mbere nĩtũgũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ waraga metha ũĩ arĩ imeho nĩkĩo tũgomanĩte nyũmba-inĩ ĩno nĩgetha nĩ ũndũ nĩtũharĩrĩirie gũcokia mwĩrĩ ũyũ wa mũrũ wa ithe witũ rũkũngũ-inĩ o kũrĩa waimire baba kũũcokia mbĩrĩra-inĩ. Twaiga nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio Jehova tondũ nĩwe wĩkĩte ũguo. Nĩwe wĩkĩte ũguo Ngai. Baba nĩtwakũũria gũtũtongoria gũtũrĩithia na gũtũmenyerera na gũtũgitĩra mĩtego yothe ya ngoma ĩrĩa yaragwo bara gũtũtegũrĩre Ngai witũ nĩ ũndũ wĩra ũyũ nĩ waku. Nĩwe ũtũhete Ngai na nĩtwĩtĩkĩrĩte kũũruta. Ũtũhe hinya Mwathani wa gũthiĩ na gũcoka mĩĩrĩ itũ thũrimũ citũ gũciĩkĩra hinya Jehova. Ithe witũ ngari iria tũgũthiĩ nacio o nacio Ngai ithe witũ nĩndaciamũra nĩgetha ihote gũtũtwara. Baba Ngai nĩgũgũthaitha ndagũthaitha na gũkũrĩa ndakũrĩrĩra Ngai kũngĩkorwo
kuri urenda guthie na ndari arakinya mwathani hanake nindamwĩtio mũrehe no mũiyũie nĩgetha tũkiuga nĩ gũkũra akorwo akinyĩte Jehova ithe witũ ndahoya ũguo ndagũthaitha ũguo ngĩmenya Ngai nĩ ũraigua na mothe nĩ ũgwĩka na nĩ ũgũtũhingĩria na nĩ wega waku na wa mũrũguo Jesu Kristo nĩ ndahoya na ndagũcokeria ngatho. Thank you mũno. Ũrĩra yaki bicobu itũrũmĩrĩ wega. Ũcio nĩ ũmwe arĩa matungatĩte na baba witũ mĩaka mĩingĩ kuma ũnyinyi-inĩ wao. Na nĩ ũmwe wa arĩa arakoretwo ningĩ aitĩrĩria maguta ma arkibicobu. Ũguo ona marĩa mĩaka ĩmwe na marutĩte wĩra mũingĩ. Twacoka mwena ũngĩ ũyũ no baba wao. Githĩ ti wega ũguo? Nĩ baba witũ, angĩ nĩ guka wao, na ũhoro ũcio nĩ mwega. Ndona Jeremia harĩa Kĩirũ, ũka na haha mbere, na thengiũ mũno wa ndũng'ũ, nĩwe ũkũrũgamĩtie maũndũ mothe. Na ndakena ndagĩkuona, tondũ tũrenda kwambĩrĩria kuona mwĩrĩ, na nĩ twakorwo twerana wega, tũkwambĩrĩrio nĩ arata, kanitha yona ĩgũkorwo twĩ harĩa tũkĩgoca. Bamĩrĩ nĩwe kũrigia, bamĩrĩ ĩkĩona tũmĩnyitĩre hamwe na kanitha, na ũcio nĩ ũkorwo kĩrĩ mwega mũno. He kaũndũ ngwetereire, ngwetereire cinia njĩre, tũmenye kana tũgũgekĩra haha. Sawa, ndĩronererio nĩ kũrĩa mũciĩ, nĩ tũgũgekĩra kũrĩa mũciĩ. Jeremia na ihenya ĩkĩra nguo icio, nĩ tũkũihoeire, no gwĩkĩra ũgwĩkĩra. Mũnyitĩre igoti, no gwĩkĩra nguo icio, na tũgĩgĩthiaga na mbere. Mwathani aroneneha. Agithĩ ti akĩhoerwo, mau mangĩ nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere, na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Wa Steve nake akorwo akuhĩrĩria, nĩ ndaiga andũ arĩa matarĩ na ngari, nĩmekuona wa Steve, he ngari itarĩ njihũru, mwena mũndũ ũmwe tũcinya, tondũ makona igũrũ, yakwĩrenda ndaigana. Haya, na he ingĩ ndaigua nawe arenda andũ atatũ, na ngari ingĩ nyingĩ, na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Niĩ ndĩrenda twambĩrĩrie nĩ ũndũ wa mathaa kuona mwĩrĩ. Arata nĩo tũkwenda matwambĩrĩrie, tũcokio nĩ kanitha yona arĩa mekũhota kũiganĩra haha tũkorwo tũkĩina tũringie na bamĩrĩ. Na githĩ ti hega? Arata matigĩũkĩre, wamenya wĩ mũrata ndũrũgame na igũrũ, twĩtĩkĩrie na tũhingũrĩrwo nĩgetha moke. Tũrĩthiũrũrũkaga ũguo, mũndũ ona hingũra mũrango ũcio nĩguo tũkumĩra. Ũguo mũndũ arĩthiaga ũguo akona ũkoya na igũrũ ũguo, korwo ti hahinge one ũguo. Ũcio nĩ mũrata wake mũno, nĩ arkibicobu, mũrata wake marutithanĩtie wĩra mũno, na nĩ kũrĩa gũkorirwo nĩ kwanyitana maũndũ merĩ, tũngĩakorwo twĩ hamwe nake. Thengiũ baba, na Ngai akũrathime. Haya, arata nĩ twĩtĩkĩrĩtie ũhoro ũcio mũthiĩ mũkĩonaga nĩgetha kanitha yone. Na tũtanathiĩ kenda gĩkĩ ĩmwe, tũtanathiĩ ke wa Steve oke. Wa Steve nĩ tũkwendaga tondũ mona no maimĩrĩ, no ndakorwo ndatangatha ũrĩa ũtarĩ na ngari oige nĩgetha tũmenye ũrĩa mekũbangwo, no nĩ tũkwendaga ũtwĩre ũrĩa tũgũthiĩ na harĩa tũkũrũgama. Ndaona ta tũkũrũgama handũ hamwe tu o harĩa tũhetaga gĩthioro, no ũkotarĩrie. Thank you. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria ona akorwo andũ aingĩ, ndiũĩ kana andũ aingĩ nĩ moĩ njĩra ĩno, tondũ nĩyo tũkũhũthĩra handũ ha gũtinda tũgĩcoka. Tũkũgera njĩra ĩno ithiĩte kumĩrĩra o Limuru, koguo akorwo nĩ ndereba nĩ njũĩ nĩoĩ njĩra ĩyo. Twagera njĩra ĩyo tũgũthiĩ twaumĩra Limuru no gũkĩnyita njĩra ĩyo thiĩte na Naikuru, tũthiĩ nginya handũ hetagwo Flyover. Twakinya Flyover tũkũgera igũrũ tũingĩre na gwa Kanyua, twaingĩra na gwa Kanyua tũthiĩ nginya hau hetagwo Gĩthioro. Twakinya Gĩthioro nĩguo ũgũkĩũria kana njĩra ya kũingĩra Gĩthabai. No twĩ Gĩthioro twenda tuge stop off ya mbere tũrũgame hau Gĩthioro
nigetha andu othe twetanire hau tuingire githabai twi hamwe. Koguo akorwo ni ndereba ningwiciria nio njira ino nio tukugera tutumirire ri muno. Thank you. Na nĩ tũgũthiĩ wega nĩ twahoerwo nĩ Archbishop. Rĩu ngugĩte arata mone ndona marũgama macoka maikara thĩ. Rũgamai arata tondũ ndĩrenda twarĩkĩrĩria na kanitha tũringie na bamĩrĩ. Na ndinamenya kana nĩ kũrĩa mataranyita makaiga othe no arata. Ke twambĩrĩrie harĩa he kanitha. Ũkĩrai mũkĩonaga no bamĩrĩ ndĩgokĩre. Rũgamai ndeta arata ndona maraikara thĩ nĩ ũndũ wa mathaa. Rũgamai mũrĩthiũrũka ũguo mũkaima tiga nini mũno kanitha arĩa mekũhota gũtigwo haha marũgame haha nĩ ũndũ wa rwĩmbo na nĩ mũngĩambĩrĩirie rwĩmbo ũhoro ũcio ũkorwo ũkĩrĩ mwega. Mathiaga yĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo so nĩ akumagio nĩ tũthiĩ ithuothe thĩ yo njega nĩ twere kĩeha na waganu tũtikona kũndũ kũu tũgatũra arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe no wega tũgĩthiĩ ona ithuĩ tũtũre nginya tene nĩ Ngai waheire mwana wake na akiuga ndũrĩrĩtwo mũciĩ nĩ atũrĩirio maru nĩ araika ndagĩka ĩmwe andũ maima ũguo megũthiĩ ũguo tũthiĩ harĩa ngari-inĩ. Andũ arĩa marandĩkĩtwo gũthiĩ na mbathi nĩ mekuona dada Sara ndamona harĩa ũrĩa machoina ya guoko igũrũ. Arĩa marandĩkĩtwo wamenya ũrathiĩ na mbathi wone mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩgetha akũrore rĩtwa. Acio angĩ megũthiĩ o ngari-inĩ ĩrĩa mũndũ aima tume tũthiĩte ũguo o tũkĩina. Indo rĩrĩ nĩ igwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga nakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma irĩma ciothe kĩrĩma-inĩ kĩu na rwĩmbo na rwa tũrũme makainĩrwo me hamwe na mathani nĩ makagomana rĩ Ngai na ciana cia roho megoce na mwathani Yesu magakũnjũrĩrwo Jehova tondũ agakenera rĩu nĩ ihinda rĩa bamĩrĩ yothe nĩ arahũke. Bamĩrĩ nĩ ihinda rĩa bamĩrĩ na makĩgena gũteithĩrĩrio. Tũrona nginya cũcũ witũ harĩa sister ya Archbishop hagĩe mũndũ ũngĩmũnyitĩrĩra nĩgetha atigĩrĩre nĩona brother yake. Ũguo bamĩrĩ twambe twĩtĩkĩrie na gĩtĩo mũno cũcũ sister ya Archbishop anyitĩrĩrwo wega nĩgetha athiĩ one his brother. Muno
Ngai amuhe hinya mwiyumĩrĩriei mũno. Tũkũhoya na ngoro ya cũcũ witũ, tũramenya nowe aratigĩirwo brother yake ĩyo, rĩu Ngai akĩmũhe kũũmĩrĩria. Nĩ ndona tũcũcũ nĩ tũkĩte na tũguka, mwĩhe hinya, mwĩhe hinya.
Irama
Irama de Gaiga,
arĩa othe athingu nĩo magatherio acio ndungata cia roho arĩa othe athingu nĩo magathera Yesu nĩ mũrĩithi wa mbũri ciake rĩu tũrĩ ake itũmũhingagĩra Yesu nĩ mũrĩithi na kaĩ gake iwonaga tũkĩendia Yesu nĩ mũrĩithi nake nĩ mwende itwĩke twarũrio Yesu nĩ mũrĩithi nĩatũikaragia rĩrĩa tũgaraku tũtikambaka wathiĩ kũ agendi aya mwĩna thanju na rĩgu ndĩrũgendo tũgwatĩte gĩtwo na kũrutwo no kwega ikaĩ mũtagĩtigĩra mũtakĩrĩa ingĩ kiregwo araika aingĩ meho nĩwe mũtũtangĩri rĩu tondũ mũgũthiĩ ũkorake liaga tũhe tũtigacoka gũthĩna mĩthenya yothe gĩgĩũka na ithuĩ iũguo mwathũ acani mũtingĩra Jesu Kristo nĩamwĩtaga mathiĩ kũ agendi aya tũnakũrutwo no kwega ũguo toguo wega ma ya Jesu Kristo nĩamwĩtaga nake no amwetere ĩni nake no amwetereire mũciĩ ũcio mwathiĩ kũ agendi aya mwĩna thanju na rĩgu nĩ rũgendo twĩtĩte tũrĩtwo nĩ Ngai witũ tuona kũrutwo na ũgoka na kĩhanda gĩtũthiĩ gwake kana mũthenya ũrĩa weteirwo muoyo nĩ roho waiyũrire wendo ngoro ndigaga kũriganĩrwo ririkana muoyo ũtigethia ĩmaririkanaga mawĩra mothe ĩwanaruta na ngaragu wĩyotolete njoro tiga kũriga nĩ maiya kũriganĩrwo wĩraiguire mbere Jesũ nĩ muoyo gwĩtĩire ririkana muoyo ũtigethia no ririkanaga mawĩra mothe ĩwanaruta na ngaragu ĩtolete njoro ciamenaga na thithino ti cia tũahotana ririkana muoyo ũtigethia
iguo tekiona vigu mwingi na mwenye umekai thutha thengio tũrũgamĩte ũguo tũrenda kũina rwĩmbo rwa mahoya rũkuhĩ mũno tũkĩhoerwo nĩ ũndũ wa andũ acio gũkinya. Twarĩkia kũhoerwo tũrenda kũnengera MC ũrĩa gũtũtongoria ũhoro-inĩ ũcio wa mũciĩ nĩgetha atungatĩri tũgĩthiĩ harĩa tũkĩhumbĩra nguo. Na ndĩreciria onokorwo MC ndagwetete hema ĩrĩa ĩ mwena ũrĩa nĩ atungatĩri bamĩrĩ no tũmahe ĩno ĩkuhanĩrĩirie na kanitha. Okorwo hau na ndũrĩ wa bamĩrĩ no wega kwĩbanga handũ hangĩ na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Tũhe rwĩmbo rwa mahoya. Ngai wothi kwa Ibrahimu ithe witũ andũ a thakame mũguo thikĩrĩria mũrĩkĩri ũrĩ gatũitĩrĩria ũturuthi wa thakame na mahĩndĩ mwĩhoko ndũragire mehia na waganu na mahĩtia kĩgongona-inĩ kĩa matuinĩ kĩiyũrĩte ũthi kuuma nĩ wa irire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia macio ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo nĩ maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndwamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũkũ rĩa mwĩtwa waku rĩrĩa itheru Jorodani arĩonire akĩũra nĩ ũndũ warĩo gĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiuna nako nĩ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano ĩno ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe akĩrĩkanĩro gĩaku kĩharo ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria aranĩire na maroho mana biothe ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria makoro ciothe matuĩke merũ. Nĩ wega rekei tũhoe twagoca rĩtwa rĩa Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu arĩwe mwathani witũ. Tũiguĩrwo tha nĩ Ngai ithe witũ na roho na Jesu arĩwe mwathani witũ. Jehova Ngai wa maithe maitũ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku mũingĩ. Nĩ tuonete wega waku na ũtugi waku ũgĩtũrũĩrĩra na rĩu Ngai ithe witũ mũthamaki ũgatũruta mĩena ĩrĩa tumĩte. Na rĩu Ngai ithe witũ tũgoka nĩ ũndũ wa gĩtũmi o kĩmwe. Twahoya Ngai ithe witũ ũgĩe hamwe na ithuĩ na nĩgetha ũtũtongorie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ o mothe. Nĩ tũcoketie ngatho na ũndũ wa gwĩtĩkĩria mwĩrĩ wa mũthĩnjĩri witũ mũnene ũgĩe mbere ya kĩgongona na nĩgetha Ngai ithe witũ tũumagarie ta mũtugo ona ũndũ ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ arĩa marĩkĩtie kũhurũka. Rĩu awa mũthingu Ngai mwene hinya nĩ twahoya nĩ tondũ tũrabatara hinya waku na ũhoti waku igũrũ rĩa maũndũ o mothe marĩa marĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Twahoya na twacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria tũthiĩ na ng'endo ciuma mbere itũ
twathie na ngari na twagea gukorwo tucokete ona thayo twagoca ritwa riaku Jehova Ngai. Ihinda rĩrĩ mũthamaki nĩ tuoka nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria igongona rĩa ndungata na ngombo yaku, twetia thayo hinya na ũhoti ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani nĩ tũrabatara hinya na ũhoti ũrĩa umaga harĩ we Ngai. Cũthĩrĩria mũthamaki, nĩ kũrĩ maũndũ matatũ makoraga mũndũ mahinda marĩa kwagĩa ũndũ ta ũyũ. Mwathani, nĩ gũkoragwo na kũrwo nĩ hinya na rĩngĩ kũrwo nĩ thayo ona kĩeha kĩa ngoro. No ithe witũ nĩ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya wĩkĩte maũndũ maya na gĩtũmi o gĩaku, twahoya ũrũgame ithenya rĩa maũndũ mothe, naguo wega na ũtugi waku ũtongorie ngoro citũ. Tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa mũtungatĩri witũ mũnene, twahoya gũkorwo twĩ ngwatanĩro na twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩrĩa kwanagĩa igongona ta rĩrĩ Mwathani, nĩ kwanagĩa na roho ona thamaki wanageria kwĩyambararia. Kĩrĩa twahoya guoko-inĩ gwaku, roho na itũmi o ciothe ingĩrehwo nĩ thũ cia ũhoro ũrĩa mwega, twacikirie na twakania ũthamaki ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu Ngai warĩa me muoyo, mũthĩnjĩri witũ, nĩ ũĩ Ngai ithe witũ arendete maũndũ mothe na njĩra ya thayũ. Twahoya igongona rĩake tũkĩrĩruta rĩgĩe na thayũ, rĩgĩe na hinya, rĩgĩe na ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Naguo roho wothe ũngĩambarara wĩna ta ũndũ wothe ũrĩa wambararire hĩndĩ ya Musa, Shaitani arĩ mbere ya igongona rĩa Musa, rĩu kumania rĩu twakiria na twakania mothamaki mothe mangĩathana na magĩa na ihinda rĩa kwambarara, twamatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai warĩa me muoyo, tũkĩanjia igongona twahoya gũtongorio, kũririkanwo na kũrĩithio nĩwe na maũndũ-inĩ mothe. Ũrĩa wothe ũkũnyita itemi kana harĩa angĩaria, twetia wega na ũtugi waku na riri waku. Maũndũ-inĩ macio mothe tũtongorio nĩ Ngai na roho na Jesu, nĩkĩo twahoya. Tũtongorio na tũmenyererwo na tũikario nĩ Ngai na roho na Jesu arĩwe mũkũri witũ. Thengio mũno, ũrĩrai Archbishop Rũhĩrĩ wega nĩ atũhoera wega na nĩ atũnyita ũgeni. Mũndũ ũkuona handũ ha gũikara thĩ, ikara thĩ. Itĩ nĩ igwethwo cianyiha na wega wa gũkũ no kũrĩ nyeki. Atumia nĩ makuaga gacuka, hau ũngĩona handũ kũhurũka nĩ hega. Mwena ũrĩa twaigana wa bamĩrĩ, hemera nĩ ya bamĩrĩ. Harĩa mbere okorwo wĩ mũtungatĩri wothe akuhĩrĩrie hema-inĩ ĩno ya tungatĩri. Ona atumia a kĩgongona, a maitũ wa kĩgongona, ũkai haha mũico-inĩ ũyũ harĩa atumia aya. Okorwo wĩ maitũ wa kĩgongona, ikara hau. Na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega. Tũcoke tũreherwo itĩ ithathatũ ciheo andũ aya thigari na mwĩgae wega. Mũngĩrĩ atatũ mwena ũrĩa, atatũ mwena ũyũ. Maheo itĩ icio mahurũke hau tondũ acio matiriuma hau nginya marĩrĩkia wĩra wao. Na inyuĩ andũ a bendera nĩ mũkĩ ũrĩa twĩkaga. Nĩ mũranyita raini ũrĩa thiaga. Andũ aya maheo itĩ, na ndiramenya nĩ ũramacubũrĩkĩra maheo itĩ, tũrenda itĩ ithathatũ. Thengio ciũri, itĩ ithathatũ cia andũ aya nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩũke wĩ mwega. Niĩ ndĩrenda kũnengerana ũrĩa ũratũtongoria hau mwena-inĩ ũcio wa bamĩrĩ na watungatĩri othe, tuonio harĩa tũgũthiĩ, arĩa mena nguo tũgĩthiĩ twĩkĩre nguo tũgĩũke. Gũkũ nĩ kũrĩ kaũndũ gekuo tondũ ndanoka magongona kuo mũno. Ta rĩu kariũa kau ũguo aigua gagĩũka, Tito wa Bethi karĩbo mũno, gakorwo gakĩmwĩra atĩ no kwagĩre o hĩndĩ o yothe, tondũ tũtiugaga nĩ gũthũka. Mbura ithĩ ti kĩrathimo? Kariũa kau kamwĩraga no kwagĩre o hĩndĩ o yothe. Ũguo he maũndũ tũngĩtinia tũkĩrekerwo oro ũguo, he maũndũ tũngĩaga gwĩka ta ũrĩa mekagwo nĩ tondũ wa mahinda. Thengio mũno. Ndĩrerwo atungatĩri tũkũhũthĩra tenti harĩa ĩrĩa harĩa kĩanda, neho tũgũthiĩ nĩgetha twĩbange nĩ ũndũ wa nguo. Na MC karĩbũ mũno nĩgetha agĩtũtware atungatĩri magĩthiĩ meharĩrie tũke. Thengio. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Thengio nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ ngũheana gĩtĩo kĩnene mũno nĩ ũndũ wa thĩnjĩri magĩgĩthiĩ moni ha gwĩkĩra nguo ithuĩ tũkorwo tũhorio oro wega. Bwana asifiwe. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩa mwanya mũno nĩ tondũ nĩ Archbishop witũ tũtigĩte, tũratĩĩte mũno, ũratũtaraga, ũratũheaga maũndũ ma gũtũria ũhoro ũyũ. Bwana asifiwe.
no tutire no tukahota kugĩa na ũhoro wa kwaria nĩ tondũ nĩagĩte na hĩndĩ ya gũthiĩ na maandĩko mangĩ mauga atheru marĩkia wĩra kĩhoto nĩ makahurũke. Bwana asifiwe. Rĩu nĩagĩtũtigĩte na tũkaringwo iringa atungatĩri ona ciana ciake ona family. No ndĩhoe twĩtĩkĩrwo gũthiĩte nĩ gũthiĩte tondũ ĩyo nĩyo njĩra ya mũndũ wothe. He ciugo cia Ngai ciugaga hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ kĩagĩa na hĩndĩ ya gũka tũtingĩhota gũgĩtiria, nĩ tha cia Ngai gĩtoragia gĩkeherera mĩoyo itũ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩrĩa hana andũ arĩa mekũra kũraihu mũno kaithia njarĩtie moka goke na gũkũ maikare na gũkũ nĩ tondũ igongona rĩ na gũkũ. Bwana asifiwe. Ndĩrenda thĩnjĩri arĩa magĩthiĩ gwĩkĩra nguo maithe mekĩre nguo nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa ũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Na tondũ ndona mũndũ mũrata wakwa ũgwĩtwo Tito wa Bethi arĩ o gũkũ, na ndĩrenda tũthondekerwo nĩ ũndũ wa tungatĩri harĩa, na akorwo wĩ mũtungatĩri wĩtĩkĩre gũthiĩ metha-inĩ ĩrĩa harĩa ũikare thĩ harĩa tondũ twendaga kũhe athĩnjĩri gĩtĩo. Mwathani arogocwo. Ũguo njetĩre nĩgetha athĩnjĩri magĩe na hĩndĩ ya gũthiĩ hihi magĩkĩre nguo nĩ taguo ndĩrona marebangabanga nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ. Akibishopu na njoke rita rĩngĩ akoretwo agĩtũtara ta ithuĩ atungati atĩ rungu rwake kana nini, na tũtitwa gũthikĩria ciugo ciake. No wega tũkĩona hau tũgĩtenehere gũthikĩria ciugo ciake, tũtĩe igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ mũthĩnjĩri ũrĩa tũratĩĩte mũnene. Bwana asifiwe. Tũtirĩ na mathaa maingĩ nĩ tondũ gũkũ nĩ Nyandarua na nĩndĩragwa atĩ no one kariũa kara wone gwacenjio rita rĩmwe. Ũguo nĩ wega tũikare tũrĩ andũ ogĩ, tũikare twĩharĩrĩirie. Heka atĩ nyambĩte gweterera nyandĩkĩrwo nĩ aciamani nĩgetha tũkĩgĩa na hĩndĩ ya gũthiĩ na mbere. Bwana asifiwe. Bishop Eliud, reke ngũrie kĩũria kĩmwe tu nĩgetha tũmenye kamuria atungatĩri mabangĩtwo harĩa. Tito wa Bethi nĩndakuona wĩha mũtungatĩri Tito wa Bethi kaya gĩũka coka inũka nake heo kamero kau Tito kairia atungatĩri mebangĩte. Ũyũ nĩwe wĩta njamba ya kĩgoco kwa mũmũ na mĩtandao-inĩ, nĩ mũrata wakwa twanjie kũina nake o kahinda. Rĩu ndenda tũrũgame na igũrũ kairia atungatĩri mabangĩirwo na harĩa mathiĩ mekĩre nguo. Rũgama na igũrũ gũkĩra nĩ gũkĩrĩria gĩtĩ ta imagine na gwathĩkama. Ndamũthaitha nĩtwetĩke gũtĩa igongona rĩrĩ gũkĩra nĩ gũkĩrĩria gĩtĩ. Ndakwa ũikare thĩ ũgaikarĩra gĩtĩ hakorwo hatarĩ gũkũ na nyeki one na maũndũ mako meme. Ndacoka ndona ndanda ũgwĩtwo Pelezu. Oh yes. Nĩaheo maiki wengĩ nake. Twĩna maiki cigana ona gũkũ ta ithatũ kana ta inya. Eni nĩgetha Tito akamenya tugatĩ meharĩrĩirie mathiĩ mekĩre nguo andũ matikũmboeka tũine nyĩmbo cigana ona. Ithe itiwe wega tũkĩrũgama ithuothe mũndũ wothe ona ũrĩa wĩna kĩrĩa nĩ arũgame na twĩtĩkĩra kũina. Hũrĩra Ngai waku karũhĩ ũguo o kahora. Bishop Eliud weciria atĩa o haha? Ndakuona mũtungatĩri Maki, ũgeithie mũtungatĩri Miriam. Ndĩna mũrata ũtahana mũndũ ũcio mũrigainie. Oya rohe hũrĩra Ngai ũguo.
Dina murato tahana liangi na kenejo ita mui ya ta kedo kia kigoro ita mokia akinya koi mami ita ta kedo kia kigoro ita kenekiria ita takayo ikuero meya de kedo kira kore rabu na kore mema kore rakai waku karo hekega Menyete, ona ugapiare ugapitie, ite mato iwa maoya, iwa maoya, are uneveno, ite takitu kia kiora, iwa kibekiria ile saka, ikuero meya nekitu kia, kulilabu na kulibena.
Baba na mwili wa Oya boka hura karuhi ugu Jesu Oya koniga kena Tuonana na kadhio godhio Oya koniga iranira Tuonana na kadhio godhio Tuonana na kadhio godhio Oya kanime aruona keha Tuonana na kadhio godhio Asante Kai Kena Iwanana na mwendo Bamenya Matiga soka Iwanama Tina mahore Iwanana Nakyo diugodio Iwanana Nakyo diugodio Akanine Aruona kea Iwanana Nakyo diugodio Jehovah kumeno yale amado yoro ama yega kinya mwisoindiro onana anakyo diugodio etonana anakyo diugodio etonana anakyo diugodio akanine aruona keha onana anakyo diugodio Kena Imonana na mwendo Imamenya Matiga soka Ikuonama Ina mabiringi Ituonana Ina kyo diugodio Ituonana Na kyo diugodio Akanine Raruona kea Ituonana Na kyo diugodio Aikowe na mokona ni mangai oyo guo Usokia hore ngai waku guo Uguo Maundo Maratwana na maitho Aria thiku matura Tondo wawitikia ngai Abe aria roruru ni muige Ni aria thithi na muige Ni aria maru ni muige Ni amethi no samaru aime Itoru ni Jehova athamaka Thank you.
moko moko igoro guo. Kai. Kai vito. Kai vito. Look
chorus. Ai monene, we monene. We monene, we wa magegania. We monene, we monene. We monene, we wa magegania. Ai wambarario, wambarario. Wambarario, we wa magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario, we wa magegania. Ruka, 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 ruka. Makofi mega hau uri na ti tondu gagithie muno tondu maundu mothe tutingikihotanirie mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tukobete kwa tondu program ino itu yumanaga thina hanini. Bwana asifiwe. Na no nginya tungiakirunga hamaine ino ni atungatiri please. Hameno ni atungatiri yothe na hehe muheshimiwa ngigiuka mwena uyu urona andu aya nayo ni family. Bwana asifiwe. Family no yothe ihinyiririe guku andu aya angi othe guku ri guku kungi ni gwitu. Mwathani arogocwo. Na ihinda-ini riri na ndika-ini ino ni to twatonya igongoni na official riu na tutonye horo-ini. Gwenda gwita mundu uri kwamba gwitunyita ugeni nigetha agitunyite ugeni agitunyita ugeni hau hangi ni tukumenya uria tugwika. Mwathani arogocwo. Oya gwakwa waku na igura kondu ina gikoro
oya wega koja ekede na mathina maingi ona kutuko ki understand jegeke ne mwini ucio twakeina we no mani rukunyita ndeka ciganona oro ucio thio 1 2 3 ade chwa muheshi marosi welcome tena oyo ni ogutunyita ogeni ni tondu niguo programu twagitwarithia. Shalom mwathani arogocwo tugithene ciarĩra-inĩ ũguo nĩ wega mũno ngĩwa mwa mũrathime na mwĩke maũndũ mega nĩ tũmũkaribicĩte gũkũ rĩu twĩ Nyandarua tumire Nairobi na twakinya thĩinĩ wa itũra rĩrĩkũ ithuĩ tiramenya ũndũ tũrehire kũndũ gũkũ rĩu wĩigue ũkinyĩte harĩa ũgũkaga ũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa ũkũrehire ũkĩmenyaga atĩ kĩrathimo gĩaku kĩrĩ ho awa nĩ arutire wĩra wake ũrĩa ararutire tungatĩte ũrĩa tungatĩte rĩu nĩ ithuĩ tũramũtungatĩra ũmũthĩ na nĩkĩo ũkĩte nĩgetha ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ ũcio mũigue mwe free na nĩ tondũ nĩ nderwo harĩa ofici ĩrĩ ĩna haha ũguo ndĩrahĩtithĩtie na nderwo ugai nĩho na tondu na ithuĩ mũhĩrĩga wa Iburahĩmu nĩ twĩbangaga na ihenya rĩ na anga tũgũkĩonga ĩtiguo ngĩgwa monda kĩmũrathime tũgĩbanga na gĩkĩro kĩu na tũigue tũigana ngũkire igongona ndũgagĩthiange mũno ũikare ũhorĩre nginya igongona rĩkĩ atĩa twerwo tũrũgame tũkarũgama tũikare thĩ tũgaikara tũhũre hĩ tũkahũra hĩ twerwo tuge ameni tũkuga ameni ngĩgwa monda kĩmũrathime njĩtagwo Joshua Irũngũ na kũrĩ Nairobi manjĩtaga Maroshi mheshimiwa akorinwo arĩa mũtanyĩte makorwo makĩmũtongoria kũrĩa Nairobi ũguo ũranyona etiguo nĩ wega mũno ngĩgwa mwa mũrathime na mwĩke maũndũ mega kai anga mũtirakena mũkũrinwo agĩtongoria andũ nĩ mwakena ũyũ nĩ wagĩtũtongoria kĩmera kĩu kĩngĩ no tũkũmũrora mũno tondũ rĩu tũrarora okay tũrathiĩ oro wega tondũ wa Ngai Bwana asifiwe na nĩ twatwarĩrio harĩa andũ mabatiĩ kũrũgama arũme hau ndanahota gũtamũka wega mbembe cia gũkũ nĩ mũraciona kũrĩ ũguo mwena ũyũ ũngĩ thiĩ wĩrore mũrĩmĩre wa andũ a Nyandarua wĩ mũndũrũme mwathani arogocwo Bwana asifiwe rĩu ndĩrenda twĩte mwaria wa bamĩrĩ na tũkũmũhe mũndũ wĩtwo Simon tondũ rĩu program ĩyo itũ na twĩtĩkĩrie oro ũguo na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana no ngĩa tũrĩthika akibishop tũratĩte na gĩtĩo kĩnene mwathani arogocwo nĩ tũmũrĩa makobi mega nĩ ũguo thank you mũno mũtebania wa igongona mũrĩega kanitha ngũmwĩta kanitha tondũ baba witũ nĩ atũcokanĩrĩirie haha tũkahana tarĩ kanitha tũtikũhana tarĩ kũrĩra tũkũrĩra no tũkũhana toguo atũcokanĩrĩirie agatũtua kĩndũ kĩmwe atũcokanĩrĩirie kuma mahinda marĩa etirwo nĩ Ngai arĩ ta mũtungatĩri wa kanitha witũ haleluya na ngwĩciria ũguo tũikarĩte thĩ Ngai nĩ atwendete ũguo mũkĩte mũtinoka nĩ kũbahatisha nĩ tondũ niĩ taniĩ ndetwo haha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Simon mũtungatĩri ũyũ mũrona ahurũkĩte haha ndiũĩ ndingĩmwĩta atĩa tondũ nĩ akoretwo arĩ ũteithio gatagatĩ-inĩ gakwa na agatuĩka gatagatĩ ga bamĩrĩ yakwa kana nyũmba yakwa tondũ nĩ mũtarani ũhotete gũtũtara ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ hau ũrona tũkinyĩte tiga nĩ mũtungatĩri ũyũ tũtingĩkinyĩte aratuonagia ciugo cia thayũ agatwĩra ithuĩ andũ a nyũmba ĩmwe tũgĩe na ũhoro ũcio wa kwendana na agatuonia tũtikae kwamũkana na agatuonia atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ itugĩ iria atigĩte nĩgetha tũhane tarĩ ithuĩ tũkũmũrũgamĩrĩra tondũ mũgĩkũigaga kĩndũ gĩtagwo thathi wona wakũra nĩ kuongererwo wongagĩrĩrwo ũngĩ ũguo ithuĩ nĩ tuongereirwo na nĩ twĩ ndungata ya Ngai kana baba witũ nĩ atũtigĩire kĩrathimo na kĩrathimo gĩkĩ nĩ atwĩrire tũtikanagĩcenjanie na kĩndũ kĩngĩ nĩ gũkorwo tũngiuga atĩ hihi nĩ tũkũrũgama haha tũgĩcenjanie na kĩndũ kĩngĩ
ciugo ciake no ciage gututeithia. Haleluya, haleluya. Koguo uria ndingikimwihoya nie ndaria ndita mwena wa family. Nguga Ngai witu mahinda maria mwi guku, Ngai amwende amuturie, na nitukenete muno ni tondu wanyu, na muthie na mbere na gutunyitirira, tondu gukorwo hihi baba witu atari kuo ti kumina ati ithenya riake ni riatigurire itheri. Inyue aria mwikuo kuma atungatiri, ndingimwihoya na ndimurie na gitio, mungiuka thiini wa giikaro giki muone undu uhitanite, please ndamuhoya na Ngai mutikae kwaga gutwariria twita ciana cia muthe. Haleluya. Inyue na inyue aria hihi turiganitie nao kana aria mekuriganitie na baba witu, mungiona hihi kaundu gatarathie wega thiini wa giikaro giki gitu kana thiini wa nyumba eno itu, mutikae kwihithira mugage ati no tuigire. Uhoro wa kuga ni tuigire ucio no wage kututeithia ithuĩ ta andu a nyumba eno. Undu ucio ndungituteithia orona hanini, no ni turamwihoya mutunyitirire na njira imwe kana iria ingi. Ithuĩ no twage ugi, tondu ihinda riri hihi tuhanite ta ngoro citu cimakite, kana ihinda riri turaigua ta twagagite. No inyue aria turi nao thiini wa giikaro giki kana thiini wa mucii uyu ri, tunyitirireni ni tondu wa Ngai. Ngai witu amwende na amuturie. Turugame na iguru. Tito kaina ke Tito kahuta tene atia. Tito wa Bethi kawahuta tene atia. Au eko yo mutongoria wa maiki retha tuhote gwitika maiki ngiamenya ndikani hau uguo si ha Tito Perez we ha mutumia wa mutungatiri yonake nitutea maguta. Yes, Bakuri andu maikarite na utungatiri makuru. Na ne uru retisi iha hitirako ni andu cia tungatiri ici. Yes. Yendenga okumagia imwana ni undongoragia indi wandongoririe ndi undongoretie igwoko gwaku kunyitite nigugitwarana nawe mwathani undongoragia kunyitite amwe nimekurakara iria giothe ũrĩheaga ĩndĩ hakuhĩ kwamũkĩra ĩndĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitite nigugitwarana nawe mwathani undongoragia ikenina wĩra wa thĩ ĩthĩgathiĩ gwaku igũrũ na niĩ nĩngagũkumagia mwathani undongoragia nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kunyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe mwathani undongoragie. Rekei tuhoerwo nĩ mũthĩnjĩri ũmwe harĩ arĩa tũgĩthiĩ na mbere na igongona. Twagatha rĩtwa rĩa Jehova Ngai ithe witũ na roho na Jesu ariwe mwathani witũ. Tuiguĩrwo tha nowe ithe witũ Ngai na roho na Jesu ariwe mũkũri witũ.
nĩ wega nĩ tondũ mũthamaki no ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, tũcoketie ngatho nĩ ũgitĩri na wega waku mũingĩ. Aba mũthingu tũrĩ oho rĩngĩ harĩwe nĩ tondũ wa gũcokia ngatho nĩ hau tumĩte na hau tũkinyĩte. Ona hau Ngai ithe witũ twerekeire nĩ ũndũ wa igongona rĩa ndungata yaku Archbishop, no tũrahoya ũtũhotithie na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Twetie roho waku, hinya waku na ũhoti ume kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na roho na Jesu arĩwe mwathani witũ. Amen. Thank you. Rĩu ngwĩciria maũndũ nĩ mega, nĩ tondũ twagĩa na hĩndĩ ya kũhũrwo nĩ athĩnjĩri, na nĩ wega ũguo twĩna athĩnjĩri nĩ tondũ he maũndũ tũtangĩhota gwĩtongoreria. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa mũthĩnjĩri mũnene nĩ tũkũrĩmwo mũno ithuĩ nĩ kwaria, tondũ nĩ tũramũtĩte na njĩra ĩmwe nene mũno, na no egũtĩa mũthĩnjĩri. Bwana asifiwe. Rĩu harĩa tũkinyĩte tuma handũ ha mwena wa mwaria wa thirikari akorwo ekuo. Mwaria wa thirikari nĩ ahũrwo makobi mega, ndona tarĩ we ũyũ. Hũra makobi mega ta mũndũ ũrĩte. Nĩ orĩ mwagĩũka. Welcome. Jesu nĩ mũrĩithi. Haya, akorino mũtira Jesu nĩ mũrĩithi. Kĩgĩũka. Mũreka ciana cia Ngai. Niĩ ndũgamĩrĩire cibũ wa gũkũ, no nyumĩte ndĩ cibũ wa Archbishop witũ ithe wa Njenga. Na mũthuri ũyũ ararĩ mũrata wakwa mũno, nginya ngeĩta mũkathoreki mũkũrino. Nĩ mũrĩ muona mũkathoreki mũkũrino? So nĩ mwakĩmuona. Njoke njoe kanya gaka ndehe pore cia cibũ wa gũkũ, nĩ tũkwarĩtie nake, no akorwo nake nĩ athiĩte kũrora mũciari wake ũtarĩ wega mwena Kĩrĩnyaga. Nĩ akũnjĩrĩte nĩ kuma na athuri a matũra, no ndinagĩkorwo twakĩonana na athuri acio. Njoe kamweke gaka handũ-inĩ ha andũ aitũ a kũrĩa Rũriĩ Mũkĩndũ, ndehere bamĩrĩ pore sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mũthee. Bamĩrĩ ĩyo ndĩmĩhe pongezi tondũ mũthuri ũyũ nĩ araigĩtwo wega, ndamũra nĩ mũrata wakwa mũno. Harĩa mũramũgayagĩra arĩe oka na kũrĩa igongona-inĩ arandigagĩria handũ harĩa hanene. Ũcio ti ndũgũ nene mũno. Njuge atĩ bamĩrĩ thengiũ nĩ ũndũ ũrĩa mũraigĩte mũthee. Twanona athuri aingĩ matigwo matiganagio ũguo, no ciana cia mũthee rathimwo nĩ Ngai, tondũ ona atuĩkĩte Archbishop wa kanitha ũyũ gũtirĩ hĩndĩ araconoragithia andũ. Ararĩ mũndũ ũramenyerete nĩ athurĩtwo nĩ Ngai, ĩtiguo. Njuge atĩ ithuĩ nĩ tũkũmũririkana mũno ta andũ a kũrĩa Rũriĩ mwena wa Mũkĩndũ, nĩ ũndũ nĩ aratũtigĩire Archbishop, kĩheo kĩa Archbishop, na nĩ tũrĩ na ngatho. Ona nĩ njũĩ harĩa arĩ ũrĩa nĩwe ũgatwĩraga tũke, na tondũ nĩ ndamenya arĩ mũrata wakwa mũno, na agĩkorwo ndĩ cibũ rĩngĩ nĩ ndogomete hanini, akauga ũcio reke yĩingĩre. Koguo niĩ ndĩ na bahati mũno, niĩ ndĩ na bahati. Atungatĩri acio angĩ thengiũ mũno, arĩa tũyaine mũno, nĩ wega nĩ ũndũ wa arĩa othe mokire kũgemia igongona rĩa mũthee. Ndikwenda kwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no njuge atĩ nĩ athi mũndũ mwega, nĩ athi mũndũ wĩ ngoro njega, na nĩ athi mũndũ wĩ ngoro njega. Ngai mũige handũ hega. Thengiũ, na Ngai wa muoyo amũrathime. Thengiũ mũtongoria. Nĩ wega nĩ tondũ wa mwathani na cigo cigo mũndũ ethike muoyo. Mwathani arogocwo. Kahinda-inĩ gaka nĩ harĩ mũndũ wĩna ngũbia igĩrĩ thĩinĩ wa ikaro gĩkĩ, na nĩ tũkũmũtĩĩa mũno. Bwana asifiwe. Nĩ akũheo mwena wa tungatĩri na nĩ akũheo mwena wa tongoria, twa mũtongoria wa ũtũtongoragia. Na ndenda gũthagatha ngoro ya mũheshimiwa witũ Simon, tondũ nderwo ũhoro wa mwena wa speeches nĩ okũrĩa ndeka cigana ũna, na nĩ ndĩramuona harĩa. Ngwenda tũmũkaribishe na makobi mega. 1 2 3 tukwende. Chwa chwa. Tena karibu muheshi. He mũno ngĩa kuona mũtungatĩri, rĩu ningĩ muheshi. Thengiũ mũno MC arĩa tũrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ, family
ya muthuri uyu ti Archbishop na Cristiano na andũ a itũra rĩrĩ. Ngai nĩ mwega, ngeithiai wega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ũmũthĩ tũkĩte kũ celebrate life ya muthuri ũyũ. Miaka 91 ti miaka mĩnini, nĩ miaka mĩingĩ Ngai aratũhete muthuri ũyũ. Na njuge muthuri ũyũ niĩ kinya harĩa ndĩmũĩ nĩ muthuri tũroimaranĩtie ngoro wega mũno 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 mũno, na twĩna maũndũ tũrakoretwo twaharĩrĩria na twerana na Archbishop make merĩ haha atĩ nĩ tũgwĩka kaũndũ kamwĩgiĩ. Unfortunately Ngai aramuoya, aramũhurũkia. Ngwenda kwĩra family ũũ mũrahetwo baba wanyu na mũgetĩkĩria tuĩke baba wa ingĩ, ona rĩu ĩtĩkĩrai kũingĩra iratũ-inĩ icio nĩgetha maũndũ marĩa legacy ya maũndũ marĩa we atiga, tondũ ndanathiĩ namo, tũtwarithie kĩoneki kĩu na mbere. Nĩ atiga kanitha ũrũgamĩte wega na atiga thagathaga arĩa megũtwarithia kanitha na mbere. Ũguo ngũmwĩra mũtikae kũreti mũthe down na ũndũ wa hihi mbara mũngĩrutanĩra. Ngwenda na ingĩona arĩ kĩhoto nĩgetha tũtũre tũririkanaga mũthuri ũyũ, tũige thayũ ũcio araigĩte kanitha-inĩ, tũige thayũ ũcio araigĩte mũciĩ-inĩ wake, na nĩgetha maũndũ make mega marĩa mothe akoretwo agĩka tũmatwarithie na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wa mũico nĩ nguoya kamweke gaka njuge hĩndĩ ĩrĩa gwetanirwo kũrĩa State House, muthuri ũyũ oimire o gũkũ, ndathire State House, athire kũndũ gwĩtagwo Kĩbereke, na nĩkuo twarĩ na thĩnjĩri aya me haha. Mwathani arogocwo, akĩrũgamĩrĩra kĩhoto gĩa kũhoera bũrũri na akĩrũgamĩrĩra kĩhoto gĩa kũririkana atĩ mũndũ ũrĩa wĩna thĩna no athiaga gũkora thĩnjĩri Ngai nĩgetha mamũigĩrĩre moko. Na ũndũ ũcio nĩ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa twaragia nake andirikanirie ũhoro wa mũndũ wĩtagwo ũrĩa warĩ na mangũ, na ithuĩ ndetagwo Naamani. Naamani arĩ gĩtonga kĩnene mũno, na rĩrĩa aiguire Isiraeli kwĩ mũndũ ũngĩmũigĩrĩra moko na hone, Naamani kĩrĩa ekire, erire andũ, atũmire thigari ciake atĩ ithigĩre mũndũ ũcio wa Ngai athiĩ akamũigĩrĩre moko. Nake mũndũ wa Ngai akĩmwĩra thiĩi mũmwĩre oke, niwe ũrabatarania kũrutĩrwo igongona, ti niĩ ndĩrabatarania kũrutĩrwo igongona. Ũguo nĩ wega tũikarage tũkĩmenyaga wega hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa othe maratũbatara, ti ithuĩ tũramabatara, nĩo maratũbatara nĩgetha marutĩrwo igongona rĩa maũndũ marĩa marĩ namo moru nĩgetha moime thĩinĩ wamo. Mũndũ gwĩtwo Naamani nĩ athaithirwo na agĩthiĩ, erĩte agũthiĩ athũngũthĩrio guoko ũguo, erirwo ũthiĩ rũĩ rwĩtagwo atĩa, Jorodani, ũkerinde kuo maita 7 na nĩ ũgwĩka atĩa, nĩ ũkũhona. Anjĩrĩrie kuga gwitũ kwĩ njũĩ thaka mũno, ci maĩ mega. Na rĩu mũndũ ũcio wa Ngai ona nĩ matharaũ anjĩka, agĩthaithwo akĩrwo athiĩ erikie. Hĩndĩ ĩrĩa yothe wathiĩ kũrutĩra mũndũ igongona gwake, no wĩkire ũrĩa egũkwĩra, no ti we ũgwĩka atĩa, ona ti ũrĩa uge wa Ngai ũngĩkorwo ũtariĩ. So it is my request to my family ya Roti, nĩ tũtigai kũhũthĩrwo ũru, na ithuĩ nĩgetha tũhũthĩke wega, nĩgetha Ngai ũrĩa twaragĩrĩria ũhoro wake tũmwarĩrĩrie andũ othe mamenye bata wa Mũroti nĩkĩ. No twagera gacĩra kau gatĩ twetwo tũgateng'era, twerwo gũkũhoywo maũhoya maya mwandĩkĩrwo haha, ũgathiĩ ũgatondoira ũgatinda ũkĩhoya tondũ ndũmenyerete mahoya ma kwandĩkĩrwo. Ndamũthaitha Ngai witũ ekwaga kuoneka. Rekei tuonanie Ngai witũ ũrĩa ahana, na tuonanie Ngai witũ ũrĩa ahana nĩ tũgũtĩo na nĩ tũgũtĩo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwaũra wa Mwea, ndĩ mũcimu thurĩtwo nĩ andũ kũrĩa gwitũ Kandara, na thengia ya ũguo andũ aya ega metagwo Roti marandua mwarĩrĩria wao kana mwaria wao. Ũguo ingĩrũgama haha njarie kiugo kĩa Mũroti no njiguo, na kĩrĩa kĩratũmire twĩke ũguo
ni undu wa ciana citu kugiragio ithomere macukuru maria mangi tariu uguo cifu iga haha no akathoreki gwakinya ni thukuru tugathutukania ati no mwaka ciana citu irute iremba riu na ithuĩ tũrĩ a bũrũri ũyũ na tũrĩ a bũrũri ũyũ no mũhaka maũndũ maitũ namo marorwo ta andũ a bũrũri ũyũ tondũ tũtirĩ ageni bũrũri ũyũ kana tũrĩ ageni tũrabatarania gũikara kũrĩa tũkwenda gũthomithĩria ciana kũrĩa tũkwenda na rĩrĩa mũrotia nyararĩtwo mũno atĩ ndarĩ kĩndũ nĩ twagĩire indo na nĩ twathomire ũguo matiga gũcoka gũtũkua na njĩra hũthũ na nikio ndiroiga hata kwa hii serikali ambaye itakuja tutakuwa ndani ya serikali ambaye itaundwa na wananchi wa Kenya. Si ni kweli? Sisi sote tutaungana na tutaenda kwa ile njia ambaye Mungu atatuonyesha. Hii ndio njia ya ushindi ambaye ndio itatengeneza serikali ijayo. Lakini kwa sasa tuendelee na kuomba ona kũngĩkinya atĩ ona kũngĩkatia tũngĩkinya watho wa Ngai ũrĩa tũthomaga o kiumia tondũ gũtirĩ andũ mathomaga watho wa Ngai ta kũrinũ o Sunday kana mwatigire nĩ tũthomaga he handũ hoigĩte atĩrĩrĩ ndũkanoragane nĩguo nĩ hatirĩ handũ hoigĩte ũguo acoka kangĩ gakoiga na ndũkanaiye rĩu arĩa marakia rĩ makĩũraganaga rĩ kweri no tũgũtwarana hamwe. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Hallelujah. Mheshimiwa nyahũra makobi mega hũra makobi mega tiga gĩko gatũ twete nĩ mũkũrĩ ndi kũhũra makobi mega ona gwaku no kume mũtongoria toyũ kana mũrandora ũru mũtũ mũtienda kũhũra makobi na no wega Bwana asifiwe. Tuthiĩte oro wega nĩ mũtũmũtĩte mũno tondũ twathiĩ wabici rĩu tũtira mambe mweterere atuona ona angĩona kĩremba augaga ingĩra ithĩ ti wega. Thengio tondũ tũtirĩ na mahinda macio maingĩ no maũndũ matatũ tũrĩ namo nĩgetha rĩu nĩ igongona. Nĩ ndarwo nĩ mũndũ wa Ngai wĩ harĩa nĩ harĩ na atongoria erĩ me haha tũkwanjia na mũndũ gwĩtwo MCA Kairũ na ihenya harĩa ũrĩ kĩgeithie kanitha wa Ngai. Nĩ ahũra makobi mega na nĩrĩa njoke ndĩkĩmũrie nĩ nĩ aiguĩte rambĩ no ithuĩ ndũgakĩiguĩte maũndũ maya nĩ ũrarĩ gũkũ rĩu gamba ũtige hanini ũrarĩ gũkũ nĩ sawa hatikĩrĩ na thĩna korwo arĩ gũkũ rĩ tũgwĩkĩra ũira tũgeithie. Thank you Master of Ceremony atungatĩri matongoretio nĩ Archbishop na arĩ othe atungatĩri angĩ acio othe na andũ othe a Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wa mbere nĩ family ngwĩra pole na ndĩmwĩre awa ũtwetaga egũkũ tũmwĩtaga ndĩramwĩtaga mwendi thayũ ndĩmũĩ ona gũkũ andũ othe itũra mamũĩ mwendi thayũ na no njuge gĩkuũ kana gũthiĩ kwa awa Ngai nĩ amenyete. Bwana asifiwe. Kĩrĩa ingiuga na tũmĩrĩrie mheshimiwa nĩ waria ciugo njega na kuga hĩndĩ ĩrĩa metĩtwo mathiĩ State House we nĩonire atĩe Ngai wake ndakiuga ndagĩka atĩa nĩ ngũria andũ arĩa othe twĩ gũkũ arĩa tũmenyete ma tũgatĩa kiugo kĩa Ngai no ti kuga o harĩa twetwo maũndũ matarĩ mean tũgacoka tũgathiĩ kuo. Nguga tũrũgame twĩ kĩndũ kĩmwe na tuge awa nĩ athiĩte awa ndĩmũĩ ona mũtumia ũcio ũngĩ wake hau mbere ndarĩ na twarĩ nake ona mũthenya wake wa gũthiĩ nĩ niĩ ndamũthondekaga na awa akoretwo mũndũ wa bata. Ũguo rero nĩ araheanaga mataro ona niĩ nĩ ahete mataro njũkĩte harĩa hake na nguga harĩa athiĩte Ngai wa muoyo amũige handũ hega. Kiugo kĩmwe kĩrĩa tũngĩota ũguo mheshimiwa iga nĩ ũhoro wa bũrũri. Twĩcirie ũhoro wa bũrũri na tũmenye harĩa tũrũgamĩte. Niĩ ndarĩ former MCA na rĩu maguta maya mothe me haha
ona you no ndemuhoe mukirugamia mahoya manyu mukaririkana ati he mweshimiwa wetagwo Peter Njoroge Kairũ arahoera gutuika MCA wa itura riri. Mwahoya mahoya macio nĩnjũ nĩmegwĩka atĩa? Nĩmegũkinya. Na kwa hayo machache awa hurũkie ũhoro na ndĩ na kĩama. Sikiza mambo ni sawa. Ngai aigua ihoya na tũrathime. Kwa hayo machache Mungu atubariki. Hũrĩrai mheshimiwa makofi mega. Toni atotwara wega. Bwana asifiwe. Ciama nĩ rũgama. Ona uko tũgĩtũtongoria mũcemanio-inĩ wa maũndũ mothe nĩ mũgũkĩaranĩria. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndananyita ũrĩa ndĩroigĩte. Ndĩrokĩte maombolezi na ngaruta mũcumarĩ wakwa. Ĩti ũguo rĩu. Wendaga ũcokere. Sawa. Andũ makĩonaga. Okay, twĩna mheshimiwa witũ Wangũi Gĩkonyo na ihenya. Wapi makofi jameni? Ekuo. Mheshimiwa. Thegio MC yuratutwarithia wega Ngai akũrathime. Archbishop atongoretie kanitha, mheshimiwa kuma Murang'a, family itongoretio ni murata wakwa Sami, andũ a itũra rĩrĩ na arĩa angĩ inyuothe mũkĩte tũhurũkie our Archbishop the late Paul Muriega. Mwathani agocwo. Wambere nĩ ngũtĩa kĩgongona gĩkĩ, mami arĩ mũkũrinũ, ndĩ mwana wa mũkũrinũ, ona mwana itarĩ na kĩremba. Nĩ matũranirie na mami akũrinũ na no mamũthikire. Ngai arathime akũrinũ. Ngũigua kũmũtĩa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Elijah Muturi. Mĩaraho mĩega Jesũ nĩ Mwathani nĩ ahonoketie, makĩria mothe akahe kĩrĩgĩro kĩa mwana ũthamaki wa gũtũũra. Archbishop nĩ mũrata wakwa, ndanacera gũkũ mũciĩ, twanaria nake maingĩ megiĩ ũhoro wa ũhonokio, megiĩ ũhoro wa ũgĩkũyũ, megiĩ mũtũrĩre ũyũ. Ararĩ ibuku rĩrarĩ na ũgĩ na ũmenyo mũnene mũno. Ngai aromũhurũkia. Family amũkĩra irambi ciakwa hamwe na kanitha. Ndoka kũrehera mbirambi cia mheshimiwa Wangũi wa Gĩkonyo wa Gathĩmba, ũrĩa twarĩ nake gũkũ mũthenya wa Jumatatũ, ta mũtumia mũgĩkũyũ agĩũka na kĩondo akĩaũrwo nĩ nyina wa Njeri, ta mũtumia mũtongoria ũramenya maũndũ maya nĩ mokaga na ngarama, tũkĩrehe kamũcumarĩ nake. Ndangĩhota gũkorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ na inyuĩ, no nĩ andũmire ta coordinator wake wa campaign ya constituency akĩenda gĩtĩ kĩa mbunge ya Kinangobu njũke ndĩmũrũgamĩrĩre. Kanitha na family na inyuothe mwĩ gũkũ amũkĩra irambirambi cia Wangũi wa Gĩkonyo, aumĩte itũra rĩa Magumu, na nĩ tũrathikĩrĩirie ground rita rĩrĩ tũrenda kũruta mũmbunge wa kuma South. Nĩ maumĩte North mũno andũ aitũ. Wangũi wa Gĩkonyo gatagatĩ-inĩ karĩa marenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũmbunge wa Kinangobu, niwe mũthomu mũno, nĩ mũndũ mũtumia mũthomu mũno gatagatĩ-inĩ karĩa menao. Wangũi wa Gĩkonyo wa Gathĩmba no mũtumia ũrĩa ũrenda gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbunge gatagatĩ-inĩ ka arũme 8. Ndĩreciria ndĩ roho-inĩ no akorwo nĩ mbegũ ya Ngai ĩrĩa Ngai arekĩrire hau nĩguo tũmĩcomoe. Athuri nĩ matwendetie mũno, nĩ matũneanĩte mũno, ciaigana nĩ ciaigana. Reke tũgerie mũtumia tondũ nĩ arĩ tha na nĩ akinyagia. Ngĩrĩkĩrĩria, one term nĩ kuga kwaga kũiya, one term nĩ kuga kwaga kũragana, one term nĩ kuga nĩ tũnogete nĩ kũiywo, one term nĩ kuga nĩ tũnogete nĩ kũragĩrwo ciana. Niĩ na Wangũi wa Gĩkonyo twĩ one term 24/7. Ngai wa mwaro mũrathima. Hau tũtiroĩ ũrĩa minaga, tauna ndiramenya ũmũthĩ ũrĩa kiugaga. Titũ nĩ ũroĩ we? Takũhanania. One thengio tondũ watungatĩri acio nacio makĩarĩtie. Rĩu ndĩrenda mũndũ ũmwe wa mũico getha njokie gĩthomo mwena ũrĩa. Nĩ harĩ mbathi tũrahetwo nĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Apostle Kanyari.
na ndio kagwa gitagwo ndigakonda Emily uka ithenya riu ukagithie kanitha Emily riu oya moko manyu na iguru uguo mugia rathi oya ibega tungateri mukiuga rathimwo eni. Bwana yetu asifiwe. Kwa majina yangu mnaitwa Emily Mukiri Njoroge na mimi ni mama wa kanisa wa Victor Kanyari. Amenituma rambirambi yake juu angeweza kukuja. Alikuwa anaenda kupatia watoto manguo ya shule. Sasa akanituma tukiwa waine. Sasa anasimama kiti ya MP Kasarani. Watu wa Kasarani munaniona. Kwa hivyo mwenye ako na kura ya Kanyari mumupe 2027. Kwa hivyo mimi nimeolewa kwa Wakorino. Bwana yangu alikataa nifungwe kilemba. Sasa nikakaa hivyo. Kwa hivyo Wakorino mimi nawapenda na nyinyi ndio munisalia bwana yangu. Isipokuwa bwana yangu alinitangulia akaenda. Kwa hivyo baba yangu mnasema aende salama. Ni horo makofi mega. Rugama mundu wa Ngai. Tondu Kanyari aikuheire ngari, ni atuheire ngari. Kanyamũ kangĩ aikuhete hihi. Thengiũ muhuri makwenda na neana. Irungu ni urahetwo. Ndugitune. Mwathani arogocwo. Kanyamũ karia ndirahetwo ndinatungatĩria aya ndirahũrire thimũ ndiramwĩra ithuĩ twĩ thĩ mũno na eke wega ahe mbathi na ngode na kĩndũ atũranjĩte ena maũndũ maingĩ aratuhe mbathi ya gũtũkuĩra andũ aitũ imarehe. Ithe nderekire wega. Ithe arerutĩire at least andũ 50 ndiramwĩra at least hota kumagaria bishop wakwa na tutire kiama kimwe nake nyendu wa guthikiria ground ire nake emwe no cio ngeta aratangatha ri na ni mwene mundu mwirutirire guti mundu taiguite horo wa muthuri ucio ri no tukimuhurei ithe mutiamukira o uteithio cia tuhete no kiuge ndiambiririe utongorie we ngiteirie andu aya mbathie kamarehe utongorie ungi uri kwa ngoti tocio bwa murathime gikare ithi niekete wega ithe ndekete wega riu kura citu cia Korino tukwerekeria na kuu ati wewe Mwathani arogocwo riu mahinda makwa ta mathira titukana Bishop Eliud rugamai na iguru na andu angi othe turugame ndamba kurugamia Tito na mutungati wetwa Eliud nigetha mutungateri ogwetwo William Muciuri akwa kihariria nyimbo cigire turaina nigetha William Muciuri akwa kihariria nigetha oke haha nigetha rugama ya andu angi na itigakire igiri haya andu angi tukirugame please yo kuina neno akwa hatire nenge tutirugame no ngora urakiongithia hihi turugame eni thothe nigetha tukeine eni. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. God is good all the time. All the time. God is good. Amen. Rora mundu ucio murigainie. Murorete. Mugeithie arabu we unyongere microphone ino no mugeithia. Mwire we smart kinya kungira. Mukenerere kaundu kena Ngai. Mukenerere. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Tukite igongona ria mutorania. Ugai riu ukiona mundu wikarite thi ni arenda gukihuruka na ihenya. Hindi ria turathondeka igongona ria mutorania o tiga thinjiri o ni mokira. Ugai riu tiga family mundu muhote. Ungiona mundu wikarite thi biu hau uri no akorirwo mane murogi. No akorirwo niki? Ta imagine biu tukirwo tuinire Ngai uria uragire mundu rucine we agutigia na ndanagutigia ni tondu wa riboti iki agagutigiria nigetha umugoce. Mwathani arogocwo. Number 2 ni kuri mundu wiyogire tawe arwara no we wi muoyo. Ugai na gitumi kiu oera Ngai waku moko na iguru uguo arogi mutikoe arogi matigeke atia oya moko meri wega oya moko meri Ngai waku akoragwo ku no ngia tukurana maundu mangi oya iguru biu no mundu ucio murigaine kana ni oyete
nioete nioete biũ rĩu Ngai ũrĩa ũtũmire ũriũke rũcinĩ tũmũhũrĩre hecigana tucoke tugĩrĩrie wega haleluya ucoke uge Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata irĩkũ rĩu oya wega na ici moya gũkũ tũgũthio mainyue ici arĩa moyaga andũ inyue ici inyue arĩa moyaga ibeti ciene mũkũhurũka na ihenya mũno oya yũguo ina-inĩ ũguo hũra rũhĩ rũmwe hũra rwa kerĩ tũcoke tugĩrĩrie wega hũrĩra Ngai waku karũhĩ Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ndũmarĩtagĩra thani mũingĩ kumona ũhoti no gũcokerera kumona ũhoti no gũcokerera aĩmbĩra ndungata ciaku cimagara na ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũhoti no gũcokerera ũkahũra karũhĩ ũguo ũgarũga ciũri na niĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩhiĩtagĩkĩoma mũnene wa ita arĩa wĩtokoreirie matiotagwo mũmona ũhoci no gũcokerera mũmona ũhoci no gũcokerera wĩndĩra ndungata ciaku cimagara nĩtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mũmona ũhoci no gũcokerera rũgĩra Ngai waku hanini ũguo Ũrĩa wathamakaga Babuloni nĩwe wataithire Isiraeli atũreme ngombo bũrũri ũcio ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tau rũgĩra Ngai waku ũguo tondũ nĩmarĩrĩire hau na wega yakĩmarekereria athani make ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ na nagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania na mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo oya moko maku hũrĩra Ngai moko maigũrũ ũguo Nagĩa ndũme kwekaragu matũmaririkane Misiri kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ witũ ũmanagĩrĩria irũgendo-inĩ endanagai mũrĩ werũ-inĩ kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania na mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tawo Asante na vigelegele kwa Yesu Gana nekirika akĩũngania nyamũ ciothe iria njũru na iria njega aĩ Mwathani nĩtwagũthaitha gĩthathi na itũ nĩgwĩte twakĩrega Mũrungu nĩguo tũrĩkie rũgendo
kuria ngararia Atena mina iria tũrĩ nacio hĩndĩ tũnyepenya mũkano aganu agĩmemba ikinya thamina ikainainio aĩ mwathani nĩ twagũthaitha hĩndĩ thamina itũnĩgũte twakĩre wega Mũrungu wa igũrũ nĩguo tũrĩkia rũgendo Jehova Jehova Thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra nĩtũgĩtungata Kristo aratwĩra nĩtũkĩigua kiugo Kristo aratwĩra nĩ thayũ wa Kristo ũromũikũrũkĩra nĩ Ngai eranĩire mwana wake gũkũ thĩ wendo rũnene acokerai amanĩrwo wendo nĩ wendo rũnene Ngai atũmbire na gĩtũri gĩa ũkũrũ nĩ wendo rũnene Thengio timu ĩyo nĩguo maratũtwarithia wega mwathani arogocwo rĩu kahinda-inĩ gaka ndĩrenda mũthĩnjĩri ciũri ũke haha senior na itanathiĩ mũno ũka mũini twendete Peresu ũka haha ũka nayo ciũri hatondũ ndĩrenda kũringo nyoni ĩmwe na mahiga merenjeherere ho mwathani arogocwo rũgama haha haya nĩ twendaga gwĩtĩithania maũndũ-inĩ nyina nĩkĩmwĩte o mũini wa bũrũri ka nyina wa kĩgongona Sunday ĩno ĩroka na ndĩraria ndũketha njarie ũhoro andũ makũrorete eni etagwo Peresu na hĩndĩ-inĩ tũrĩ atĩ ndirĩ wene no nĩ atĩ gũgĩtuĩka okay mwathani arogocwo mweri na nĩ Sunday ĩno kũrĩa Kĩbereke Gacarage twĩna igongona kĩnene mũno inyuothe ndamwĩta andũ na akũrinũ na nĩetĩkia ndĩmũtangathĩre na igongona tũgatongorio nĩ mũheshimiwa Simon nĩ mũmũĩ kamũragĩkia nĩ mũmũĩ atĩ arũgame hanini na nĩ hũrai makobi mega hũra wega ta mũndũ rĩu ũcio nĩ igongona rĩu rĩa mũthenya wa Sunday rĩu kĩhine kĩbuko kĩmwe tu nĩona ndĩrao nĩ athĩnjĩri harĩa atĩ ndiarĩ rũrĩkũ tĩ ndarĩ nĩ sawa kĩbuko kĩmwe tu nĩona ndĩrao nĩ athĩnjĩri Sawa Perez ndungataga kwa mũtungatĩri Bishop ndĩmũtĩte mũheshimiwa Simon tena mũthuri wakwa Simon bado mũthuri wakwa etagwo Simon ndakĩrũgame onekane mwathani amũrathime ĩni mũhũrĩ makobi mega nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ MC kũu nĩ Tito wa Bethi mũthenya ũcio na tũgatongorio nĩ mũheshimiwa witũ Simon ibugo kĩmwe ndiarĩ anga wene kĩrĩa kĩrĩũka hũra ikara ũyũ hũrĩra igũma hũra ũguo hũra wega ini matito wa Bethi hũra wega ni kĩbugo kĩmatijikanete Ina mwene udeithagia igo ciothe ina mwene nĩ mwana ndakĩrĩ wiki nginya mwĩrĩ nĩ ũrakwĩra ndarĩ wika mwathani arogocwo ena Ngai na ena mũthuri rĩu ũka senior bishop ciũri rĩu niĩ ndakorwo kwaria rita rĩngĩ njĩtagwo mũtungatĩri Elijah Mutishibi
na hunjagia itũra rĩtagwo Kĩrere. Kĩrere thĩinĩ wa Mũrang'a, Kĩgumo, na ndĩ rungu rwa mũthĩnjĩri ũgwĩtwo Archbishop Joshua. Headquarter nĩ kũrĩa gũgwĩtwo Gakũyũ. Ngai wa Mwara mũrathima na mwĩke maũndũ mega nĩ ũndũ wa mathaa ciũri nĩwe wĩho. Mũhũrĩrai MC witũ wa mwena wa family makobi mega. Mwathani arogocwo. Mwena wa tungatĩri Mwathani arogocwo. Mwena wa family Mwathani arogocwo. Mwena ũrĩa arogocwo Mwathani. Ngai wa matũrathime na atuĩke wega. Ngwenda tũrũgame na igũrũ. Njĩtĩkĩrie Bishop Eliud atũinithie rwĩmbo rwa mahoya tũkĩhane andũ mathama maũndũ-inĩ marĩa tuma ma family tũke kanitha-inĩ rĩu officially. Bishop Eliud tũrũgame ithuothe na igũrũ tũinithie rwĩmbo rwa mahoya rũmwe. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩigire nĩ ndoka nĩgwĩkaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo. Ũhoro wa ma nĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe na nĩrĩo rĩkenagia Jehova hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru mũtaka ũhoro wa ma erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩtwa itheru rĩa Jesũ nao magakorwo mekorwo ĩmwe rĩ marũmĩtio Bishop Joshua Gushu. Rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Nĩ wega Ngai wa kĩrĩkanĩro baba mũthingu we ũyirwo nĩ tha mũthamaki wa thamaki. Jehova Ngai nĩ tũkĩte gĩtũmi-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩa ũrĩ mbere itũ. Jehova Ngai ririkana mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ wa ũharĩrĩirie ona ndungata ĩno ĩrĩkĩtie kũhurũka yaciarirwo. Ngai witũ ririkana mũthenya ũyũ Ngai ithe witũ no heane kĩririkano kĩega. Nĩ tondũ Jehova Ngai baba witũ no arĩkĩtie gũtũtiga. Ngai witũ tũhe thayũ no tũhe ũhoro ũrĩa mwega ũrĩa Ngai ithe witũ tũtigĩirwo nĩgetha Jehova Ngai tũgĩage naguo hingo ciothe. Mahinda maya na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai
na ũrĩa Ngai ithe witũ ũtũharĩrĩirie rĩu mahinda maya na ithaa rĩrĩ Jehova Ngai twagũthaitha tũkĩambĩrĩria kĩgongona gĩkĩ Jehova Ngai wĩtĩkĩre gũgũtwarana hamwe na ithuĩ nake ithe witũ o ũguo akomete Jehova Ngai akome nĩ tondũ wa hinya waku kwenda-inĩ gwaku Ngai mũrũgũ Jesu Kristo twahana tũtĩkie. Thank you tũhũre senior bishop makofi mega. Ngũhũthĩra ndagĩka nini mũno torĩa ndathwo nĩ archbishop marĩa tũragĩtigĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa Gospel Israel Church of God. Nĩ tũratigĩirwo archbishop witũ wa Njenga na tũratigĩrwo archbishop witũ kũrĩa Mũrang'a Joshua. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ngũgeria gwathĩka hamwe na tungatĩri ũrĩa mũnene mũno wĩna igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ guka witũ archbishop Ismail. Nĩ ngũgeria gwathĩka mũno ndagĩka nini mũno. No tũtanathomerwo rũgano ngwenda gwĩtĩkĩria kanitha wothe wa Gospel Israel Church of God nĩgetha njĩtĩkĩrie mũthomu wa rũgano eharagĩrie marũgame othe kũrĩa marĩ kuma Gospel ya kũrĩa Thubukia Nyandarua Gospel ya Mũrang'a ithuothe ta nĩtũrũgame na igũrũ tũhe guka witũ gĩtĩo na rwĩmbo rũmwe tu na Ngai witũ nĩegũtũrathima. Gospel Israel Church of God harĩa hothe marĩ rũgamai na igũrũ na mumena na gũkũ mbere itĩ nĩ nyingĩ gĩtĩ gĩaku itigũikarĩrwo. Gospel ĩrĩa tekoragio nĩ wa Njenga ĩrĩa tokoragio nĩ Joshua yothe nĩ yumĩre na gũkũ mbere. Rwĩmbo rũmwe mũndũ ũgwĩtwo Simon Muthiga. Ahũria ndarama ngoro ya ma nĩ gĩthima gĩtherũkaga muoyo nĩ gĩtina gĩtheru wĩra-inĩ wa Ngai wothe maya nĩmo marĩtwa mathe kuma igũrũ na torete wega haya wihotore biũ wega mũno tarume rũgendo-inĩ rũthikendaba thĩũkinya ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ekũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ hĩndĩ warĩo barĩerũ ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua eriri wa Jehova nĩguo gũtongoria gũthiũrũrũkagĩrie akinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ekũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩo barĩerũ ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua eriri wa Jehova nĩguo gũtongoria ĩwega Mwathani ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ekũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ hĩndĩ warĩo barĩerũ hĩndĩ wakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua eriri wa Jehova nĩguo gũtongoria ĩwega Mwathani ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua awĩhotore biũ wega mũno tarume rũgendo-inĩ rũrũ ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ekũu ndũkarwara mwĩrĩ wakuo nĩ mwerũ nĩ warĩo barĩerũ ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua eriri wa Jehova nĩguo gũtongoria gũthiũrũrũkagĩrie ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua ekirĩrĩrio torie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ nĩũkinya nĩwake ĩwakinya matu-inĩ ndũgathĩna na ndũgakua mathĩna makuo nĩ makweherera amakanithĩrwo biũ akinya matu-inĩ ndũgathĩna tũbĩhotokie rĩathondekeirwo nĩ niĩ ngamĩinia igũrũ
nake Saitani na jabati yake magatoroka gĩmĩ. Ĩni na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ ti wega atũire ithoĩ na ndiũĩ na ndiamenya thĩ ndiũĩ na gĩkeno ndaririkana ikaro yakwa igũrũ mũtheru nĩamekirĩtie ĩtigarĩtie hanini. Ĩni na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ ti wega atũire ithoĩ na ndiũĩ na ndingĩme ũtaraba ũyũ nĩguo thimĩtwo kuone Jesũ kũrengarenga nĩguo ngĩringa gatwarwo kwari mũndũ ũtoĩ ndoĩ ĩtega ndatũire ithoĩ na ndiũĩ na ndingĩme ũtaraba ũyũ nĩguo thimĩtwo Jesũ na kwari mũndũ ndoĩ ti wega ndatũire ithoĩ na ndiũĩ na ndiamenya atĩ ndiũĩ. Amen. Yes. Yeah. Ikarai theu. Kanitha ũyũ wa Gospel Israel Church of God ũratambũrũkĩtio nĩ mũthee kũndũ guothe, makĩria mũno kwanja mũndũ ũgwĩtwo Ajenga aratwarĩte kanitha ũyũ nginya Bungoma, na ndiramenya kana Wajenga andũ a Bungoma me gũkũ. Rĩu ndĩrenda mũndũ ũrĩa wĩna tribute, I mean mũndũ ũrĩa wĩna rũgano, mũndũ ũrĩa wĩna ng'ano rĩu no iheanwo, na nyamũ ĩno ĩkĩrĩtwo hama-inĩ. Nĩ gũscan mũndũ egũscan ng'ano citũ ti nyingĩ, tondũ tũronire twathondeka nyingĩ tũgũcoka tũkore iteagĩtwo na gũkũ bara. Ũkorage mũndũ ta ithe wa ndũng'ũ akorete baba wao ateagĩtwo na gũkũ bara, ti wega. Thimũ no nĩ ĩno ũguo. Mũndũ wothe wĩna thimũ, na mũndũ wĩna thimũ ndegũtinda agĩtia rũgano, no gũscan ũgũscan harĩa ũkũrũthoma thimũ-inĩ. Ng'ano nĩ iheanwo kamwena ũrĩa andũ mataraheo ng'ano, na mwena wa tungatĩri. Nake mũthomi wa rũgano agĩũke nĩgetha arũgame harĩa ndĩ. Mũthomi wa rũgano oke akĩrũgame harĩa ndĩ nĩgetha tũthomerwo rũgano. Ndeka ciakwa nĩ nini mũno, tondũ tũrageria gwĩthema kũruta igongona rĩa mũthee na bagabaga. Igongona rĩa mũthee ndarendete magongona ma bagabaga. Arogocwo Mwathani. Rĩu nĩ tũrageria gwĩthema mũno. Niĩ tani ndeka ciakwa nenda kũihũthĩra wega, ndikae gũthũkia. Rĩu we wa Steve ndũnengera nange ng'ano icio wega, ndũnengera mũndũ agũteithie, tondũ nĩ ũkũhũrwo nĩ atumia. Na waneo karũgano kau tũtigakore rũgano rũtetwo na gũkũ bara. Nĩ ũru mũno Wambũi wa Paũlũ makore ng'ano cia baba ateagĩtwo na gũkũ bara, ũinũke nako nginya mũciĩ. Ũguo tũtigakore ng'ano cia Archbishop witũ iteagĩtwo barabara. Mũthomi wa rũgano nĩ ũngĩũkĩte haha ndĩ. Mũthomi wa rũgano nĩ ũkĩte. Ngai Mwathani arogocwo. Ngai witũ anenehe, njĩkai ũguo mũndũ wothe harĩa arĩ. Ngai witũ amũrathime amwende na amũtũrie. Niĩ ndĩrathoma rũgano, njĩtagwo Pastor Simon Mũthĩga. Rekei tũthome rũgano rwa Dadi. Rũgano rwa mũtigairĩ Paũlũ Ndũng'ũ Gĩcia. Gũciarwo. Mũtigairĩ Paũlũ Ndũng'ũ Gĩcia aciarirwo mwaka-inĩ wa 1935 nĩ aciari ake atigaire Samuel Gĩcia na Milika Nduta itũũra-inĩ rĩa Maji Mazuri Moro, Elda Maravini, Baringo County. Ararĩ mũrũ wa nyina na mũtigaire Love Muthoni Kĩmemia na Martha Wambũi. Arerirwo hamwe na arĩa a nyina mwana mwega na mwathĩki.
githomo mutigaire Paulo Ndungu ambĩrĩirie gĩthomo gĩake mwaka-inĩ wa 1945 Moro Missionary School nginya mwaka-inĩ wa 1952 na thutha-inĩ agĩtuĩka bundi wa gwaka na mahiga kũrĩa arutire wĩra na kĩo na wĩrutĩri mũingĩ. Kanitha mũtigaire Paulo abatithirio mwaka-inĩ wa 1965 kanitha-inĩ wa African Mission of Holy Ghost Church na thutha akĩingĩra kanitha wa Gospel Israel Church kũrĩa ambĩrĩirie kanitha wake na agĩtongoria wega kũrĩa ararĩ archbishop na mũreri wa aingĩ kũhikania. Mũtigaire Paulo nĩ macemanirie na makĩendana na mwendwa wake mũtigaire Lucy Njeri mwaka-inĩ wa 1974 nĩ mahikanirie kũringana na ũndũire na makĩrathimwo na ciana inya nĩo Reverend Samuel Monica Nduta mũtigaire Shadrack Chege, Jacob Kaniu, Ezekiel Jogu, Rachel Wambui mũtigaire Daniel Gitau na Patrick Maina. Gũkua mũtigaire Paulo Ndungu nĩ akoretwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake wothe, no nĩ akinyire handũ akĩambĩrĩria gũthĩnio nĩ mwĩrĩ nĩ ũndũ wa high blood pressure. Nĩ akoretwo akĩrigitwo thibitarĩ ngũrani ta Mama Lucy na Kenyatta University Teaching Referral and Research Hospital kũrĩa eheirwo na akĩhurũkio nĩ Mwathani kũrĩ tarĩki 22 June mwaka-inĩ o ũyũ. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 91 nĩ Ngai waheanire Paulo Ndungu gĩcia na nĩwe wamũgĩra rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Ugai ameni. Tribute ciĩkuo andũ arĩa mena tribute ciana ciake no kũhena mũno na tribute ya tũguka nĩyo ndĩrenda rĩu. Gwĩciria gũtirĩ ũkĩona mategũka no nĩ ũkĩte. Karibu sana mũhei gacĩra. Rũgano rwa mũtheni rũu rũngĩ hihi ũkora iguĩte rũu tũtirũĩ rũu nĩ rũrĩa rwaheanĩtwo nĩ bamĩrĩ, ũguo rũu rũngĩ ithuĩ tũtirũĩ rũgano rwa mũtheni rũu. Greatest blessings, a pillar of strength, love, and wisdom. You taught us the beauty of kindness, the dignity of hard work, and the power of unwavering faith in God. Your hands built more than walls. They built a home filled with warmth, laughter, and love. Your voice soothed our fears. Your laughter brightened our days. And your wisdom became the compass that still guides our path. On behalf of your children, we honor and celebrate the life of a remarkable father. You raised us with love and discipline, with patience and prayer. You are not just our father, but our teacher, our protector, and our desired friend. The values you planted in us continue to blossom in our lives and in all who are blessed to know you. Though our eyes can no longer see you, we feel your presence in every sunrise, in every prayer whispered, and in every act of kindness that reminds us of you. Your legacy lives on in our hearts, in our home, and in the love you left behind. Rest peacefully. Dad,
your light will forever shine within us until we meet again. Asante. Haya, makofi mazuri. Niguthoma umireirie. Hena tribute from Glad Children. Andu aria maramwita guka. From grandchildren, it is with heavy heart that we stand here today to bind farewell to our cherished grandfather. Even though we are in pain and sorrow, we still celebrate a life well lived. Fond memories of you will always remain in our heart and minds. You believed in us and loved by many because you always stood by true love unconditionally. You cultivated in us the spirit of love and togetherness. We will never forget how you took great care of us and nurtured us into becoming responsible and disciplined kids. You took in all your children, grandchildren, and other with affection. In all this, Guka, we will live and become the people you always wanted us to be. May the Lord give you eternal rest in His bosom. Rest in perfect peace, Guka. You are an inspiration to us. Your successes and achievements, even how goal-oriented you are, a master planner and visionary. These are but a few of the lessons we've learned from you. Words would fail us in expressing how grateful we are to you for the many times you've given us financial support, life advice, as well as ensuring peace and unity. You lived a fulfilled life here on earth, and now you are gone ahead of us, called into the glory of our Lord till we meet again. We love you all. Makofi mazuri. Nitwarikia. Wana twarikia uguo. Twerekeire imwe kwa imwe kiugo-ini kia Ngai. Ni wona uria kwambia kuhana. Mwathani arogocwo. Guku kugarurukaga uri mwe ta kimbu. Nitwaria Ngai rogocwo. Twerekeire imwe kwa imwe kiugo-ini kia Ngai. No tutanathie kiugo-ini kia Ngai. Twina atungatiri mithemba miingi kana atungatiri aingi mena iremba na matare mena atumia ona matare atumia arogocwo Mwathani. Ndirenda atungatiri othe otiga bishop hamba-ini ino atungatiri othe. One, kuma andu metagwo archdeacons njoka guku thi othe tuguka haha mbere ithuothe ndimuhe rwimbo rumwe tondu tungiuga ni kugeithania tugathika muthenya wa Juma. Uguo atungatiri othe otiga ma bishop aikobe archdeacon, senior pastor, reverend, ma pastor othe umira ya mbere ndimuhe rwimbo rumwe tukirie mwaria wa kiugo kia Ngai. Tungiuga ni kugeithania muthenya gathikwo ro Juma. Atungatiri othe ona ko mwana wena atungatiri uka mwana uyu ona ginya mwana wende ona ginya pastor Miriam rwimbo rumwe titwambe Ivera uyo toruta tumirie ngoro muno tutongoretio ni kumenya ukaheo moyo ene toruta twendeine ni undu wa Roho Mutheru uria utongoragia theru magithie muoyo-ini muoyo wira uyu ni twandikirwo ni Mwathani na musara waguo ni muoyo uria wa ma wa tene na tene muoyo muoyo ne wira
Oyo nĩ twandĩkirwo nĩ Mwathani na Musa. Andũ acio nĩ matũinĩra wega. Atungatĩri twera andũ ai moko na igũrũ ũguo. Na inyuĩ mũtike magaithie. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tũngiuga atungatĩri ũcio othe nĩ kwaria. Mũthe tũkamũthika rĩ. O Juma, Ngai wa mũarathime atungatĩri acio na meke maũndũ mega. Arogocwo Mwathani. Rĩu niĩ njerekeire gũkĩria mũnene wakwa ũrĩa ũgũtwarĩria ciugo cia Ngai. Arogocwo Mwathani. Mũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkĩria cia Ngai ngĩigua kĩario rĩu nyumĩraga kuona banga. Arogocwo Mwathani. To nĩwe wanjĩkĩire ũhiki. Mũtu ũcio wakwa ndũrĩ wagera maguta ma mũndũ ũngĩ. Arogocwo Mwathani. Rĩu ndĩrenda tondũ rũgano rũrũ nĩ njũĩ rũraumire mbia. Rwĩmbo rũu rũrerwo roho nĩ etereirwo igũrũ. Nĩruo tũgũkĩria tũkũmũkĩria na gwĩthĩnjaga mũno. Nĩgetha twarĩrio ciugo cia Ngai. Rũgama inyuothe na igũrũ. Bishop Eliud tũkuna gwĩthĩnjaga mũno tũkĩrie mũndũ ũrĩa ũratũtwara ũhoro-inĩ wa ciugo cia Ngai. Ngai atũrathime. Kondo andũ arĩa nĩmathiaga na nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũrĩte kuo. Nĩtũthiĩ ithuothe thĩ ĩyo njega nĩtwerekere kuo. Ikiananu tũtikona kũndũ kũu. Arĩa me kũndũ kũu nĩ amwe othe. Ngoro ĩmwe ĩno na tũgĩthiĩ tũgakene ona ithuĩ. Ngai waire mwana wake tondũ nĩathurĩire nĩguo athambie Jakobu. Nĩaturĩirio maru nĩaraika hĩndĩ ĩrĩa hotire hinya thĩ na akiuga nĩagocwo nĩ arĩa me rungu rwa thĩ. Ndũrĩrĩ nĩigwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo ihiga arĩ na muoyo nakĩo nĩ gĩtheru aro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma. Kĩrĩma-inĩ kĩu hena rwĩmbo rwa Musa ndungata ino rwa gatũrũme makainĩme hamwe. Nĩmakagomana harĩ Ngai ciana cia nabi na cia tũmwo na ciana cia roho megoce na Mwathani. Magakũnjũra
kwĩrwo hema njerũ hapo igũrũ nĩ Jehova tondũ agakenera ya mwanake narĩo rumate o gwa Saitani. Rĩu ĩro ũcio ũngĩ twerekeire ciugo-inĩ cia Ngai. Twerekeire kũigua kiugo kĩa Ngai na ngũkĩria rĩu Archbishop Joshua ũrĩa tũranetwo mũno thutha ũyũ ona mĩeri ĩrĩ mandĩnathira. Twamũrĩrwo ũyũ guka ona mĩeri ĩrĩ anina aumagara arogocwo Mwathani. Rĩu na gĩtĩo kĩu kĩnene gĩguo ngwenda kweroka my Archbishop Joshua Gitau Kamande Ngai atũrathime na twĩke wega. Mũtikĩhũrĩra mũciĩ ũcio rũhĩ wega. Ona ũrĩa uma ho kabere mũhũrĩrai wega. Hũrĩrai ũtũmĩtwo nĩ mũhecimiwa nĩ ũndũ wa kĩhara. Ũngĩhutia kĩuno arĩa nyama. Mwathani aroneneha handũ-inĩ ha thĩnjĩri ndundu ya thĩnjĩri Archbishop marĩa matũtongoretie na thĩnjĩri othe family ya mũthĩnjĩri witũ na aya angĩ inyuothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mũndũ Jesũ nĩ mũrĩithi arĩa megũkwa kathoreki mwĩhoko ndũragaga ngoro tondũ one Mwathani aroneneha nĩ tondũ ũrĩa kũhana na ũrĩa mahinda mahana na ningĩ rĩera ũguo rĩahana. Ngũhũthĩra ndagĩka nini mũno na itanathiĩ hau he rwĩmbo ngonete na hau thutha Eliudi na rĩu ngwendaga tũine nĩgetha tũtonye o rĩmwe kiugo-inĩ. Tũkũhũthĩra ndagĩka nini mũno arĩa mangĩkorwo marũĩruga gũkũ kũrĩ na kĩehama kwĩ mũrimũ na gĩkuũ na kĩrĩa gũtũma tũine rwĩmbo rũrũ ona arĩa marũĩ nĩ kĩmwe tu. Ũguo senior pastor agweta Archbishop nĩ ahũrĩire thimũ akĩnjĩra rĩu niĩ ũrĩa ndĩreigua nĩndĩraigua ta ndĩratwarwo nĩ mwĩrĩ ũru na nĩndĩrenda gũkũhe wĩra wa kũnyitĩrĩra kuma mwena ũyũ wothe wa Mũrang'a kuma Kĩambu gũthiĩ ũguo nginya Mĩrũ gũcoka nginya Mombatha na kũu na ikamba-inĩ. Nake Wanjenga nĩ akoretwo agaĩrwo akerwo kuma na gũkũ Nyandarũa athiĩ ambatĩte nginya Naikuru Bungoma na kũu kũngĩ guothe. Akĩnjĩra na igongona rĩu harĩrie na ihenya. Nĩ ndirikanaga twarĩ komiti-inĩ ngoragwo kũrĩa gwitũ Kĩgumo ya CDF na hũrĩra thimũ ndoya arĩa twarĩ nao ona mũhecimiwa arĩa okuo akiuga aria na mũnene waku. Mũhecimiwa mathikĩrĩirie hau ngĩmwĩra ndĩrenda igongona rĩakwa rĩthiĩ mweri wa 8. Anjĩrire aca niĩ ndingĩkinyia wa 8 ona wa 6 ndũngĩthira. Arogocwo Mwathani. Na rĩrĩa mũhecimiwa Mũnyoro nĩ mũrata wa Simon araiguire ũguo aramakire anjĩra niĩ ngũtũra ndĩtigĩrĩte gĩthomo gĩa kũrinũ. Arogocwo Mwathani. No kĩo gĩthomo kĩrĩa athuri aya matakomaga marumĩte ciana matakomaga mena thĩna makomaga megaĩte wega na arĩa tuma mocarĩ arĩa marora nĩ mona no ta gũkome gũkomete. Ũkĩra Eliudi tuge gũkũ kũrĩ na kĩehama tũigue kiugo kĩa Ngai kĩnini mũno no ũcio ũngĩ ũrarũmenya nĩ ũngĩ rwambĩrĩirie tũrwana tungatĩri tũigue aya ti tondũ rũĩ rũrũ gũkũ kũrĩ na kĩehama wĩ mũrimũ ona gĩkuũ no kũu kwa Ngai gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Arĩa mendeire Jesũ thĩ magathamaka matu-inĩ metwo nĩ ithe wao gũgatuĩka kwega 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 gũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Twana tũingĩ tũkonokuo tũrĩa twendagwo twĩ thĩno tũiguane na Jesũ gũgatuĩka kwega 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 kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Arĩa twarĩ ndũgũ nao na arĩa twetaga wathiomo tũkamakora kũu
igũrũ gũtarĩ twĩrakenaga mũno ma amu Jesũ nĩakoneka mũnene gũgatuĩka kwega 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 ĩgũgatuĩka kwega kũu igũrũ gũtarĩ gĩkuũ. Mwathani aroneneha ĩra ũcio ũngĩ nĩ gũgatuĩka kwega. Mũinaini ũmwĩre gũgatuĩka kwega. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kũrĩ thĩ njega mũno ma kũrama kũrĩ andũ ega na arĩa athingu mathiaga. Nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciũire kuo, na kũu Jesũ nĩakumagio hĩndĩ. Nĩ kũrĩ na mĩkuĩre maita merĩ, na no wega kwĩyũria werĩ ũgathiĩ kũ. Ũrĩa ũcio ũngĩ we wonaga ta ũgathiĩ kũ. Mũini wa rwĩmbo auga ũgatuĩka kwega ma kũu gũtarĩ na gĩkuũ. Mwathani aroneneha. Ngũkĩenda tũingĩre ciugo-inĩ citũ na iria tũkwenda kũigua Thaburi. Thaburi ĩno nĩ ya 35. Ciugo ici ciandĩkirwo nĩ Daudi. Daudi arĩ njamba na arĩ ndungata ĩmwe yendete Ngai mũno, na kwĩ hĩndĩ akinyire kũhatĩkwo. Ĩra ũcio ũngĩ kũhatĩkwo. Ciugo cia ũmũthĩ iroiga twanahatĩkwo mũno, ona twanatindĩkwo mũno, no nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ ona twahatĩkwo Ngai ũrĩa wa Isiraeli no atũhatũraga. Arogocwo Mwathani. Ona matũhatĩrĩria mũno, ona matũtindĩkĩrĩria mũno, Ngai wa Isiraeli no atũhatũraga. Na ndangĩreka Isiraeli rĩconoke. Rĩkwĩrwo riugage atĩ Ngai wao nĩwe mwene hinya na nĩwe mũrũi wa mbara. Na Daudi nĩamenyete hitho ĩyo atĩ Ngai ũrĩa etĩkĩtie nĩwe mũrũi. Mwathani arogocwo. Ũguo mbara yaneneha Thaburi ya 35-rĩ, Eliudi ngwenda gũthiĩ ho-rĩ, hau kwambĩrĩria ĩmwe-rĩ, Daudi ahetĩkĩtwo na kũgianio na gũtindĩkĩrĩrio, na nĩ harĩ ciugo eririe ta ũrĩa ũmũthĩ mĩtũrĩre ĩtũtindĩkĩte gũkaritũha, no Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie aratwĩra twarutirwo rwĩmbo nĩ athuri aya tũinage, nayo njĩra ĩrĩa ĩrĩriga Ngai no arĩtuonagia. Arogocwo Mwathani. Mendaga gũtwĩra tũtikanae kuona kũhotwo. Rĩrĩa waigua to gũthira, ndũgetĩkĩre Saitani akũhunjĩrie nĩ wathira. Nderire andũ ona ũngĩrũndwo ũkorwo ũrĩ thĩ, ũhane andũ arĩa mathakaga thinema. Ona atindĩkĩrĩirie thĩ-rĩ, twahota kuona aringwo kona ta ategũkĩra, no he mũndũ ũkaga hau ũguo akaringa thĩ, karinga rĩa mbere, kona kĩmũndũ gĩkuithĩtie titũ, karinga rĩa kerĩ, agĩthiĩ kũringa rĩa gatatũ, gĩkoya kũgũrũ karigwo. Ngai, kaĩ mũndũ ũyũ ahana atĩa? Arĩa Aithiraeli nĩguo tũhana, ona twarũndwo. Ugai nĩguo. Ona matũtindĩkĩrĩria matũrũnda, ona twĩthĩ tugage Ngai witũ no mwene hinya, na no aratuĩka maũndũ mega, na no arĩtũrũgamia, na mwene hinya no nene wake. Thoma. Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Jehova rĩu gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ndungata ĩno yarĩ ngariũre, uga nĩguo. Daudi arĩ mũgariũre, arĩ mũhũre, arĩ mũtunye indo, atunyĩtwo nginya atumia, agakinya mũico akoiga Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Arogocwo Mwathani. Kũrĩ andũ marerwo nĩ Isaia 41 atĩ moirugĩtwo nĩ Saitani mokagĩrĩre arĩa angĩ, wĩra wao no kuruga arĩa angĩ, wĩra wao no kwa agocwo Mwathani. Jehova gariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Rũa acio marandũithia. Rũa na andũ acio marandũithia, tondũ Daudi nĩamenyete atĩrĩ, mbara ti itũ nĩ ya Ngai, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩwe mwene hinya wothe, na nĩwe woyaga guoko gwake akũroria mwena ũrĩa thũ ikagwa ikagaragara. Rĩu Daudi arakĩra Jehova-rĩ, rũa na arĩa mararũa na niĩ. Arogocwo Mwathani. Na rĩkorwo mũthĩ he mũndũ ũmwe kũnjigua ere Ngai rĩu rũa na arĩa mararũa na niĩ. Na woiga ũguo weherere mbara ti yaku, arĩ ithe witũ mbara ti itũ, nĩ ya Mwathani. Wĩra Ngai arũe na arĩa mararũa na ithuĩ. Oya ngo ogwata gĩthuma warahũke ũkĩndeithie. No korwo tũrĩte thĩinĩ wa Ngai na ndũĩ Ngai nĩ arũaga na ngo, uga nĩguo. Nĩ arũaga na ngo na nĩ arũaga na itimũ, na Ngai no ahũre njĩra, no ahũre thũ na njĩra ciothe, na gũtirĩ kĩndũ atangĩhũthĩra nĩgetha ahũre thũ. Onanie atĩ nĩ endete mũndũ wake,
nonanie nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Mwathani arogocwo. Arakiuga oya ngo na itimũ. Ruta itimũ o narĩo. Ũtĩmĩrie acio mathingatĩte. Matĩmĩrie. Nĩ ndona kwĩhĩndĩ kwarĩ matimũ na nĩ moyagwo ũguo kahana ta watĩmĩria mũndũ. O nĩguo Bibilia ĩroiga. Daudi arera Ngai oya itimũ matĩmĩrie. Matinamba kwĩrwo moragwo. Merwo matĩmĩrio. Mambe mahahũrwo mathitũrwo. Monwo kana nĩ megũtigana nawe. Nĩ ũrĩa magũtindĩkire. Mwathani arogocwo. No nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ Daudi ona atindĩkwo ũguo ndaimire thĩinĩ wa Ngai. Ĩra ũcio ũngĩ ona watindĩkwo mũno. Mũhunjĩrio mwĩra no ngĩtindĩkwo mũno. Ona watindĩkwo mũno. Ndũgetĩkĩre kuma kwa Ngai. Tũraregera oro gũkũ kwa Ngai. Ithuĩ tũraikara gũkũ gwa Korinũ. Ithuĩ tũgathikwo na iremba. Saitani akĩendaga. Na atekwenda. Tũrarathimirwo oro gũkũ. Angĩkorwo mĩtoka ĩyo ĩhana ya Korinũ-rĩ, ũngĩkiuga atĩa? Ngai aratũrathimĩra oro kũ? O gũkũ. Anga mũtiraigua wega. Tũrarathimirwo oro kũ? O gũkũ kwa Ngai. Kĩre ngoro yakwa atĩrĩ. Ĩra ngoro yakwa atĩrĩ. Nĩ niĩ ũhonokio waku. Nĩ niĩ ũhonokio waku. Thiĩ na mbere. Acio macaragia muoyo wakwa-rĩ. Andũ arĩa methaga muoyo wakwa-rĩ. Nĩ maconoke. Nĩ maconoke. Manyarirĩke. Ugai maconoke. Arĩa methaga mĩoyo ya andũ a Ngai-rĩ. Arĩa methaga oro matũnine-rĩ. Acio matendaga mawĩra maitũ mathereme-rĩ. Ngai ũmũthĩ iga maconoke. Ugai nĩguo. Ngai ũrĩa mwene hinya aromaconorithia. Acio matendaga gũtheremwo. Bibilia yugaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnĩka matirĩ thĩna. Ona nĩguo Nehemia aroigire atĩ rũthingo rwĩ momoku. Bishofu wakwa matiarĩ na thĩna. No reke Nehemia ambie gwaka. Mambĩrĩirie rĩu gũka. Bibilia yugaga magĩthugunda makĩiyũrwo nĩ matũkũya. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo marakaraga andũ a Ngai marathimwo. No nĩ tũrarathimwo makĩendaga na matekwenda. Manyarirĩke. Nĩ macokio na thutha. Nĩguo ona magegea-rĩ. Ithano ĩroiga atĩa? Nĩ matuĩke ta mũngũ. Mũmbũre nĩ rũhuho. Marotuĩka ta mũngũ. Mũmbũre nĩ rũhuho. Mwathani arogocwo. Nake mũraika wa Jehova. Nake mũraika wa Jehova. Amatindĩkage. Aromatindĩka. Arogocwo Mwathani. Ugai marotindĩkwo. Tondũ mbara ti itũ-rĩ. Rekei twĩtĩkĩrie mũraika wa Ngai. Tondũ wĩra-inĩ ũtukũ na mũthenya. Araika 7,000 mainagĩra Ngai thaa. Makoragwo marĩ wa wĩra hĩndĩ ciothe. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ na mũraika ũtũmĩirwo. Mwĩra wĩ mũtũmanĩre. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga marotindĩkwo nĩ mũraika wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ magĩtũtindĩkire mũno. Andũ aya nĩ matũtindĩkire mũno. Andũ aya nĩ matũtindĩkire biũ. No mũraika wa Ngai wĩra-inĩ aromatindĩka. Ithathatũ akoiga atĩa? Njĩra yao ĩrogĩa nduma. Nayo njĩra yao ĩrogĩa nduma. Na ĩtendere. Nake mũraika wa Jehova. Athingatane o nao. Arothingatana nao. Gũtirĩ makania megũkorwo mekũ. No Ngai no ekũmetha. Ugai nĩguo. Ngai arametha ũtukũ na mũthenya. Na no arĩmona harĩa marĩ. Na harĩa hangenagia mũno ta thoma 19 nĩ ũndũ wa mathaa. Ĩyo nayo ndathimaga 19 na 20. Acio metuĩte thũ ciakwa tũhũ. Arĩa metuĩte thũ ciakwa tũhũ. Ndũkareke makangenerera. Ndũkanareke magakinya hĩndĩ mangenerere. Acio Mwathani arogocwo. Kũgwa no tũgwe. No Ngai ndakanareke matũkenerere. Kwĩ hĩndĩ mũndũ ekoraga biũ maũndũ nĩ magũire thĩ. Biacara nĩ ĩgũire thĩ. Nĩ ũraingĩragia mbia rĩu ndũrĩ mamu wa John. Ũkeũragia nĩ niĩ mamu wa John. Ndĩrahota gũkorwo ndĩna tũmirioni twakwa tũigana. Atĩ rĩu nĩ niĩ ndĩrathiĩ magũrũ. No kiugo kĩa Ngai kĩoiga ona tũngĩthiĩ magũrũ. Ngai arotũma matikanatũkenerere. Ngai arotũma wega wake ũtũiganage. Tũrohumbagĩrwo nĩ riri na wega wa Ngai. Tuonagwo tũrĩ ona riri hĩndĩ ciothe. Wega wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nĩgetha rĩrĩa mũkũigua ta mũkũnoga-rĩ, hinya mũingĩ Ngai amũheage. 25. Nĩ matige kũrekwo moige atĩrĩ. Ona gaka nĩ kangenagia Ngai ũrogiria. Moigage atĩrĩ. Nĩ matige kũrekwo moige atĩrĩrĩ. Nĩ matige kũrekwo moige atĩrĩ. Na ngoro ciao. Haiyaĩ. Ũguo noguo tũrendaga. Ngai arogiria moige ũguo. Atĩ ũguo noguo tũrendaga athire. Tũrahoyaga kahare. Tũrahoyaga ngari ciake iharagane.
ni undu aria aratuinainagiria ri turahoyaga ateo ni muthuri riu ni agiteo arogocwo mwathani no ni wega kiugo kia Ngai kioiga atiriri Ngai ndukanareke moige atiriri he uguo niguo turendaga mwathani arogocwo ira cio ngi tutigukinya hau Ngai ndakareka tukinye handu thu citu ciugage niguo irendaga Ngai no aricihotaga riria cirona ta igutunina riria turaigua ta tuguthira ni ariukaga agatuoya magirio moige atiriri ne magirio moige atiri turi kumumerukia ati turi kumumerukia mwathani arogocwo Ngai ni agiria matumerukie andu a Ngai tutingimerukio tutingininwo tuthire tondu kwina Ngai utwiciragia meciria mega kwina Ngai utwendete kwina Ngai uraturumbuia mwathani arogocwo uguo kio kia Ngai atumiriria atiriri ona matutindika Ngai witu no ariukaga tuoya muraika wa Ngai wira-ini ni aroka arute wira agocwo mwathani amen kwindi Jeremia 38 ni roiga kwi hindi merega kunyita mundu wa Ngai makagia na ihinda ria kumuikia irima ria kioro tuhutirie 38 kahari karia ga 6 na Jeremia ndaikirio kioro ni undu wa kuiya ugai niguo ndaikirio kioro ni undu wa kungumania ndaikirio irima riu ri aikitio ni tondu wa gutharia aikirio irima riu ni undu wa kuheana uhoro wa ma tondu aririo ria Ngai oigite no agithierwo ndundu makimunyita makimutindika iro cio ngi no utindikwo wikore nginya wirima thiini no ni ngugoca Ngai ni tondu ona wirima ri araika mari o wira-ini ona riria kinyite muthia ri araika mari o wira-ini ugai niguo niguo ndukiuge hindi yo makinyita Jeremia hindi yo makigucurukia Jeremia makimunyita makimuikeiria irima rienjetwo ria mai ria Marija muru wa muthamaki kuu kihingo-ini kia arangiri niguo magiikurukia Jeremia irima-ini riu na mihindo nakuo kuu irima-ini gutiari mai kuu gutiari arogocwo mwathani amen aikitio handu ati no gukue gukua tigo mutondo mutheri na ni ngwenda andu a Ngai tukinyage gukugia na witikio ta wa ndungata ici ta Jeremia Biblia roiga na ikio irima-ini riu ria mai Biblia yuga ari mutondo na ritiare kindu angiria kana anginyua akinina matuko maingi ho ndatigire kuga uria mwathani arenda ira cio ngi ndukariganirwo kuga uria mwathani arenda mwire wega ndukariganirwo kuga uria mwathani arenda na nä tå rehätithagio nä akibishopu må tä å rä a må må å kawä ta må må å rä a må igå å kaiga nä må igå ndå kae kå humbwo kanua na ihaki wä rä andå othe Jehova nä kä nä kä o Thimioni må nene witå athiä kå gweta no ndanaria maå ndå maingä aiga å rä aragä rä ria mathani maå aiga kå rä a kå roraganwo nä kwä rwo nä kå rekwo atä a na raini ya gä thomo gä kä gä a kå rinå nä njega nä yaragia ä ro cio ngä nä yaragia o tiga ä rä yaririe State House ya kå hå na ä yo yarä ya kå hå na arogocwo mwathani iyo tuge yari yakuhu no Ngai ni aragia tito wa bethi na raini ero ne kiria kero ne kiria Jehova Ngai araiga magikia Jeremia irima tiga mutondo mutheri nake Jeremia agitonyerera mutondo-ini ucio na riri Ebedi-Meleku Mukushi umwe wehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki ucio wehokeirwo wira wa nyumba ya muthamaki ri agaikara nyumba ya muthamaki aikarago hau nyumba-ini ya muthamaki ri akigua ati akigua ngumo nä maikätie Jeremia irima-inä nake muthamaki hĩndĩ ĩyo akorirwo aikarĩte kĩhingo-inĩ muthamaki akoretwo ahurũkĩte handũ kĩhingo-inĩ kĩa Benjamin Ebedi-Meleki ũcio akiumagara akiuma kũu nyũmba ya muthamaki nĩguo agĩthiĩ akĩaria na muthamaki one aria na muthamaki nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa amwĩhoire ũrĩa Jeremia angĩrutwo irima rĩu aikĩtio nake agĩkĩrwo thiĩ woe andũ mũthiĩ mũmũrute agocwo mwathani Biblia handĩkĩtwo Jeremia oimire aihũrĩtwo nĩ wega wa Ngai o akĩgwetaga mũgambo ũrĩa ekũgwetaga one na ndoro ugai nĩguo kwĩ ngoma ihakaga andũ ndoro tito wa bethi ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo ũtarĩ kwamenyeka na andũ aya nĩ moĩ kũhurunja ndeto cia mũhuhu itarĩ cio oigua mũndũ akwĩra nĩ cia tito wa bethi ndĩmũĩ nja na thĩinĩ ũcio nĩ ũrimũ na ũgũrũki mundu ria we tito wa bethi jana thiini no nyina wa bethi mutumia wake uyu ungi igwa ekwira ni cia tito ikara thi nguhe ndimoe jana thi o rimwe ukamenye yo ni ngoma agocwo mwathani
no rĩrĩ makĩmũruta irima rĩu aikĩtio. Mwathani aroneneha. Amen. Rĩu Ngai witũ arotwĩkĩra hinya tũmenye ona twakorwo tũtindĩkĩtwo atĩa no aratũruta. Na nĩkĩo mũndũ nake agwĩtwo Musa, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi ũkwaragia, no nake mũndũ ũgwĩtwo Musa akĩaria handũ hana thĩinĩ wa Thaburi ya 118 na ngane karaini kau ũngĩahinga nako ya 118 kahari ga 13 kũrĩ andũ moyaga kĩndũ kĩretwo gĩa kĩngĩtwo gĩa gũtirimana. Thaburi ya 18 karaini ga 13 na wandurumire mũno. Wandurumire mũno nĩgetha ngwe. Wandurumire mũno nĩgetha ngwe. Mũturumani ũyũ ĩndĩ Jehova nĩ akĩndeithirie. Arogocwo Mwathani. Karaini gaka ti kanene, nĩ kanini mũno. Karoiga atĩrĩrĩ, gũtirima nĩ matũtirimire mũno nĩgetha tũgwe. No Jehova nĩ atũteithirie. No Jehova eka ũndũ arenda kuga. Na araria tarĩ na ndikuona handũ hangĩ maandĩko mekwaria ta hekũcinũranwo. No haha hena njino atĩ we nĩ wandirimire ngwe. No nake Ngai rĩ agĩkĩndeithia. Agocwo Mwathani. Gũtirimwo nĩ matũtirimĩte tũgwe, no Ngai nĩ aratũteithia. Ugai nĩguo. Gũtirimwo nĩ magũtirimĩte ũgwe, no Ngai no aragũteithia. Maũndũ wakwa nĩ magũtirimire rĩrĩa wathomaga ũkĩaga gũthoma, no Ngai aromũteithia. Nĩguo. No korwo nĩ magũtirimire nĩ tondũ wa mũciĩ waku maũnine, no Ngai agĩgũteithia. Arogocwo Mwathani. Ngai aromũteithia ona mamũtirima. Hihi kwĩ mũndũ haha wahikirie akĩgĩa twana twĩrĩ tũtatũ nĩ atirimirwo agĩkore thĩ. No ũguo nĩ wagĩire twĩrĩ tũtatũ. No Jehova rĩ no agũteithirie. Egũtũma ciana icio ikũre. Ũmwe atuĩke injinia, ũrĩa ũngĩ atuĩke kĩrĩa kĩngĩ. Meragwo na cirĩ cia cingũmatha. Ngai nĩ aratũmire ithome tondũ nĩ watirimirwo ũgĩkorwo ũgwĩte. No Jehova agĩgũteithia. Ũguo gũtirimwo ti thĩna, ta Jehova agũteithie. Nĩ mathiĩ matũtirime biũ, no Jehova no arĩtũteithagia. Marĩkoraga twĩ thĩ tũkomete, no rũciũ tũkarũgama na Ngai agakorwo arĩ o Ngai. Nĩ wandirimire mũno. No Ngai nĩ akĩndeithirie. Uga rĩngĩ nĩ wandirimire mũno. Nĩ wandurumire mũno. Nĩ wandurumire mũno nĩgetha ngwe. Nĩgetha ngwe. Ĩndĩ Jehova nĩ akĩndeithirie. Haha ndoraga ngona Isiraeli makinyĩte mũico biũ, na hati harĩa meragwo matiarĩ atirime, matirimĩtwo makagwa thĩ mu. Nĩguo ũrakora rĩ mũndũ wa Ngai ũrarĩ na hinya ũmũthirĩte ũguo akoigaga ndĩrona ta gũtarĩ Ngai. Ndĩraigua ta ingĩkinya mũthia, no hĩndĩ ĩyo turumĩtwo arathiĩ gũkinya mũthia Tito wa Bethi-rĩ. Ta rĩu Jebere ĩrarĩ ndirime ĩrĩa harĩa yokĩrĩte he mũndũ ũratirimĩte njata yake, nĩ mamũtirimire akĩamba kũgwa. No Jehova rĩ akĩmũteithia. Amũteithia kĩrĩekaga nĩ kũmũũkĩria, njata yake ĩgatherema, makamuonaga agĩthiĩ akerathimĩrwo makĩendaga. Thoma 14 rĩu tũrĩkie. Jehova rĩ nĩwe hinya wakwa. Jehova nĩwe hinya wakwa. Na nowe gĩtũmi kĩa nyine. Na nowe gĩtũmi kĩa nyine. Arogocwo Mwathani. Ona matũtirima magwa Miriamu tũkage kũinĩra Ngai. Ona ũngĩigua tũkinyĩte mũthia inagĩra Ngai. Niĩ nĩ ngoca Ngai nĩ andũ arĩa maigua ta makinya mũthia magokĩra rũcinĩ makaroka kũgoca Ngai. Akoragio rainĩra Ngai mwana aingatĩtwo. Tondũ Jehova nĩwe ũĩ gĩkeno gĩa tũkene. Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa tũkene. Ona kũingatĩtwo ciana thukuru tũrerwo tũkenage tondũ Jehova nĩoĩ. Ona kwĩ mathĩna mokĩte manene tũrerwo tũkene tondũ Jehova nĩoĩ. Mwathani ndakĩmũrathime. Icio nĩcio ciugo cia ũmũthĩ. Tũtirĩ hĩndĩ tũrĩthia na matirĩtũhota. Tũrĩthiaga gũthira tũgokĩra nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai wa mo ndakĩmũrathime. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mwega. Tondũ wa mahinda mau manini watũhe nĩgetha tũigue mũgambo waku wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya. Ngoro citũ irekwo wega nĩwe, cigwatĩre kĩrathimo kĩrĩa kiumaga na harĩwe. Tũgĩthiĩ na mbere na igongona rĩrĩ, twahoya gũtongorio nĩwe, kũrĩithio, kũmenyerwo na kũgitĩrwo rĩĩtwa-inĩ itheru rĩa Ngai na Roho na Jesũ Mwathani witũ. Mwathani aroneneha. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa twendete Baba naguo, ona kũngiura ona nene atĩa tũkũmũthika onayo, na tũkũigua tũtarĩ na thĩna. Tondũ aririkana Isiraeli nĩ twainaga na mbura Simoni Mũheci. Nĩ ndamũkorereire tondũ
nĩ wa Amerika-inĩ itũ na ambĩrĩirie ũhoro mũnini ta ũrĩa ndambĩrĩirie. Rĩu nĩ ndamukoraga na rũru rũnene mũno rwa andũ anini na koira nĩ tweragwo ndĩeheragĩrwo twainaga tũkoma. Kwanja nĩ warĩ mũnene wakwa gwĩtwo wa Ismaili na njĩraga atĩ Josefu Wagakũyũ mũndũ angĩeherera mbura ucio no tũmũingate kanitha agocwo Mwathani. Na nĩ twathimagwo na gĩthimi kĩu nginya ciana ikoirĩrwo na gũtirĩ wathimoraga. Ugai nĩguo arĩu mangiurĩrwo ma no gatwarirwo thibitarĩ. Nĩũĩ nĩkĩ? Ti mwana thĩna nĩ nyina thĩna. Tondũ etĩkĩtie mwana oirĩrwo nĩ arũa. No nĩ mwene twainaga biũ biũ harĩa haima maĩ hakoma. Tondũ Ngai nĩwe ũĩ gĩtũmi gĩa tũkene na tũtingĩaga gũkena. Na rĩrĩa tũrarĩ kũrĩa kĩbereke nĩndĩroigire gĩkeno kĩa mũkũri no kĩrekwo gĩikare ho. Mũithiraeli nĩ wa gwĩkenera. Mũithiraeli nĩ mũndũ wa kũina ona atarĩte. Mũithiraeli nĩ mũndũ wa kũrarĩra na rũcinĩ arĩ o mahoya-inĩ. Mũithiraeli nĩ mũndũ ũtoĩ kũhotwo nĩ takĩ. Mwana ingatagwo akamwĩra ũka tũine. Mwana akamũria mami wĩna mũtua mwega. Na Mũithiraeli ahana ũyũ rĩu tondũ nĩ ndarĩkia biũ. Mũtumia ũmwe Mũithiraeli nĩ endire gũtũgegia. Endire kũgeria Ngai na ndarĩ ona kĩ ndarĩ ona ndururu. Akĩra ciana rĩu igĩrĩrai maĩ nĩ tũkũrĩa ngima na ndarĩ kĩndũ. Mũithiraeli nĩ muonete kũgũrũka. Wĩtĩkio wa Mũithiraeli nĩ mwega mũno naguo nĩ ũrutaga wĩra. Ĩro ũcio ũngĩ nĩguo mũtumia erire ciana igĩrĩrai maĩ tũrarĩa ngima. Agĩcoka akĩhingĩra na thĩinĩ kũhoya. Ciana igĩkĩra ngũ maĩ magĩtherũka. Akĩhoya akĩringaringĩrwo mũrango, mami ona ũkĩhoyaga rĩ maĩ nĩ matherũka. Twĩrĩre harĩa mũtu ũrĩ. Mũtumia ũyũ akongerera ihoya akĩra Ngai ndũkanjonorithie, ndagũthaitha ciana ici ũrekeirie mũtu. Ũũ nĩguo wĩtĩkio wa Mũithiraeli. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũhoyaga ciana ici ũrotũmairie ngima na kĩndũ kĩngĩ igũrũ. Agocwo Mwathani. Ahoya akera ciana ongererai maĩ. Agocwo Mwathani. Mongererwo githĩ to megũgĩtherũka. Karingaringĩrwo rĩngĩ mami nĩ hoire mũno na tũrenda mũtu na kĩndũ kĩu kĩngĩ. Akongerera ihoya. Ĩro ũcio ongerera ihoya. Rĩrĩa wĩ thĩ mũno ongerera ihoya. No geragie Ngai waku ũkĩmenya nĩ ekaga na nĩ ahingagia. Agocwo Mwathani. Mũtumia rĩrĩa athiĩ kũhoterera rĩu nginya akĩhoya na thiomi ciothe igĩthira. Akĩambia kũhoya na cia kĩrĩu cia gĩikamba hakuhĩ ahoya nginya na cia kĩnjaruo. Ona ũkĩhoyaga na thiomi maĩ rĩ nĩ mekũhũa. Agocwo Mwathani. No Ngai wa Mũithiraeli nĩ mwega. He mũrũ wa nyina watũraga Mombatha. Agĩkorwo nĩ arokire hwaĩ. Akiuga ndiĩrĩga kona sister. Akĩgera supermarket akĩgũra mũtu wa mĩkoni na wa kabagara okorwo nĩ kwarĩ. Agĩcoka akĩgũra wa ngano. Akĩgũra maguta. Agĩcoka akĩgera kabucĩri-inĩ ndiĩrĩga kwa sister ndinĩria kanyama kiro 2. Rĩu mũtumia agĩthiaga na mbere kũhoya. Akĩringaringĩrwo mũrango. Areciria arerwo maĩ nĩ mahũa. Akĩrwo rĩu ti maĩ tũrakwĩra. Mama nĩoka nena mũtu. Na to mũtu wika ena kĩndũ kĩngĩ. Na mũtumia nĩ ameraga tũkũrĩa mũtu na kĩndũ kĩngĩ. Agocwo Mwathani. Ĩro ũcio ũngĩ Ithiraeli nĩguo rĩhana. Nĩ andũ a kwĩĩtĩkia atĩ no ime haha athiĩ Mombatha magũrũ na nĩ ũndũ wa Ngai athiĩ. Mwathani ndakĩmũrathime. Nĩ ũndũ ũguo kwahana tũgĩkinyia hau na Mwathani amũrathime. Tũkwenda gwĩka ũndũ wa naihenya tondũ twakinya haha thĩnjĩri nĩo megũtwĩra twĩkagwo atĩa. No tũrĩrĩkia wĩra ũyũ na Mwathani no arĩtũrathimĩra guo tondũ nĩguo ekwendaga tũrute. Agocwo Mwathani. Na kwagaĩtwo atĩ hĩndĩ ĩyo kũraheo kiugo noguo gũkoira na gũtiakĩrĩ na thĩna tondũ kwarĩ kũrathe. Ĩro ũcio ũngĩ kwarĩ kũrathe na to kũrathwo nginya kwandĩkwo. Rĩu tũkwenda igongona rĩrĩ gũkĩrĩrĩkia na kĩruti kĩa igongona rĩrĩa Mwathani ekwenda gũtũthima kana tito wa Bethi no okĩre hau arĩ arehe igana rĩake kana merĩ haha akiuragĩrwo. Kana hihi he mũtumia wĩna gacuĩrĩ kega na nĩguo njuĩrĩ goro kana no arehe haha akiuragĩrwo. No mũthĩnjĩri Ngai ũyũ rĩ rĩrĩa yothe aroka gwitũ gakũna kũrĩa kũngĩ moiga gwĩtarwo ararĩ wa mbere na nĩ mũndũ ũrerutagĩra maũndũ-inĩ mo. Ũguo ĩro ũcio ũngĩ mũriganĩtie nĩ tũraruta indo cia Ngai. Na mũndũ ũtekũruta gũkũ no mũrogi. Ũcio atware kũrĩa atwara. Angĩ othe nĩ tondũ wa kwenda mũthĩnjĩri ona korwo nĩ tũhetwo haha nĩ inyuĩ mũregete gũtũhe handũ ithaka. Nĩ tũngĩrutĩte. Niĩ ndiraigua kwĩmbura nĩ inyuĩ mũraigua. Aca nĩ mũnene wakwa wa ndora ũru. Mũheci witũ wa ndora anjĩra we coka ndũgathimũre.
tuhei handu muticibi hau hema-inĩ ĩyo ya mbarĩ ĩyo rĩ etha gĩtĩ kĩndũ hau haha na harĩa twĩke kaũndũ ka naihenya twĩte athĩnjĩri Ngai matwĩre ũrĩa tũgwĩka tondũ ũhoro ũyũ warathĩtwo o ũguo na Francis ndiamenya nĩkĩ yeni kaĩ mũtekwĩbangĩte hau he mũticibi hangĩigwo kĩndũ andũ a hema ĩyo rĩ megũkĩhũthĩra hau andũ a hema ĩrĩa mahũthĩre haha na ĩno mahũthĩre haha yeni na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega ũrera ũige handũ hega ta hau na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo ũrĩ mwega rekei tũhoe nyita kĩrĩa ũrenda kũhe Ngai waku na ũrĩa ũrenda kũhũthĩra thimũ anyite thimũ tuoe na igũrũ twambararie kũrĩa ti twatwĩrire Ngai aikaraga nako tũcinengerane kwa baba tũirehe kĩgongona-inĩ tũrĩkie kiugo kĩa ũmũthĩ rekei tũhoe tũkũgoca rĩtwa itheru rĩa Ngai na roho na Jesũ mwathani witũ nĩ twakũgoca nĩ twagũkumia nĩ twagũtĩĩa o ũguo wonete gwĩ kwega tũrute igongona rĩrĩ rĩkĩrĩkĩraga na mbura ngoro citũ nĩ irĩ na thayũ na no tũkũiganwo nĩ wega wake we nĩwe wathaga mbura na ũgatha riũa ũngĩona kwagĩrĩire ũmĩrũgamie no wega na ũngĩona tũkĩruta igongona kũrĩ nayo no tũgũkumia na tũgũtĩĩa andũ aya nĩ mekwenda kũrehe indo ciao cia igongona magĩũka haha mbere yaku rĩ maretĩkĩrwo nĩwe nĩgetha kĩrĩa mũndũ ekũrehe kĩrĩ igongona rĩtĩkĩrwo na rĩgĩre na kĩrathimo rĩtwa-inĩ theru rĩa Ngai roho na Jesũ mwathani witũ mwathani arokĩneneha nĩ twaheana direction njega atĩ andũ arĩa me hema-inĩ hau he mũticibi mekũrutĩra indo ciao hau andũ a hema ya gĩthĩnjĩro nĩ mwaheo haha andũ a hema ĩrĩa ĩngĩ nĩ twaigĩrwo handũ hau na no mwambĩrĩrie gwĩka ũguo thengio mũno nĩwe tũraheire ũhoro ũcio wa gũtwaragĩrĩria na nĩ atwambĩrĩria athĩnjĩri rehe indo cianyu nake ũrĩa ũrenda kũhũthĩra thimũ anyite thimũ athiĩ harĩa ha send money mwena ũrĩa mũigire mwena ũrĩa ndiona ta mũbangĩte ũkai athĩnjĩri othe ũkai mũrute igongona nĩgetha tũbangĩrwo harĩa na Elio ndiko tangĩhiũka harĩa tondũ nĩ ũngenagia nĩ kũbanga maũndũ tondũ andũ aya ndiramenya kũigĩrwo gatĩga mwena ũkeha athĩnjĩri rehe indo cianyu nginya ũrĩa mbarĩ ya cera rehei arĩa mena cash rĩu no gwĩciria rĩu nengereria ngĩtwaraga mũtikamake mũtungati Miriam rũgama hau tũrute wĩra ũyũ wa Ngai nĩ tũnengereria ũguo tũkĩrehaga arĩa mena kũu thutha na namba neana mũtungatĩri arĩa mena cash ũkai haha tu andũ a Ngai ũkai mũrehe indo cia mwathani mbura nĩ kĩrathimo tũgũka haha ũkai haha tu ũkai tũrehe indo cia Ngai mwena ũyũ wĩna Ngai mũingĩ rũĩ na mathĩna maingĩ ũguo matiramaka rehe indo cia Ngai mwena ũyũ ũkai biũ ũkai mũtungatĩri Miriam ruta wĩra biũ kĩo wamũrirwo nĩ Ngai cianyitwo nĩ ũcio ina maguta nĩ maguta ma Ngai nĩ reverendi witũ rĩu tũkaneanĩrĩria ũguo nĩ wega ĩni arĩa marenda kũhũthĩra namba thiĩ hau ha send money twĩ mwena ũyũ arĩa matigarĩte ũkai mũneanĩirie guo ũguo asante sana twĩ mwena ũcio ũka tu ndũkamakere kurĩrwo kĩrathimo nĩ gĩethagwo ũkona magũrũ maku mwena ũrĩa ũkai mwena ũrĩa family haha ũkai haha ũkai mwena ũcio thank you tũrĩkĩtie kurĩrwo nĩ tũthiĩte wega Eliodi tũthiĩte heana namba tũrahũthĩra 0790 haya ana wasimamizi meha nĩo marenda gũthikĩria namba 0790 mwena ũyũ mena cash na simu ameteire namba haha 0790 314 134 haya rĩtwa nĩ kuma Josephat nĩtũke na gũkwa mena cash Joseph Gitau tũcokera rĩngĩ nĩ 0790 314 134 ndũgetĩkĩre kũhĩtũkĩrwo nĩ igongona thengio Eliodi nĩ ũndũ wa gũtũrutĩra wĩra mwega na inyuĩ mwena ũkai mwena ũyũ na mwathani akĩmwĩka maũndũ mega family ũkai mwena ũyũ hara mena cash nĩ haha kana mũndũ wothe mwena ũyũ wĩna cash ũke mwena ũyũ na namba thimũ-inĩ aũika hau namba ĩyo yerwo cokera namba ĩyo mũthĩnjĩri hau nĩ 0790 yes 314 one 134 we wĩna cash ũka haha na ihenya ũgũtũkiuragĩrwo mehĩkahĩke nĩgetha
mbura nĩ kĩrathimo o ikiuraga ũguo nĩ ndĩrenda kũnengere mũndũ ũgwĩtwo Bishop Eliud na ihenya atũtware kanya kau kangĩ kathĩnjĩri Ngai acio anene makĩgĩona ihinda o mũndũ gwĩtwĩra rĩtwa rĩake twetereire kĩake hanini tũthiĩ harĩa na ũhoro ũcio nĩ mwega tũcokanĩrĩrie indo icio hamwe na iria ingĩ ũkai mwena ũyũ na ũcio nĩ ũkorwo kĩrĩ mwega namba nĩkĩ ũrauga ndũkĩrehe na ihenya tũtwarwo mwena ũcio ũngĩ thengiũ mathaa nĩ mega tondũ nĩ thaa 8 nĩ mbura yoira no mathaa nĩ mega na tũrarĩkĩrĩria gwĩkwega na mwathani nĩ egũtwĩka wega mũheci witũ nĩ ekwĩhoyaga thiĩ no ndamũrambe arũgame hanini nĩgetha ndĩmwĩra ũrĩa ngũkĩenda na mwathani nĩ ekũmũrathima ũguo ndĩrenda gwĩtĩkĩria Bishop Eliud na gĩtĩo kĩnene ũkĩre nĩgetha athĩnjĩri aya anene rĩ ũgĩtwĩtĩre na ũhoro ũcio nĩ ũkorwo kĩrĩ mwega na ndagĩka nini mũno mwathani arogocwo bwana asifiwe ndĩrenda tũine rwĩmbo rũrũ tũikarĩte ũguo thĩ hau tũrĩ nĩgetha tũingĩre kũrĩ atungatĩri aya na rwĩmbo rwĩ thĩinĩ wa namba 73 nyĩmbo cia roho mũtheru backup ũrĩa meho 73 na ũhoro ũcio nĩ mwega rwĩmbo namba 73 irĩkũ nĩgetha tũingĩre cia roho mũtheru nĩgetha tũingĩre mwena wa harĩa tugire kĩambĩrĩria kwĩna riũa nĩgetha ũrathi ũmenyeke kũndũ gũkũ no nginya kũngĩaura nĩgetha kũmenyeke kũrĩa ũraima gũkũ nĩ andũ a Ngai tũũre Ngai rũhĩ wega thengiũ etĩkĩre mabishop arĩa twĩnao mabishop arĩa mengathĩra mabishop rekei tũrũgame bishops arĩa twĩnao bishop arĩa twĩnao rũgamai bishop arĩa twĩnao nĩnduĩka nĩ bishop ũrĩũkĩra ũguo gerera hau ũguo ũkĩarĩa hemũhes bishop ũkai ũrĩa andũ a bata bishop
Yes. Thank you. Nĩguo tekeria ndona tũraigana nĩ no bishop ũyũ. Yes. Tũkwambĩria nĩ braka nĩ bishop. Thank you mũno. Tũkwambĩria na bishop ũyũ kwa itũra rĩakwa nĩgetha akĩgeithania. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ tondũ wa Ngai. Njĩtagwo Bishop Mwangi. Nĩhonoketio nĩ Jesũ. Ndũkire kũhutia ndathi. Nahunjagia kũndũ gwĩtagwo gĩthai-inĩ. Kũrĩa Mũrang'a. Asante kuoneka nda. Nĩtwona Bishop ũngĩ haha. Bishop Wanjĩra reke tũgũthĩnie. Ngeithiai ũguo. Ngeithiai. Mwathani arogocwo. Asante. Tuna kipindi teu. Na kero akigethania ta Bishop. Amen. Mariko mako kitwa mzee bora moya. Naona mzee ambaye hata yeye ako na matumaini ya kuwa kiongozi na utakuwa. Unajua hivyo utakuwa. Oguo thirikari-inĩ ĩno ĩngĩ nĩguo njugire tũgũkorwo tũrĩ aingĩ na wĩra wa Ngai tũrute na twerwo ona twanyanywo ona twerwo ihana atĩa twĩtĩkĩre atĩ Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩegũtwĩka maũndũ mega. Ngai amũrathime. Asante sana Muhesi. Thank you. Mwathani arogocwo. Tũtirĩ tũkũrũgamia githĩ tiguo. Twĩna Senior Bishop, twĩna Senior Bishop Maina, karibu sana ũtũgeithie. Senior Bishop Maina, karibu sana ũtũgeithie. Mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Senior Bishop Maina. Tũnĩ Nguthũrũ, Mĩthĩka, rĩmwe na nĩ ndigagwo nĩ gwitũ. Ngai atũrathime na ndĩ gũkũ nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu gĩtũmire ũke. Ngai amũrathime. Asante. Thank you mũno Senior Bishop. Twĩna Senior Bishop ũngĩ Joshua. Karibu sana nĩgetha ũkĩenje kanitha wa Ngai. Tũkũgeithania na mbura. Mwathani arogocwo. Nĩ wega ũcio mũigua etwo Senior nĩ niĩ na hutagia kũrĩa Embu. Ngai wa moya mũrathime. Asante. Thank you mũno. Amen. Twĩna Senior wa kũrĩa Huruma. Rĩu mũthee Archbishop Stefano. Rĩu ndũgĩkeithia andũ a Mwathani. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mũrĩega thĩinĩ wa Jesũ. Goco nĩ nguo ĩgũire na nguo nĩ ĩkĩgũaga. Ngai witũ akumio. Mbere niĩ njũkĩte nĩ tondũ wa maguta ma Archbishop. Maguta macio nĩmo numĩrĩire. Ngai witũ akumio. Ona ingĩtuĩka Archbishop tondũ ndĩkĩrĩ guo no nĩ maguta numĩrĩire. Ngai witũ akumio. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ndĩkĩrĩ wa Nairobi. Ndĩ wa Nairobi, ndiĩ wa nakũrĩa kwa Archbishop kwa Kũyũ. Niĩ ndĩ wa Nairobi. Ndĩ wa Nairobi. Bwana asifiwe sana. Niĩ njũkĩte nĩ ũndũ wa maguta na nĩ niĩ ndĩrarehire mũndũ ũcio kũrĩ mũndũ ũtarũgama. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ndĩrarehire ũthamaki ũcio gũkũ. Ngai witũ akumio. Ndĩramwĩra ndiahota kũhunjia gũkũ Nairobi na kũrĩa gĩcagi. Nĩ ndenda ũke ũndeithie nĩgetha ũnyonie na ngũrehere mũndũ. Mwathani agocwo agĩũka akĩnyitwo wega nĩ Archbishop. Asante. Bwana asifiwe sana. Amen. Ndaria ciugo icio nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ rĩu mũndũ agathiĩ agĩigua atoitori. Mwathani agocwo niĩ ndĩho thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Na ndĩna andũ aingĩ mũno gũkwa akwa. Ngai andũ aingĩ mũno. Asante. Aingĩ Mwathani agocwo. Nĩ wega mbura ũguo yurĩte nĩrega gũkĩa gũkũ. Mũmenye wega mũthemie matirio marĩa kana mũkĩhoe rĩu ningĩ ngĩkĩe tondũ mũrathire nĩ kuga mũkĩhoe rĩu ĩgĩkĩe nĩgetha twĩkĩre mũndũ harĩa thĩ tondũ ihinda rĩrĩkinyũ rĩake o ta rĩrĩa naniĩ ndorete na nĩ gwekĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tũtingĩrĩra nĩ tondũ tũĩ kũrĩa athiĩte. Asante. Mwathani arogocwo. Tũmũhũre ihũhĩro wega. Hau twakinya rĩu twathiĩ igongona-inĩ
na ngũtĩkĩria Archbishop ũrĩa wĩ gũkũ Nyandarua nĩgetha okĩre atũkĩrĩrie Archbishop Daniel arĩkia kũgeithania rĩu nĩo meho matũtware igongona-inĩ. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Mwathani arogocwo. Geithia neighbor ũmwĩre Jesũ nĩ mwega. Mwathani arogocwo. Ũgũkĩra ũcio ũngĩ ũmwĩre Jesũ nĩ mwega. Nĩ wega. Ta ũguo mwaiguanĩria Archbishop ũgwĩtwo Sami kana wa Njenga. Itũũra rĩakwa nĩ kũndũ gwĩtagwo Karaũ. Nĩ niĩ ndũgamĩrĩire kanitha ũyũ wa gospel mĩena ĩno na nĩ ngĩkenete mũno nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Njuge wega twerwo mũturumani ihinda rĩake nĩ ikinyu onake eke atĩa ũgũkĩra na imbo mwĩre nĩ ũturumĩte aingĩ nawe ihinda rĩaku nĩ ikinyu nĩ ũturumwo. Mwathani arogocwo. Maũndũ nĩ mega nĩ tondũ tũrarĩrio kũringana nĩ Bibilia ĩrauga na tondũ ngĩkuo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kĩa Bibilia. Mwathani arogocwo. Ũguo itũũra rĩrĩ mwĩ karibu mũno nĩrĩo rĩakwa. Nĩngoretwo twĩna mũthenya matukũ maingĩ na tũrutĩte wĩra mwega wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩimba ũmwĩre igongona-inĩ rĩrĩa rĩega rĩa mũndũ ũtarĩ mũturumani. Mwathani arogocwo. Herera nĩimba ũmwĩre wega ũyũ haha mbere ndaraturumanaga. Mwathani arogocwo. Ũguo na ũndũ wa kiugo kĩu kĩagĩa na ihinda rĩa kwario ngwĩciria nĩ kĩega nĩ tondũ nĩ ũrĩkĩririkanaga rĩrĩa wathiĩ gũturumana. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga nĩ tũthiĩte wega na maũndũ nĩ mega. Mwathani arogocwo. Maũndũ no marathiĩ wega rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Twerwo wega wĩra ũyũ nĩ ũkoretwo ũrutĩtwo wĩ wĩra mwega. Mwathani arogocwo. Na ngwĩciria ũguo mũrona wĩra ũrutĩtwo nĩ ũrĩ nene na rĩrĩa matigĩrwo nĩ marĩ na bata na wĩra ũcio. Mwathani arogocwo. Geithia neighbor mwĩre ũhoro nĩ tũrahetwo na twarĩkĩrĩria twerwo nĩ mũtungatĩri witũ Joshua twĩũge o kĩndũ gĩtagwo gũturumana. Mwathani arogocwo. Kĩra nĩimba gospel ndĩrĩ na roho ũcio wa gwĩka atĩa. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda gũthiĩ ndorete nĩgetha tũrute igongona. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ mũĩ wega mũthee ndarendete kĩndũ gĩtagwo ũhoro wĩgiĩ igongona rĩake gũthũka. Mwathani arogocwo. Na kĩndũ kĩrĩa kĩa bata na kĩega nĩ aratũrutĩte ũhoro wa igongona wega. Hĩndĩ ũcio ũngĩmwĩra igongona nĩ tũrutĩtwo ũguo tũtingĩenda mũndũ ũngĩthũkia igongona kana ũngĩkorwo wĩna mũbango ũtarĩ ũrĩa ararĩ naguo. Mwathani arogocwo. Nĩ mwĩro wega nĩ mũtungatĩri Joshua na aria wega auga mahinda matanathiĩ mũno nĩ tũrarĩkwo mũthee. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ harĩ maũndũ maingĩ araririe na maingĩ tũtingĩhota kwarĩria haha. Mwathani arogocwo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ngwendaga gwĩka hanini nĩgetha neane igongona nĩ nderwo nĩ harĩ mũtumia wa Archbishop marakoretwo nake ihinda inene mũno na nĩ ngwĩrĩtwo kĩrĩ nake ageithie andũ ameke ũguo nĩ tondũ wa Mwathani. Ekwĩragwo aretwo nyina Joyce. Nĩ ndakonderwo nyina Joyce nĩ wega ũkĩrĩ ageithie andũ a mami witũ. Oya guoko igũrũ mageithie. Ũrai mami witũ rũĩ. Karanja no nĩ aratũtigire. No ũyũ ndaheirwo iyo nĩ Archbishop Ismaeli na ngĩmwĩra no nginya njũke ndũgamĩrĩre mũthuri wakwa tondũ Archbishop ũcio komete harĩa matiatigana na Archbishop Ismaeli
na Archbishop Karanja ũcio na mũthuri ũngĩ wetagwo Ibrahimu na Marigi. Mwathani akumio. Rĩu niĩ njũkĩte kũrũgamĩrĩra my husband. Wega nĩ tũthiĩte wega mũhũrĩre iroĩ. Mwathani arogocwo. Twĩrwo maũndũ maingĩ mũno. Kĩhunjio-inĩ gwatuĩka wona mũndũ ũtaragĩa na gũkenerera ũcio ũngĩ, ũmenye anjia thĩna o haha. Ĩno nĩ imbatiga thĩna. Ndĩrenda kwaria maũndũ ma gũthiĩ tũtonyete nĩgetha tũgĩthiĩ mbura ĩgĩthiĩ gũcemia hanini tũingĩre thĩinĩ wa igongona. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tondũ mũnene witũ arĩ Archbishop na no tũtiga werũ-inĩ nĩ arutĩte wĩra wake kũringana ũrĩa kwagĩrĩire. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩ gĩa na ũũgĩ na wagĩa na ũũgĩ ndũrĩtigaga andũ ũguo. Wĩra ũcio ũngĩ gospel ndĩtigĩtwo ũguo nĩrĩ na itugĩ iria imĩrũgamĩrĩire na mũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ. Mwathani arogocwo. Harĩ kaũndũ kanini gwĩka kanini mũno tondũ nĩ njũĩ wega no wega kũmenya maũndũ mamwe. Ngwendaga gwĩta arĩa tũrarigĩrĩirie mũcemanio nao onakorwo matikũgeithania. Niĩ nĩ niĩ ngwaria kaũndũ kanini mũno igũrũ rĩa ũrĩa tũrakorirwo tũkĩrĩkĩria na mũthee na aragĩtwĩra wega ũrĩa arenda kanitha na mbere na kanitha ũtũũre wĩna ngwatanĩro na ũrũmwe na andũ mendaine. Mwathani arogocwo. Koguo ngwenda kwaria mabishopu macio tũrarĩ namo masinia marũgame na igũrũ nĩgetha twarie kaũndũ kanini kegiĩ ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mabishopu marĩa mararĩ ho ũkokai haha. Harĩ kaũndũ ndĩrenda kwaria. Rũgamai hau murĩro. Mwathani arogocwo. Tũrarĩ na mũtungatĩri wa Meru nĩũkĩo haha nĩgetha njarie kaũndũ gaka nĩ tondũ harĩ kaũndũ ndĩrenda kuga tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrarĩ igongona-inĩ mũthee njĩrire wega nĩ niĩ kanua gake ona gwata nĩ niĩ anengera njaragĩrĩrie ũndũ ũcio na tondũ arakĩaririe na arathiĩ-rĩ githĩ ti wega ngĩarie nĩgetha andũ aya mamenywo nĩa. Mwathani arogocwo. Athuri aya mũrona aya me haha matikũgeithania. Mwathani arogocwo. Na aya maũndũ-inĩ mothe ma gospel gũtirĩ ũratuirwo mũnene kũrĩ ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo. Aya maratuirwo itugĩ cia kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa mũthee arekire atĩa. Koguo ng'ano icio ingĩ na maũndũ macio mangĩ tũtimoĩ. Ithuĩ tũĩ wega wĩra ũrĩa rirwo wega ũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ arĩkũ. Ta mahũrĩre irũĩ na mũngĩkarega gwĩkinyia wĩra no inyuĩ mũgeka atĩa mũkorio. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũramakaga na tũkaigua tũrĩirwo tondũ mũthee ndararĩ na ũndũ wa kĩriga arakĩra ihinda kinyu na we nĩ atũtigĩra wĩra. Mwathani arogocwo. Na gũtirĩ mũndũ arohire kana aragiririe. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo tũkĩte tũrĩ ndungata ici nĩgetha mũmenye wega kĩũria o gĩothe kĩrĩa mũngĩbatara kũũria gospel tia kũũria na kũu. Ũmwe wacio ũrona hau wamuona gospel nĩ weo. Mwathani arogocwo. Mahũrĩre irũhĩ Ngai amũrathime na meke wega. Ikarai thĩ ndungata cia Ngai na Ngai aromwĩka wega. Ithuĩ twawega gũkĩmenya ũguo. Rĩu koguo gospel ĩna itugĩ icio na no wega nĩ tondũ wa Ngai. Rĩu hau hangĩ kanitha wa Mwathani nĩ wega gũikaraga twĩhokete atĩ wega wa Ngai wagĩa thĩinĩ witũ tũrĩkaga maũndũ marĩa mega. Mwathani arogocwo. Ĩra ũcio ũngĩ wega wa Ngai watonya ũrĩkaga maũndũ marĩa mega. Rĩtwa rĩa Ngai rĩronenya na rĩtwa rĩa mũĩ mwana ndakĩrĩ athika ithe gatiguo. Haleluya. Ti atĩ nĩ nyuma na ũndũ wa kuga ndingĩkĩmũthika no nĩ atĩ nĩhete gĩtĩo na tondũ harĩ mũtungatĩri ũrarĩ ithenya rĩa mũthuri ũcio marendaine mũno na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩ kũrĩa kwĩtagwo Mũrang'a no ndĩronire wendo ũcio. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ akĩnyonetio na nĩ gũtĩana mũtungatĩri no ngwenda goe
ngikunengere kamweke gakai mwathani arogocwo harĩ kaũndũ kangĩ ngũthiĩ gwĩka na kaũndũ gaka twĩna marigithathi ma wĩra ũyũ mũthee ararĩ na mawĩra maingĩ no wĩra wake ndanareka ũthi mwathani arogocwo nĩ aretĩkĩrire gũtiga gũtungata nĩgetha ũcio ũngĩ mũthee ahanaga Elija kagakua nĩ aragatigire mwathani arogocwo nĩ ndĩ na akibishofu ũramũrĩtwo mbere yakwa mwathani arogocwo tondũ mũthee ndarendaga wĩra ũyũ ũthire nĩ arendaga wĩra ũyũ wĩke atĩa na rĩu tondũ arĩ haha rĩ nĩwe ngwenda tũhũrĩre rũhĩ rwega hũra rũhĩ rwega rwa akibishofu akibishofu wa kũrĩa nĩ Buruburu ũkĩra ũtũgeithie nĩgetha thiĩ hau hangĩ mũhũrĩre rũhĩ rwega. Mwathani agocwo ndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega rĩngĩ okay niĩ njĩtagwo Danieli Ndung'u Archbishop wa kanitha wĩtagwo Akolino Power of God Church. Bwana asifiwe. We Buruburu na Buruburu nĩ headquarter na mũrũ wa ithe witũ twambanĩrĩirie nake ũyũ kĩndũ 77 tukiujia nake nginya tukaingira 80 tukatuhunjĩtie nake tũgĩũka tũgĩtigana akĩrora na Embu na ningĩ ikũrũka na kĩanda. Bwana asifiwe. Jatiganĩte na ũru nĩ ũrĩa mũndũ aigaga reke ningĩ mũrĩmo ũrĩa nani ũyũ. Mwathani agocwo na aruta wĩra na kũu Embu na ndaruta na kũu Nairobi. Rĩu rĩrĩa ndĩrendire kwamũrwo Mwathani agocwo ndĩrethire mũnyamũri tondũ no nginya ũkorwo ũwĩ mũndũ ũrĩa ũragũitĩrĩria maguta wega. Na ngĩmwetha ngĩamba ngĩhana ta ngũrigwo nĩ kũrĩa atũraga. Ngĩthiũrũrũka mũno ngĩkora mũrũ wa ithe witũ mama ũyũ nĩ tũmũĩ mũno mũno. Bwana asifiwe. Nĩwe wagĩthire nginya akĩndwara harĩa mũrũ wa ithe witũ arĩ. Tũgĩkenanĩra mũno ngĩkĩmwĩra thĩna wakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ona korwo nĩ rũciũ. Bwana asifiwe. Na niĩ ngĩkĩra andũ akwa atĩrĩrĩ rĩu maguta tuge mũthenya ũrĩa ngũitĩrĩrio. Ngĩgĩũka na akĩnjitĩrĩria maguta na kũrĩa Nairobi nĩ arokangaga Buruburu thĩiniĩ na Mũkũrinũ nĩ mũndũ wa bata. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ mũndũ ũmenyaga akĩrĩkia wĩra.
Mukorino nĩ mũndũ ũmenyaga rĩu nĩ kwĩbanga na to mbura nĩyo ira oka gwitũ nĩarithie ciugo iringaine na ũmũthĩ na ciugo icio niĩ ndingĩaga kũigweta tondũ arĩaigire atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ tũkũrire tũrĩ na ũyũ rĩu niĩ we na ũrĩa ũgũkua mbere athike ũrĩa ũngĩ Bwana asifiwe. Niĩ ngaigua ta ndamaka hanini to tikĩende njũria hihi nĩ akĩona na hĩndĩ wararia ũguo rĩ ndiraigua mwĩrĩ wega Mwathani agocwo ngaigua tata naiga wega no ndiakĩmũcokeirie no nĩ andĩkĩrĩithirie nĩ waigua mwĩra ĩĩ mbere ya kanitha ũgomanĩte ikiuga rĩu nĩ tũgĩeterere Mwathani agocwo he mwanake wakwa aramũraga na ngwĩciria kũrĩ ũmwe wa kanitha wanyu ũyũ ũhoro ũcio nĩ arendaga kũmwamũra narua no gũgĩkorwo niĩ ndirenda tondũ kwamũra mũndũ nĩ process nĩgetha mũndũ agatuĩka mũtungatĩri mwega no nginya athiĩ agũrane na no nginya eke ũhiki nĩguo oke tũmwamũre rĩu ndĩrarĩ ihanyũkĩrio ũhiki nĩ ũthoni nĩ ndĩramũgũranĩire rĩu nĩ process ya ũhiki no nĩ oigire atĩrĩrĩ haiya niĩ ndĩ mũmaku to mũranyona ngirĩte nĩoigire atĩrĩrĩ we rĩu nĩ mwanake wakwa ona ingĩkua rĩ hatirĩ ũndũ tondũ ndũkĩrĩ ũreharĩria no ingĩkua rĩ hatirĩ ũndũ wĩna thĩna tondũ niĩ nĩ ndagwĩthamba mũndũ ũcio nginya ndeyoga wega nĩ ũhoro ũcio ũikarĩte ũkĩmakagia tondũ muoyo hĩndĩ we muoyo no rĩu ũmũthĩ ndarĩ ho rĩu kĩũria gĩakwa nĩ gĩkĩ tondũ nĩ athiĩ mbere yakwa rĩ niĩ nĩ ngamenya Ngai nĩ ũkamenyithia hĩndĩ yakwa ya gũgakua toguo wamenyithia ndungata ĩyo hangĩgagĩa kĩndũ gĩkũhinga-rĩ wamba kĩeherie tondũ thĩna tiwe ũyũ thĩna nĩwe naniĩ tondũ rĩu angĩenda kuongerera ndangĩongerera nawe wĩna ihinda rĩa kuongerera wĩna ihinda rĩaku rĩa kuongerera mawega kana wongerere maũru no ũyũ ndarĩ Mwathani agocwo ndikwaria mũno nĩkĩo ũrakĩona ndĩturanĩire na inyuĩ na mũkona ndĩ gatagatĩ biũ rĩu na nĩ atwĩrĩte atĩ rĩu tondũ niĩ ndĩrenda kwamũra mũndũ ndĩmũne wĩra ũyũ wakwa nĩ atwĩrĩire gwitũ buruburu na rĩu nĩ arakĩamũrire Joshua Bwana asifiwe Joshua ndĩguka we na ti wa kwĩyugithia
ndĩ guka wao. Okay, ũguo maũndũ moka kanitha-inĩ wanyu Joshua nĩ arĩmenyithagia, namo maũndũ moka kanitha witũ nĩ ndĩmenyithagia Joshua, amwĩra nĩ mũrĩmũnyitaga mbaru, mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Na rĩrĩ we ndĩ mũtumia ndĩ mahoru Chomoka. Uka. Dosamoka vio. Mwathani Jesu arogocwo, Mwathani arogocwo. Ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia, nĩ gũkena ndĩrakena mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa baba witũ. Mwathani Jesu arogocwo. Inyuĩ mũroiga nĩ baba wanyu ararĩ na ciana nyingĩ, ũguo mũtikona ta arĩa inyuĩ nĩ kũrĩ ingĩ. Mwathani Jesu arogocwo, tondũ rĩrĩa nake mũhuri wa mbegũ arahũra mbegũ athiaga akĩhandaga handũ na handũ, ũguo nĩ kũrĩ na ingĩ arahandĩte harĩa mũtaroĩ nĩ hĩndĩ mũgũcimenya. Mwathani Jesu arogocwo. Ũguo rĩrĩa akomete hau nĩ ithe wa andũ aingĩ, nĩ ithe wa ciana nyingĩ. Mwathani arogocwo. Ngacoka ngakena tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tiga no harĩa andũ marĩraga tondũ no mũhaka ũrĩrĩra rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũ-celebrate. Mwathani Jesu arogocwo tondũ ena mĩaka mĩingĩ, mĩaka 91 rĩ, nĩ tũhoe Ngai atũteithie tũgakinyanĩria hau. Mwathani arogocwo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa gũ-celebrate, kũinĩra baba witũ, kũgoca Ngai na kwĩra Ngai nĩ thengio na mũhurũkie ũhoro. Ngai aromũrathima. Njĩtagwo Tabitha wa Danieli, na ciugo icio mwĩguaria nĩ ciama mũno. Mũrũ wa ithe witũ Joshua ndũgatũrekie, ndũkarekie guka wanyu na niĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Ndũkae gũtũrekia no tũrĩgwĩtaga guoko ũndũ, tondũ nake mũthe ũguo nĩguo arekaga. Na rĩu ningĩ ndakena nĩ kuona baba witũ ũngĩ gũkũ gwĩtwo Ismaeli, nake tũtũrĩte nake mĩaka mĩingĩ. Ũguo nĩ ndakena nĩ kũmuona na kũmũkora. Na rĩu githe tũtiakĩmenya tũrĩ ona mũthuri twatigwo nake. Ngai aromũrathima. Athuri aya mena mbwe ici mwamona, ĩragai Ngai tu atũkinyanĩria hau na Ngai atũrathime. Ũrai rũĩ rwega. Rĩu nĩkwenda kuume aha na nĩgetha heane program ya igongona. Mwathani arogocwo. Mũtungatĩri Joshua na mũtungatĩri Sami nĩ marĩ atumia na no wega nao makĩgeithie, na nĩgetha ona aciari arĩa mataramoĩ mamenye wega gospel kũrĩa ĩtigĩtwo na atumia ao. Mwathani arogocwo. Koguo mũtumia wa Sami na wa Joshua nĩ ihenya tu ndagĩka ĩmwe tu, tondũ rĩu nĩ ithaa rĩakwa ndirona rĩkĩnjĩtĩkĩria na nĩ mũĩ wega thiaga ihenya na nĩ nyendaga tũtĩe ũndũ ũcio. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Mwathani akumio. Harĩtwo njĩtagwo Naomi Nyambura wa mũthuri mũtungatĩri ũyũ wĩtagwo Archbishop Joshua. Ndĩ mũtumia wake. Nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũka gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tumagarie dadi witũ. Mwathani arogocwo. Dadi nĩ aranyendete mũno tondũ mahinda marĩa arokaga kũrĩa Sabasaba nĩ arahũragĩra thimũ akanjĩra o tũmarigũ tũrĩa ũndugagĩra ngore ũharĩrĩirie wega, na akanjĩra atĩ ndaranete mũtumia ũrugaga wega tani. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩ mwĩnyihĩrie mũno na ngaiga Ngai amũige wega. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngeithia hiyo nĩ ũndũ wa Mwathani. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Ruthu wa Archbishop Sami nĩwe ũyũ, na gwitũ nĩ kũrĩa aukara mũkĩndũ, na nĩ nyenda Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mwathani arogocwo. Njuge nĩ ndehete sara ciakwa cia rabirabi kwĩ dadi wakwa ndĩrendete biũ, nĩ ndĩramwendete na ngoro yakwa yothe, na gwitũ ndaratĩraga
arokaga o mweri nĩ arakoragwo agĩũka rita rĩmwe. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ndĩraigua nĩ njũrĩirwo nĩ kĩndũ kĩega kĩrarĩ kĩa bata na kĩrarĩ kĩa goro mũtũrĩre-inĩ wakwa. Mwathani arogocwo nĩ tondũ nĩ arandaraga, nĩ aranyonagĩrĩria ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũikara, na Ngai witũ amũrathime. Niĩ nguga mũhurũkie handũ hega o nginya tũkonana rĩngĩ ũthamaki-inĩ wa tene na tene. Rathimwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Mũhũrĩra irũĩ. Nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ndĩrarĩkirie gũthiĩ mũthenya ũcio tũrarĩ, mũthenya aranjĩrire ndũkaigue thĩna no ngũhona, no thiĩ wĩre Wanjenga no ndĩroka athondekere gacũrũ. Mwathani arogocwo. Na tondũ gacũrũ gũtinagĩkinya hĩndĩ ĩyo rĩ, ithe to wega akĩrute kĩrĩa kĩu na uge nĩ ohora dadi agĩthiĩ wega. Mwathani arogocwo. Kanitha nĩ njũĩ nacio no ciũkĩte na maũndũ mothe nĩ mega, na o ũguo gwathiĩ dadi araciarĩte ingĩ. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ tũkia dadi. Mwathani arogocwo. Na ndararĩ kwenda gũkĩrwo, ona kaingĩ araikaraga thĩ tũkaruta magongona arĩ mũnene witũ. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ he maũndũ mega marĩ ũkũgaya wenda kũgaya, na ũngĩkĩaga kwenda rĩ no ũkĩringĩrĩrie. Ĩro ũcio ũngĩ ihinda nĩ rĩega na nĩ rĩagĩrĩru. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda na mathaa rĩ, reke njuge ona twendete kwaria tũtingĩigana kwaria ithuothe. Mwathani arogocwo. Ona twendete gũtongoria mũno tũtingĩtongoria ithuothe. Mwathani arogocwo. Na tondũ nĩ njũga itũra rĩrĩ ndauga nĩrĩo ngoragwo na ũtungata nĩkĩũĩ, nĩ nderetwo kanitha-inĩ mĩaka 30 na kĩndũ, koguo nĩ ndĩmũĩ wega, ona magongona no ndĩmoĩ wega. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrĩ na andũ aingĩ mũno megũkĩte mena itũmi icio, no tondũ gũtirĩ ihinda nĩ wega gũkorwo ũkĩra ũcio ũngĩ iganĩra, na ũrĩa tũkũrũgamia tũtongorie ithuothe tũiganĩre na tuge nĩ tũrutĩte wĩra wa dadi mwega. Mwathani arogocwo. Nĩ nyitĩte maũndũ maingĩ angĩ makauga no tũrendaga, na tondũ tũtingĩkĩiganĩra ona ithuĩ nĩ aratwĩrĩte na nĩ aratũtigĩire. No wĩra ũyũ tondũ nĩ mũkĩũĩ mũciari thakame igĩtigana na mũciari githĩ mũtiĩ no nditũ, koguo na no Ngai na mahoya manyu matũmĩte tũmĩrĩrie na tũgaikara tũĩ ũguo, tondũ ndana tũtiga ũtheri-inĩ. Nĩ aratwĩrĩte ta mĩaka 2 nĩ araigua nĩ egũthiĩ na nĩ aratũharagĩrĩria no egwĩka atĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa ũrarĩ wa bata nĩ aratwĩrĩte o kiugo kĩmwe kĩrĩa kĩarĩtio nĩ ndungata ya Ngai yatĩtwo Elija. Augire rĩrĩa ũrĩ nyona nĩ ũrĩ ngaya. Mwathani arogocwo. Koguo wothe ũronire mũthee nĩ arekire atĩa. Mwathani arogocwo. Ona ũcio ũtanamuona nĩ aragaĩirwo nĩ arĩa maragaire, tondũ no megũkinyĩrĩria ona mamũkinyĩrie kĩrĩa kĩragaĩirwo. Geithie ũcio ũngĩ ũmwĩre twarora igongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Ĩro ũcio ũngĩ twarora igongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ tondũ nĩ mũkĩũĩ wega rĩrĩa arandigĩire gĩtĩ kĩu, ndigĩthiaga ona ngĩharĩirie, na tondũ nĩ ũĩ wega mũciari ũrĩa ndauga, niĩ ndĩrenda njũkĩrie ndungata ya Ngai yũke ndĩmĩnengere program haha nĩgetha muone gospel. Niĩ ndatwara igongona ũrĩa rĩkwagĩrĩire, no ndauga tondũ tũtingĩkĩiganĩra gũtwara mothe atĩ tũnyitanĩre nĩgetha tũhane gathiĩ hamwe. Rĩu niĩ nĩ njũĩ wega ndaruta igongona kũringana ũrĩa mũthee arendete. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ njũĩ wega roho wake onaguo no ũgũkorwo ũkeneire na wĩiguĩte wega, tondũ ũrarĩ mwendi andũ othe. Mwathani arogocwo. Na makĩria mũno ndarendete, koguo nani ũmũthĩ ndikwenda, na nĩkĩo ndĩrenda kũnengera program ĩno nĩyo ndĩrabangĩte nĩgetha thike dad, no ndarora mathabu makwa na maũndũ makwa ndĩrona nĩ wega ndeithio nĩ mũthĩnjĩri Ngai, na nĩgetha onake agĩe na ũndũ wa kũmenya ndamũnengera, koguo nĩ ndathika dadi. Mwathani arogocwo. Koguo gospel niĩ nĩ ndathika kĩ geithio ũcio ũngĩ ũmwĩre tũtirĩ na thirĩ na igongona. Rĩu ndĩrenda tũrũgame na igũrũ nĩgetha niĩ nengere mũruti wa igongona nĩgetha amenye wega ũndũ ũcio no mwega. Ndĩrenda tũine kĩbungo kĩmwe kĩaragia betũrũ ngombo ya Ngai, na nĩwe mũira wa ruo
ruria ruothe Jesu onire gatoro ngombo ya Ngai inde maira waruo ruria ruothe Jesu onire inde waruo cione watanira ya onene wairo ya maivire ebakanitha mwathani arogocwo riu nie ndirenda gwita kibisho nigetha atwire matira maria tuguthie na haria tuguthie ni tondu wa Ngai mwathani Ngai re witu arohe ogoci amen aria matanjunjite gwa kibisho wicu mweri Kimani wa Mwea mwathani arogocwo Jesu nani ni twendaine gukorwo ndi guku ri koretwo ndi guku tondu Archbishop Muhuruki tukoretwo twinake turi anake kuri ithanga Ngai agocwo amen ona kuikaria twaikanirie airetu a hindi imwe mwathani arogocwo uguo ndiroka guthika mundu kandi ukite kandi na neyo thika mundu itarame mwathani arogocwo ingenda kuria uhoro wa Paulu kuma wanake mwathani arogocwo ndingiaria ta mundu uratuguga Ngai agocwo amen toguo wiki onoka Nairobi ni tuikarite nake muno mathare na rikio ngugite mari wa iro itu nyina wa Joyce tondu ni tukoretwo nao muno ona ndokira no ndimwe handu ndakira Archbishop uria uratigirwo ete mutumia ucio nigetha Ngai agocwo makwa ni makuhi muno kuria gwitu rogo rwa gwitu ndio yo letwa reke njoyo guka amen kinya twana tujitaga ki kana tigwa marari arogocwo makanitha magwitu mothe majitaga guka tigo ikura muno no uhoro-ini wa guciarwo ngekirwo gakubia ngagimariro kuo kaikanirio kuo ndio ndungata kuo ndikire guka niki Ngai agocwo amen na ko ndire guka wandu aciangiri ciana ciakwa ni nyingi muno cia guciara na mwiri tito no yoguo mwathani arogocwo ona yokiri umwe mwathani arogocwo haleluya mwathani akumio na ndirikenaga ni undu wa Ngai kunyenda na kwenda wega wake ugie thiini wakwa riu andu aya ndungata ici cia Ngai ona ni ndahurirwo thimu ni Joshua na mwiri ndamba kumaka hanini tondu mureithe witu twirigaine kuria igongona-ini gwa Simoni na ngimwira tuthie gwakwa kinjira jeci ino ndingindekia jeci ino ndingindekia ni wega uguo kunjira na jeci ino ndingikate ndingindekia Ngai agocwo amen amen uguo niri na wira wa utungati wake uria tungatite twi hamwe kuma unini kinya Ngai arogocwo ndiga macio tondu macio makiriho na gutiri mundu ngithengia njuke igongona-ini njuge riu haha twakinya athuri aria mekurangire haria ni mekwamba kwehera hanini mwathani arogocwo mehera hanini na cio ciana cia mundu ucio ni iguka haha mwathani akumio ciana bamĩrĩ ya mundu gwitwo Archbishop yuke haha nigetha ndimihoere nie ndiraga andu mathiũrũrũkĩrie ithandũkũ ndĩrenda kũmwamũrania na gĩkuũ kĩu mũgũika haha hakuhĩ bamĩrĩ
atumia ao na ciana ciao ciũke niĩ ndiendaga gũikaria igongona mũngĩkĩte ũguo no muona ndiendaga gũikaria igongona no gũthiĩ tondũ ona hingĩte maitho no ndute wĩra ũcio ti tondũ ũyũ ũguo Mwathani arogocwo nĩ mokire ciana mwĩhĩkahĩke itu rĩtigacoke rĩngĩ tũhoe rĩu no ithuĩ nĩkĩ Wandũng'ũ Wambũi wĩhĩkahĩke na ihenya nĩguo hivyo Wandũng'ũ nĩguo ije Wandũng'ũ mwĩhĩkahĩkei Ngai nĩatũrũgamĩrĩire itu na nĩrĩroneka no rĩcoke Mwathani arogocwo Ngai akumio hĩndĩ ĩyo gũkuraga rĩ na tondũ ndĩramwĩra ũrĩa ndera Ngai rĩ andũ a gwitũ moĩ atĩrĩrĩ guka rĩ ahoya na mbura ĩgũkaga no kũrũgama Mwathani arogocwo Ngai akumio na matiũĩ tondũ wa kuga moĩ nĩ ũndũ wa kuona Ngai agĩka maũndũ marĩkũ maũndũ macio o hĩndĩ ĩyo rĩ no kũgũthaithaga Ngai wagĩtĩkĩra tũrute wĩra na mbura nĩ wathaga mbura na nĩ wathaga ũtukũ na mũthenya rũgamia itu rĩrĩkũ Ngai arogocwo Ngai akumio ũguo nĩ nyuma na mwĩhoko mũiganu tũtirĩrĩkĩrĩria kwĩna kĩ kwĩna mbura na nĩkĩo tondũ twayo chance ĩyo tũtigũgĩikara mũno Ngai athĩnjĩri nĩ mokera nĩtũrahoya itũ no he rwĩmbo rũmwe Ai vale me muoyo Jehova Ngai wa uturaga muoyo tene na tene ule muthingu we mwokaku mũrĩithi wa Isiraeli kuona we ndũtuaga mũndũ mwaganu mũthingu kana ũrĩa mũthingu agatuĩka mwaganu arĩ mbere ya ũthiũ waku ũrogocwo na ũkumio ihinda rĩrĩ rĩa kũrĩkĩrĩria igongona rĩrĩ ithe witũ rĩa mũrũ wa ithe witũ Ngai wa Isiraeli ndĩrakũhoya atĩrĩ tondũ nĩ wĩkĩrĩte maũndũ mega ma ũtugi ithe witũ nĩ ũtũtugĩte na matukũ macio wetwo mũrũguo tũgakorwo twĩ nake Jesũ mũramaki mũnene we ũtatĩraga gũcerera andũ aku mũthuri ũyũ nĩ arĩ na ciana ciake ona nĩ kũrĩ na aciari ake ona nĩ kũrĩ na ciana cia ciana ciake nĩ arĩ na bamĩrĩ yake ya mwĩrĩ na thakame na nĩ arĩ na bamĩrĩ ya roho waku mũtheru Jehova mũnene wa ita Ngai na witũ
Ithe tiwe ũgũkĩaria thĩinĩ wa buku ya Ayubu 14 kamwari 5 atĩ matukũ ma mũndũ nĩũmagerete na mĩhaka ĩrĩa ũigĩte gũtirĩ ũngĩagarara nĩgũgũtĩĩa na gũkumie nĩ ũndũ Jesu kĩgongona kĩama nĩũtũmĩte mĩaka ya mũrũguo age kũmĩagarara na nĩatigĩte andũ. Ndahoera andũ aya thayũ, thayũ Jesu ũrĩa watigĩire atũmwo. Ndahoya ũũgĩ waku nĩgetha ũmatongoragie. Ndahoya araika a mbere ya Isiraeli arĩa matatĩraga gũka gũtungatĩra andũ moke nĩgetha maikaragie bamĩrĩ ĩno. Jesu mũthamaki, we wĩ mwĩhokeku, na wĩ wa ma, na wĩ wa gwĩtigĩrwo, ona wĩ wa gũtĩĩo. Nĩ wega nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ngũkũhoya atĩrĩ ũmarorage ũtukũ na mũthenya, araika aku maimaga igũrũ nĩgetha mamatungatagĩre. Ũcoke wĩkĩre andũ aku mũcamo arĩa othe maratungatagĩrwo nĩ mũrũguo, no mekĩre wendo, no mekĩre mũrigo wa gwĩciragia ũhoro ithe witũ wa bamĩrĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩaku Jesu rĩrogocwo. Ngai arĩa marĩ muoyo nĩngwenda gũkararia na nganie mbũtũ na roho wa mũcukani, mbũtũ na roho wa andũ arĩa manakua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Ndũkanagenderia aya na ndũgokage Ngai arĩa me muoyo gũcerera aya. Kwenda kũmahumbĩra na riri wa thakame ya Mwathani ĩrĩa ĩtangĩtagararwo nĩ mahinya ma nduma na ĩrĩa ĩtangĩtagararwo nĩ mũcukani ona andũ ake. Thakame ĩyo nĩyo ngwenda kũhumbĩra nayo nĩgetha maikare mahumbĩirwo ũguo, ũmarotagie ithe witũ na wega wa matu-inĩ, ũmaimagĩrĩra na cianaki na iroto na mĩgambo cia ũrĩa kũu igũrũ matu-inĩ kũrĩa ithe wao athiĩte kũrĩ gũthaka, nĩgetha makĩrirĩrie ũhoro ũcio na worere rwa ngoro-inĩ ciao na mamũrania ithe witũ ona roho wa ũcio ũhurũkĩte mũthamaki mũnene ndakamacerere. Jesu mũthamaki, gũkinya mũthenya wa ithirĩro rĩrĩa karumbeta gakahuhwo nĩ tondũ arĩa akuũ nĩo makamba kũigua karumbeta kau. Ithe witũ mũthamaki mũnene, ndakĩoera ciana ici thayũ na bamĩrĩ ĩno thayũ ona kanitha thayũ. Jesu mũthamaki, roho wothe mũũru nĩndaũkania na nĩndawatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, ndũkanathengerere aya ona ndũkanathengerere kanitha. Ciana ici irotũra ciguaine. Jesu mũthamaki, arĩa atiga marotũra marĩ arwario rũmwe na tondũ nĩatiga Samũeli ta mwana wa mbere. Jesu mũthamaki, nĩatĩo nĩaciangi mũthamaki mũnene nĩgetha enda kũmarĩria makona nĩaikarĩire gĩtĩ gĩa ithe wao makenyihia na makamwenda. Nake muoyo roho wa kwenda ciana ciao ona ciana cia ciana ciao. Ũguo nĩguo ndagũthaitha na kũhoya ũtheru-inĩ na ũthamaki-inĩ wa Jehova Ngai Jesu ona roho mũtheru. Amen. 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 Andũ no marigwo na makĩge moria atĩrĩrĩ, nake Ishumaeli ambĩrĩirie ũndũ ũrĩkũ? Roho wa mũndũ kana mwĩrĩ wa mũndũ ona akuĩte mũthingu. Ngai arogocwo. Amen. Ũrĩ na hinya no ũhoti nĩ ũndũ mahĩndĩ ma Elisha nĩmarariũkirie mũndũ rĩrĩa kũrarĩ mbara, andũ makua mũndũ wao na menda Ngai nĩmanarua marakorire mahĩndĩ ma Elisha. Ngai agocwo. Mũndũ wao mamũikia irima-inĩ ahutia mahĩndĩ na kũriũka arariũkire. Ngai agocwo. Amen. So what? Mahĩndĩ ma mũndũ wa Ngai kana kĩimba kĩa mũndũ wa Ngai nĩ kĩtheru na nĩ kĩrathime na tiga itee na ihinda ndamwĩra na ndĩmuonie ũrĩa gĩgĩtheru na kĩrathime. Amen. Rĩu ndĩrenda kũrathima njeneza ĩno tondũ mwĩrĩ ndiũguũria. Ngai arogocwo. Maguta maya nĩmegũkinya, maguta maya nĩmamũre, niĩ hũthagĩra maguta ma ndũrũme. Ngai agocwo. Ĩrĩa yareheirwo Iburahĩmu. Ngai agocwo. Amen. Rĩu thiĩ ũkiugaga gathuri kau agakema Ngai. Guka.
Tabura mundu murume tuturite nake iranga turia nake. Ayarogocu. Amen. Tukihikania, tukihikia tu o arika rimwe. Barani yarogocu. Ave jaga hamwe. Tiraga kuona ni mundu ndona ayarogocu. Ngai mwene hinya wothe ninge mwene uhoti muthĩnjĩri munene Jesu kĩgongona kĩama ũkuga nĩ ũhoro mũru mũno ona ũngĩgĩa na indo kana family na ũkaga gũthikwo wega. We nĩwe ũkwaria ũhoro wa gũthikwo wega. Jehova mũnene wa ita cũthĩrĩria ndungata yaku nĩ kũrutĩrwo igongona rĩa gũthikwo wega ta shujaa ya ũthamaki ũyũ, ta mũthigari ũkuĩte arĩ ũthamaki-inĩ. Ngai ithe witũ ũro nĩ wandĩkwo igũrũ matu-inĩ nĩgetha ũtũũre ũririkanaguo Ngai warĩa marĩ muoyo, naguo wega waku ũgĩtũũrie kanitha na andũ arĩa aciarĩte ũtheru-inĩ na ũthamaki-inĩ wa Ngai Jesu ona Roho Mũtheru. Amen. Amen. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũrũithe witũ Ngai arogocwo. Amen. Tũtirĩ na ũhoro wa kũrĩteng'eria nĩ ũndũ onake nĩ ararutĩte wĩra matukũ maingĩ. Ngai agocwo na tũtigũthiĩ kahora. Nĩ ngwenda rĩu thomerwo mbuku ya Ayubu 30 kwambĩrĩria 23 nĩguo. Rekei tũthome amu nĩ njũĩ ũrĩnginyia o gĩkuũ-inĩ ũnginyie mũciĩ ũcio wathĩrĩirwo arĩa othe me muoyo. Jehova Ngai arogocwo. Mũndũ ũyũ ndararĩ mũndũ ũrerigĩtwo tondũ ararĩ ndungata Ngai na nĩ aroĩ ciugo ici rĩu ndĩrathoma haha. Ngai agocwo. Ngai akumio. Mwathani no kũmũrangĩra kinya gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Thomera mbuku ya Koherethu 9 wambĩrĩria 3. Maũndũ mothe marĩa mekagwo gũkũ thĩ kwaraga riũa-rĩ, ũru wamo nĩ ũyũ atĩ othe mathiraga ũndũ ũmwe. Ti-itherũ ngoro cia ciana cia Adamu ciũrĩtwo nĩ waganu na ũgũrũki ũkagĩa ngoro-inĩ ciacio rĩrĩa imoyo na thutha-inĩ ikaya gũthiĩ kũrĩ arĩa akuũ. Mwathani arogocwo. Ciugo ici ciaririo nĩ mũhunjia wa Ngai aragĩria andũ arĩa me muoyo nĩ ũndũ Paũlũ na tũngiuga atĩa no aigue ndangĩigua. Ngai arogocwo. Amen. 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 Na nĩkĩo ndĩrathoma ũhoro ũcio ũigue we wĩ muoyo atĩ ũhoro wa ũgũrũki waku ũngĩkũgiria ũtungatĩre Ngai no ũgakua no cinwo no ikio riko kwa ngoma. Mwathani arogocwo. Amen. Rĩu ihinda rĩrĩ ũkĩrĩ na mĩhũmũ na ihinda rĩrĩ wĩho ũthikĩrĩrie na ũigue ũhoro ũcio nĩ ũndũ mũndũ ĩmwe nĩ ũgarũrũkaga na nĩwe wĩriraga na nĩwe ũcokaga kwĩ Ngai. Ngai arogocwo. Ũhoro wakwa na mũtugo wakwa niĩ mũndũ wothe ũrĩ muoyo mũndũ wa ithaka niĩ ndimũtuagĩra itua rĩa mũico akĩrĩ na mĩhũmũ na no ĩrĩa agarũrũke. Ngai agocwo. Amen. Rĩu akorwo wĩna ũgũrũki ũrogiragia wĩrire ũgarũrũke no ũgakua na wakua ũtee mũthingu ũgathiĩ kwa ngoma. Ngai agocwo. Na wakua mũthingu ũgathiĩ kwa tondũ ũgathiĩte kwa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndingĩgĩa na nganja harĩa tũrutanĩtie nake. Mwathani arogocwo. Ona nĩ njaragĩrio nĩ Ngai onani na roho wa Ngai-rĩ nĩguo ũndungataga. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũthomerwo mbuku ya Isaya 57 wambĩrĩrie kahari kaigĩrĩ. Kaĩ andũ arĩa athingu no gũkua makua goro ũguo na gũtirĩ mũndũ ũngĩrũmbũiya ũhoro wao na ngoro yake. Ona andũ arĩa maiguanagĩra tha no kweherio meheragio na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩciria ũrĩa andũ acio athingu meheragio matikone mũtino ũrĩa ũgũka. Jehova Ngai arogocwo.
iguru ni kumakwo kumakagwo tondu andu aria athingu no guthie mathiaga na andu aria maturanagia na andu acio matimenyaga ona matiuragia mundu ta uyu ri ageria atia no kiugo ni atiriri niho ndiroka haria gathia-ini Jehova niwe wathara mundu ucio muthe Danieli Jehova niwe wathara mundu ucio ndagathie ũru-inĩ erire nĩ ũndũ wa ũru ũrĩa ũkũmũko atharwo ũru ũrĩa ũgũka ndũkamũkore nĩkĩo atharagwo ona rua Ngai arĩ na gĩtũmi nĩgetha mweherie thĩna-inĩ na ũru. Jehova Ngai arogocwo hihi we ũgatharwo weherio ũru-inĩ kana ũgatharwo nĩ ũndũ ũrĩa ũgiire andũ watuĩka caitani. Mwathani arogocwo. Amen. Meciria wega rĩu andũ megũthiĩ makiugaga na guka nĩ mũguka ũcio aretwo andũ caitani. Bwana asifiwe. Ndikoragwo na apology niĩ tondũ nĩngorio nĩ Ngai tũrora ndaririe gũkũ thĩ nĩ niĩ ngatuĩka answerable ya maũndũ mothe marĩa ndaririe ku. Mwathani arogocwo. Amen. Ũkĩmenyeka nĩ ũkweherio Danieli ndũgakorwo nĩ ũru wambĩrĩrie kwĩrira gũtungata. Ngai arogocwo. Tũmũtungatĩre na tũhe hinya na ũhoti na tweherie ũru ũrĩa ũngĩtũma twĩrire ũhoro wa ũtungati. Mwathani arogocwo. Nĩngũthomerwo mbuku ya Ayubu 19 twambĩrĩirie 25. No ningĩ nĩ njũĩ atĩ mũkũria arĩ muoyo na nĩ akarũgama muoyo na atĩ marigĩrĩrio nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ na ikonde ciakwa ciarĩkia kwĩya mwĩrĩ wakwa wĩna nyama ĩkorwo ndũrĩ ho ndio nĩngona Ngai. Jehova Ngai arogocwo. Mũndũ wothe wĩ muoyo nĩ abatarĩte kũmenya aciarwo kwerirwo nĩ kwagĩa mũgeni. Mũgeni nĩ atũraga? Mũbishopu mũgeni nĩ atũraga? Mũgeni ndatũraga. Matukũ mũgeni mathira no gũthiĩ kagatia. Mwathani arogocwo. Ona atũra ũmenyete ũguo kana wakorwo wĩ mwaganu mũno kana mũthingu mũno matukũ ma ũgeni waku gũkũ thĩ no megũthiĩ wathiĩ ugathiĩ cira-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Na wathiĩ tondũ hau nĩ haritũ mũno tiga itarĩ na ihinda nĩngĩamũthomera ũthiĩ wĩthomere mbuku ya Koherethu 8 wambĩrĩrie 8 ĩroiga atĩrĩrĩ Ngai nĩwe wathaga rũhuho kũrĩa rũkũhurutana na nowe wathaga gĩkuũ kũrĩa gĩgũthiĩ gĩkagĩre mũndũ ũrĩa athanagĩrwo. Ngai arogocwo. No ũngĩkĩgiria kũhingia ũrĩa Ngai aiga. Ngai arogocwo. Ngai akũmio. No ũngĩgiria ũrĩa Ngai atuĩte gũtuĩke nĩguo na no ũngĩgarũra nĩ kũrĩ kĩmani gũtirĩ ona ũmwe gũtirĩ mũndũ ona ũmwe. Mwathani arogocwo. Nĩgũkinyĩtie nĩũkũrĩkĩtie gĩthomere mbuku no rĩu ĩno ya Injili ya Johana. Ngai arogocwo. Ya Injili ya Johana gũthomwo tũgĩthiaga andũ kũnyitaga mũthamaki ũyũ nĩmwĩre ũrĩa tũgũthiĩ ũratuĩka wĩkĩrwo tũnyamũ tũtũ tio kugio nĩ ĩno reke gwĩkĩre ni gaka gaka nĩ agwĩkĩra gaka hau nĩ kũhũthĩra gaka karathi kamera-inĩ direct. Ngai arogocwo. Na ndĩrenda hiũri gũtongorerio rwĩmbo tũgũthiĩ makinya matatũ gũtongorerio rwĩmbo na ndĩrenda ndongorerio rwĩmbo rũkuga atĩrĩrĩ Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa. Ĩni na akorwo ndũkũina ũnjĩre. Jehova Ngai nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ingĩagake ateithagia kũrĩa kwĩ nyeki nduru na maĩ marĩa mena ũhurũko ariũkagia ngoro yakwa yacunjĩka akandongoria na njĩra cia ma wothe ndĩhona guo tondũ wa rĩtwa rĩa mũrĩithi ona ingĩtĩrahungura nĩkuĩ nduma ya ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra
hamwe na Jesu ithiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩcio igũtũma makũke njaragĩra mĩthemo gũitĩrĩrio rĩu Mwathani arogocu. Amen, amen. Ũrĩa ũgũthomagĩra nĩ athomere rĩu mbuku ya injiri ya Johana 10:5. Nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩo kũria nĩ muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ wa muoyo, mũndũ wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ hingo agakua. Amen. Hoya omba. Jehova Ngai ithe witũ baba no tũroka tũkinyũkĩtie makinya gũtwara mwĩrĩ ngata yaku o harĩa tĩri rũkũngũ ya oimire na nĩtũgerie kwambararie tondũ Ngai witũ kuma rĩrĩa wĩra nĩ ũtũnyitĩrĩire na inyitĩrĩra inene ona makinya mau mangĩ tũtigĩtie nĩ twakũhoya ũtũhe hinya ũtarĩ ho Ngai no wĩ thĩinĩ witũ na ithuĩ tũgaikara thĩinĩ waku baba nĩ tũgwĩka maũndũ manene narĩo rĩtwa rĩaku nĩ rĩkũgocwo na nĩ wega waku na wa mũrũguo Jesu nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Tereni. Amwana ndiye na niene goke na muno alia ale beziaga emwana ni ondongora ene wadongoririe nonongoretie egwaka waku kunyi enego getwarana ekonyitete amwe nemekona kara eriagiobiori eaka eaku wamukira nogoretie egwaka waku konyite enego getwarana moyo oyo injiri kana ũgĩthomerire nothomo wĩno nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ niĩ kũriũka muoyo ũrĩa wĩhokete niĩ atũra muoyo na wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ amen amen amen. Rĩu nĩ ngwenda mũndũ ũgwĩtwo Joshua Gakũyũ hoya. Nĩtũthiĩte ikinya rĩa mbere harĩ nĩ ikinya rĩa kerĩ mũthĩnjĩri baba witũ o nyũmba yake tũkĩhingagia ciugĩtwo nĩ kiugo gĩaku arĩa tĩri agatuĩka o tĩri gĩthiĩ twarana na ithuĩ rĩrĩkĩrĩria rĩtwa-inĩ theru rĩa Ngai Jesũ mwathani witũ. Amen. Gerarde vengarie guaquigo enanie kumagia adio dogoragie ene adogoririe dogore rugamera yau emwathani nĩthomero ibuku o rĩu ya injiri ya Johana
nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ niĩ kũriũka na nĩ ni muoyo, ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo, na mũndũ o wothe wĩ muoyo na akehoka niĩ ndarĩ hingo agakua. Mwathani arogocwo. Mũndũ wothe wĩhokete Ngai akua no akariũ. Mwathani arogocwo na no agatũũra muoyo ũrĩa wĩhokete Mwathani. Ngai ithe witũ arogocwo. Kĩmani nĩwe. Ogocwo Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Ogocwo rĩngĩ Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Nĩ wega nĩ tondũ ciugo nĩ ciugĩte ũrĩa mũndũ anagĩikara agĩkana ũthikwo ũcio no ta wa tũhũ, no rĩu ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũthike baba nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu, tondũ nĩ waigire tĩĩri ũcoke tĩĩri-inĩ, na nĩkĩo tũkĩte nĩgetha tũkinyĩrĩte twĩgerekanĩtie na arĩa angĩ twĩ nao, na ndungata yaku awa mũthingu nake anyitĩrĩire wĩra ũyũ twĩ nake mũthamaki baba Kĩmani, ona niĩ rĩ a mũthingu rĩ ndĩho nĩgetha baba ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, oro ũguo tũikarĩte nĩ wega nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku, wega nĩ njũĩ wega atũrĩte nĩ wa gwĩkĩrwo gakũbia. Ngai itũ akumio nĩ wega Ngai ũromũrathima riumaga rĩo na icokero, mũikarĩre ona mũririkane na rũciaro rwake ruothe, ona kũrĩa guothe ciana ciake igĩthiaga baba inyitaga na itikarekagie. O ũguo ndahoya ũguo agĩthiĩ gũthikwo baba wa mũthingu tiwe wathikwo no wĩra wake wothe twĩ naguo gũkũ baba, nĩ tĩĩri wacoka gwĩ tĩĩri o wega-inĩ waku Ngai na roho na Jesu mũkũri witũ. Mwathani arogocwo. Mũtinde. Vamos tishibwe. Ajaru acio mokeo agire mutwe tutiraroria na guku turaroria mutwe naku rĩu rĩ riũa rĩthũagĩra na gũkũ rĩthiaga na kũrĩa nĩ moke mamũigĩrĩra inyuĩ mũtigaye gwĩka wana rĩu Kĩmani mũramũrahoya arahoya atĩa rĩu nĩ kũhunjia arahunjia agacoka kuga tiwe tũrathika ũrĩa mũthuri ahoete nĩrangĩonoka mũno ndangĩaringĩirwo kĩama we ũkarekaga njuge mũndũ ũrĩa ũkũhoya ti wana wa mũthemba ũcio ũngĩinũka na mbara ũthirĩ nĩ wathira niĩ nĩ niĩ ngugaga no tiwe Igana ireu na rwĩmbo mũrĩithio. Amen, amen, amen. Tũtanathiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩu rĩngĩ, Ngai arogocwo, Ngai akumio, Mwathani arogocwo, Ngai tũcokie ngatho nĩ ũndũ Ngai nĩatũkinyia haha. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo tene na tene, ũrogocwo na ũkumio mũrĩithi wa Isiraeli, nĩ ũndũ nĩ wahe magũrũ ma ndungata ciaku thũrimo ciao hinya, nĩ moka na matinahĩngwo ona gũtirĩ ũru woneka. Rĩĩtwa rĩaku itheru rĩrogocwo nĩ ũndũ ũtugi waku nĩ watũkinyia indo itũ mbĩrĩra-inĩ ĩrĩa tũkũiga mũrũ-wa-ithe witũ. Tũteithie tũigĩre itu nginya tũrĩkĩrĩrie nĩ ũndũ wa wega na ũtugi wa Ngai Jesu na Roho Mũtheru. Gĩthomerwo ibuku rĩu rĩngĩ.
uguthomera rimwe riu ringi ni ngukwira nĩ wega tũgũthoma maandĩko me thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21 tũrute hau kamũhari ka mbere ndĩrauga atĩrĩrĩ ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ unyitire ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ na thĩ njerũ amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengetio igathira iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga na ngĩigua ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalemu ĩrĩa njerũ rĩgĩikũrũka riumĩte igũrũ kwĩ Ngai rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe. Na ngĩigua mũgambo mũnene wauma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki oiga atĩrĩ gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ ake nake nĩegũikarania nao matuĩke andũ ake nake we mwene agĩe hamwe nao Ngai wao nake nĩakamagiria maithori mothe mathire maitho mao nakĩo gĩkuũ gĩtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa ona gũtirĩ hingo gũgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo maũndũ marĩa ma mbere nĩ gũthenga ndũkahingĩrĩrie magathira okũrĩra-inĩ nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ kĩa ũthamaki akiuga atĩrĩ maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ngũmerũhia nake akiuga andĩka amu ciugo ici nĩ cia kwĩhokeka na nĩ cia ma agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio nĩ marĩkĩtie gwĩkĩka nĩ niĩ Oliva ona Omega kĩambĩrĩria ona kĩrĩkĩro ũrĩa ũnyotie ngũmũhe maĩ magĩthima kĩa maĩ marĩa me muoyo tũhũ. Mwathani arogocwo nĩ njoerwo rĩirio akohe mũndũ ũroya na akorwo hatirĩ nĩ nguoya Hi, retired. Hey. Hey. Ngai witũ arohe ũgoci. Jehova Ngai arohe ũgoci. Nĩ kwenda gũkena nĩ Ngai nĩ ũndũ igongona rĩothe rĩrĩa ingĩruta rĩage mũgambo menyaga nĩ wĩra wakwa ndaruta. Ngai agocwo. No kwagĩa mũgambo ũcio wa igũrũ ũcio ndĩhokete nĩmenyaga nĩ kũrĩ Ngai ha. Ngai arogocwo. Twerwo ithuĩ othe twĩrute na ũndũ wa igongona rĩrĩ rĩa ndungata ĩno ya Ngai. Ngai arogocwo. Amen. Wĩyũrie na wĩcũranie weko wakoma rĩ no ũnganĩrwo. Mwathani arogocwo. Weko wakoma no ũnganĩrwo. Ngai agocwo. Weko wakoma no ũnganĩrwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa Ngai. Ũguo nĩguo mũraika arakũria we wĩ muoyo. Hi, ready? Mahoya marĩa matũrĩte mahoyetwo nĩ ndungata ya Ngai nĩmo matũmĩte andũ aya mongane na roho wake ti mũkuũ. Roho wake no ũrona no ũramuona. Ngai arogocwo. Roho ũcio nĩguo arutirwo nĩ Ngai mwĩrĩ-inĩ wake agĩtwo kĩimba. Ngai agĩikara na roho wake na nĩ arona arĩ o hamwe na ithuĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩguo igũrũ rĩraiga. Rita. Ngai atũteithie. Mikakati ya maũndũ mothe marĩa tũreka. Ngai arogocwo. Nĩ kũrĩ mũraika ũrandĩka failo icio nĩgetha itwarwo igũrũ kuoneke ngoro cianyu wĩra ũrĩa mũraruta ka mwĩ thĩinĩ wacio ka nĩ mwĩrĩ. Ngai akũrathime onawe mwarĩ. Mwathani arogocwo. Ngai atũrathime. Rĩu nĩ tũkũina rwĩmbo haharũrũkio na atungati maneo tĩri.
over the top. Gitai tai. Ngai agoco Ngai akumio kuguranirio gwaire gitu Ngai uraire gitu no akoneka Ngai agoco niguo turero no akoneka na ni akoneka ku athi kuigwo Ngai agoco amen amen hada mwariria ndera kumwira atiriri ibuku riu guheanaga ri ugikurukia na ukianarira iga atiriri ngicoka ngiona andu aria aganu makua magithinikanio na ngicoka ngiona andu aria athingu makua moirwo makiigwo handu hega Ngai arogocwo no guku thi ithuĩ twakua ona mocari tuthiaga tugatukanio na kuu no iguru ni kuri mubango angikorwo we mutheru wa Ngai Ngai agocwo amen angikorwo we mutheru wa Ngai gikuo giaku gitihana kia nduriri Ngai agocwo amen dio thoma ibuku riu njugire Ngai aturathime nĩ ũndũ ũcio kũguũranĩrio ũũ nĩ akoneka ho Ngai aturathime rĩu nĩ ahingũrwo hau okay read it up clear atai clear thank you thank you thank you thank you thank you okay ndaiga kuhingũrwo haria nĩ ndĩrathikĩria mũnabii mũnene kũrĩ niĩ ngũigua nĩ niĩ mũnene nginya igũrũ matu-inĩ na hetwo control nĩ Ngai agocwo amen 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 kũgoca Jehova hamwe na njamba iria irũrũme ciarũagĩrĩra rĩtwa rĩake tiga ndathiĩ twoka kũrathima irima rĩ ndakĩmĩtiga hau no kohe mũndũ wa kwoera nĩ ngũkũrĩria nĩ kwamba kũrio o rĩu nĩguo ndaigarĩrĩria tũrie to ciĩkaga ũguo twatiga nĩ twoyagĩrwo nĩ kwarĩrio ro haha o rĩu njamba icio ciothe nĩ ciakuire irũmĩtie ũthingu na ũhoro na ũmĩrĩru waiyũire ngoro nakwanĩrĩrwo thimũ yakwa tuoka kũrathima irima noka ndĩkĩmĩkuire ona yakwa ĩkiuma ona hau ona yakwa ĩkiuma ona hau rĩu ũrie arĩa matũheo Wagya kadamina semwa ke ubaile buru akera dimwo atire haria ugoti mitumudu ukona gaturia ka tuhore hura ona kwanĩrĩrwo ona kia ona akuĩ hau hatirĩ hau nĩ egũgĩthiĩtwo nĩ kwanĩrĩrwo thank you kathimwo nĩ Ngai igũkũra nĩ cioyagwo ona niĩ ndũrandigaga ngoerwo mũndũ ndaririkana ndũrĩ maina nĩ ekũhetie namwekawana kwĩra kĩmeria hũra nĩtũneo tĩri na nĩ ũgũthomera kĩa kĩambĩrĩria ithatũ kwĩna kĩambĩrĩria ithatũ ugatine moyo tĩri
Iga rĩrĩ. Waikia tĩri wambĩrĩria gũikio rĩ. Na bicobu mambe maikie. Mwathani arogocwo. Eheria indo ici. Ndaiga rwĩmbo rwa mbere rũthire na tikomena no rũgũthiĩ na mbere. Nĩgetha indo icio cieherio. Andũ arĩa megũikia tĩri nĩ maarchbishopu mekwamba gũikia tĩri na mabishopu gũcokerera mapasta na acio angĩ. Acio meka ũguo rĩu twĩtĩkĩrie andũ othe. Ngai agocwo. Ngai akumio. Ndweherie mbaũ ĩno ibuku rĩthomwo tũcokie tĩri tĩri-inĩ. Buku ya kĩambĩrĩria ithatũ 18 19. Rekei tũthome ibuku rĩa kĩambĩrĩria nĩ ithatũ kamweri ga 19 irauga atĩrĩrĩ. Irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o kinya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ, nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo, amu we ũrĩ o rũkũngũ, ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Na gĩtũmi kĩu kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩtwaiga tĩri tĩri-inĩ na rũkũngũ rũkũngũ-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Atungati arĩa anene mambe maikia tĩri andũ a nyũmba nyene ciana ciao na andũ ao moke nao maikie. Ikia utisibi na ikiria tĩri kana nĩ athire. Rĩu no ine Wagakũyũ. Unaweza thiĩ na mbere rehe tĩri. Maikirie anyu. Rĩu andũ acio angĩ nĩ mahingũ, rĩu andũ arĩa akũrũ maikie. Iciko nĩgetha ũthiange narua. Tĩri ũikio na iciko nĩgetha ũthiange narua. Andũ othe rĩu nĩ matikane, tũkire gũthikana, na gũthikana nĩ gũikia tĩri.
mokemeie akayuro kore motino kene araika ara gaya gatum mokemeie Kebora bawama, arora marego okodi, kumari gwagwe sika, kore motina, anyodo ararika, araga yaga toma, kemoka mayani. Ekadwariararwe, atwarwone mwa. Jerusalem, kore motina, anedo ararika, araga yaga, mokemeie. Gazokia ora oruko, berage tekia oruko, yako kanyaya mamo kete ameye, kokaine kwa orio, ati oru naone mata igatu, na saitani wao. Okie yekabata na moleni, okie babana dola duro, ibone toa kwa peke nokemwe. Matuero mariaga tuero na doa kiara mamu magaduda Idena nyawaro moderu yona nagia matuero wagaga mamu magaduda Ena teke
nĩũkũnjethera Joshua, nĩũkũnjethera mũtungati ũcio wa gũkũ. Joshua mũtungati ũcio wa gũkũ rĩ nĩ wega tondũ wĩtharaba wakwa rĩ nyendaga ũhũrĩrĩrwo kĩmũtĩ tondũ kũrĩo na thikũ ithatũ. Korwo nĩ kwahoteka rĩ tuone kĩndũ gĩkũmera twahũrĩra mũtharaba rĩ nĩguo wega tondũ nĩguo hũthĩrĩte gwĩka tondũ rĩu no gũtigwo o thikũ ithatũ mũthũa rĩ tũhandaga mũkũngũgũ tondũ angari ahandĩirwo gĩtugĩ. Nĩngũiguaga nĩ mareka atĩ nĩ megũkorogera rĩ akorwo nĩ gũkorogwo nĩ sawa. Nĩ sawa ndũĩ mũtĩ Bishop mũtĩ rĩ nĩ ũraigua tondũ nĩmaranjĩrĩte nĩ megũkoroga nĩmaranjĩrĩte nĩ megũkoroga nĩ gũkorogwo nĩ sawa tondũ rĩrĩ tũgũthũraga ũkĩigĩrĩrwo ciumia igĩrĩ kĩrĩo kĩu. Na nĩwathiĩ wega nĩwathiĩ wega nĩwakenia mũno. Ona Siri agĩkĩra wega nĩ gũtũkuĩra thimũ nĩ woire thimũ niĩ ndĩrenda ũrore yaku kana ĩ haha tondũ no mũhaka ngahurie nyamũ ici cierĩ. Rĩu macio nĩmo meciria mega tondũ tũka kũrathima irima rĩ ĩno yakwa ona kũhutia ũguo rĩ kũhutia ũguo ya kana rĩ nĩwanyona nini na gĩthii kĩngĩ no gũgĩkĩrĩkĩrĩra rĩ gũgĩkĩrĩkĩrĩra tũkorwo na inyuĩ harĩa.
kuna ndo aina. Umenyera ndo wagai wakoragwo nigetha ithandũkũ rĩtikaritwo ti ũmwĩra ndamwĩta
Ngai amũrathime nĩ ũndũ nĩ inyuĩ mwahota gũtũma andũ a mathikane na inyuĩ mũtaranĩrio na Ngai. Jehova Ngai arogocwo. Haleluya. Nĩ tũrakinya kĩrere nĩ ũndũ nĩ hĩndĩ tũkũhanda gĩtugĩ. Bibilia ĩgĩtaga gĩtugĩ, na nĩ ngwenda tũthomerwo ũhoro ũcio thĩinĩ wa mbuku ya Kĩambĩrĩria 35 kamũhari kau ga 19. Toma. Na nĩ ngwenda mũriũ wake Sami eko Sami wapi Sami tawe hakuhĩ oka Mwathani arogocwo. Amen. Tiga nderwo nĩ harĩkoragwo tũhandaga mũtharaba ũcio tũhũragĩrĩra kĩndũ ta nyanjoe kana kĩndũ ta mũkũngũgũ, kĩndũ gĩgũkũra tondũ ona twahanda ndũrĩ na matukũ, no he kĩndũ kĩrakũra gĩtingĩrĩo nĩ mũthũa. Mwathani arogocwo. Tondũ gĩtugĩ kĩa Rakeri ona ũmũthĩ no gĩtũi. Mwathani arogocwo. Tondũ nĩ gĩtugĩ kĩa mũtĩ kĩahandirwo kĩndũ kĩrakũ. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ Archbishop ũrĩa ũramũrirwo gũkũ anjĩra nĩ sawa nĩ marĩtie na marakoroga tondũ kĩmwĩhoke mũno. Ngai arogocwo. Na ndingĩaga kũmwĩhoka nĩ tondũ nĩ akĩheire igongona rĩu. Ngai agocwo. Amen. No mũhaka gũkĩaria ũhoro ũcio tondũ rĩrĩa rĩngĩ mĩtharaba ĩno ĩhandagwo ngwenda gũkorwo wĩ haha nĩ tondũ no mũhaka ũhandĩre thoguo mũtharaba mũkũnyitanĩra na wĩna mũtharaba mũhande rĩmwe ndaiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe mũgaikũrũkia na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Sawa nĩguo ndũkaiga thoguo athikirwo we ũtoĩ na Archbishop korwo wĩ hau korwo wĩ hau. Rĩu reke tũthomere ibuku Kĩambĩrĩria nĩ 35 mũhari 19. Rakeri agĩgĩkua agĩthikwo njĩra-inĩ ya gũthiĩ Efiratha na no kuo Bethlehemu 20. Nake Jakubu agĩkĩhanda gĩtugĩ kĩrũngiĩ mbĩrĩra-inĩ yake, nakĩo gĩtugĩ kĩu gĩtũire gĩtagwo gĩtugĩ kĩa mbĩrĩra ya Rakeri ona ũmũthĩ. Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tũkwendaga kũhanda gĩtugĩ gĩkĩ nĩgetha andũ arĩa othe marĩhĩtũkaga na arĩa magũtũũra bamenyage nĩ gĩtugĩ kĩa mũrũguo. Gĩtugĩ gĩkĩ tũgũkĩhanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen, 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 amen. Rĩu nĩ ũguo. Kana ciũri nĩ ũkũmenya kũina rwĩmbo mũhuro wa mũtharaba ngwenda kũrũgama akorwo ndũkũhota tigana naruo. Nĩ sasa mahũa meha ihũa rĩa mbere nĩ rĩa mũtharaba nĩ rĩa kanitha. No rĩu no rĩa tũguka ũguo sawa gĩtirĩke na haha tirĩka na rĩo na andũ a moyo tũguka magĩka ũguo. Basi amena mahũa mangĩ nĩ harĩ akorwo hatirĩ nĩgetha tweherere mbura. Mwathani arogocwo. Amen. Gwĩciria tweka ũguo tiguo ndĩrenda gũkĩũria maũndũ macio mangĩ. Sami gũtuma mũcokio wa ngatho we kei mahũa tikũbangĩte mũndũ ũrĩa gũcokia ngatho atĩ megũthiĩ gũcokerio harĩa ngatho harĩa makĩrĩaga. Mwathani arogocwo. Cokia akĩrĩ thoguo rathikwo akĩrĩ thoguo rathikwo aria wĩna kĩnua kĩnene. Mwathani agocwo. Amen. Ndamugeithia mũrĩega. Wega. Wa mbere nĩ ngũmwĩra karibu sana. Ĩno ĩtagwo Nyandarua County. Wa kerĩ
ndimwira mutigetigire mbura tondu guku ni kuyuraga maita maingi. Na wagatatu ndimucokerie ngatho ni undu wa utana wa ngoro cianyu na kwirutira na undu munene guka kumagaria baba ariwe Archbishop wa gospel. Na murathimwo muno o mundu na itemi riria atunyitiriire. Haria twahitia muturekere no turirunga tondu twina ihinda inene na no turunge. Asante. Amen. Gutire mahitio. Siori. Wathi wega. Siori. Ndohoe mahoya tuthi. Rekei tuhoe. Wena ngubia no akirute. Ngai mwega. Mutugi ona muiguatha. Nitwakinya muthia wa igongona ria muthenya umuthi. Na nitugukuritia ati igongona riri acoka na thutha witu. No turi gucokeria ngatho na tuge ni wagiriire. Jehova Ngai kuma Archbishop guka witu uria waturutira igongona riri hamwe na Archbishop maria mwathani ma mutinda hamwe nake na mabishop na senior bishop. Uthinjiri wothe watinda giikaro giki. Andu aku othe riu marorathimwo niwe. Athuri na atumia nake na iretu ona ciana riu twatua kumagara. Ndahoya mwathani umagaranie na andu aya. Riria turikinya cikaro-ini citu kuria tukumite. Ngai no turi gucokeria ngatho. Giikaro giki nakuo no ni kuruge. Jehova Ngai ndahoya andu magithie kwamukira indo icio cia miri. Urogia na gutuma imaigane na uninge mateithie. Cia roho mutheru ni twamukirite. Tugwitiganiria hariwe. Twino igwera ni ukuhingia. O ta tuinwa Ngai na roho na Jesu mukuri witu. Amen. Naguo wega. Wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩra roho mutheru yogĩa na ithiringo ciothe tene na tene. Amen. Atungatĩri othe tũrathiĩ harĩa hama-inĩ andũ aya angĩ othe tũgũcoka hama-inĩ iria tuma nĩho andũ mekũherwo irio.